ria mukigu ate mundu uri ungiuga ni mukigu biu wahota gukora nginyita homa oguo no arime kuma kiroko nginya hwaini na keria mundu muge biu no ngimunengere theci na ngithima kinya mere kwa matano ndina disclaimer gutire mundu mukigu ndegwa ato ona ti mundu mukigu atwiraga mundu ria tutuaga yes ona ndatwirire mukigu atwira mundu ria tutuaga niwe mukigu muno ri ona ngwenda gorunge ciugo icio tondu kuri andu ona githungu ni kiri andu gitaga riri moron ni hari ikiro ciori cia gukiga mundu ria ri withe muno ndirenda tugere hau uragera ndirenda tuke na ni tutare tuge hari mundu witagwo idiot idiot ni mundu ringi hihi mukigu we wiho ni hari moron gigithomo ri ona ritwa riake ndangihota kwandika na hari ungi nake witagwo imbecile ni mundu ati ni murige nginya gaita mata nwanyita riu ni atwiraga kuri ikiro ta icio no agatwira nginya uri riu tungitua ni mukigu muno ri hari undu angika kana hari undu ari naguo gutari mundu ungi ungika kana akirite mundu uri ungiuga ni mugi muno ndenda gukurunga njugi atiriri yes tiga twathondekire kuhiga ni guthoma na kwandika ri yes iyo tio definition ya Ngai niguo nona ciana iria ikoragwo sita when uthiete Ebenezer Children's Home nethiete as we are talking Ebenezer Children's Home kuria kwa director witagwo Martin Koigo yes kwina ciana mundu utari aria yes ona kimwe yes ona ritwa riake ndoi no mwana ucio aneagwo beads yes athondeke kindu agacorerwo haha mafu ya Kenya akaneo beads na marangi macio yes agathondeka mafu iyo agaguthondekera beads agaguthondekera mushifi uri na kwandika no reke ngwire gutire mundu Ngai atahete kiheo giake gia gutuma onekage ekage undu ungituma eteithie ni undu ucio ri tukihuthira ciugo icio cia muthungu cia kuonania mundu ti mundu mukinyaniru tondu wa guthoma tu na kwandika ri ti wega nikio ngwendaga tutikagere hau no ngwendaga tuge atiriri tondu nicio ndetuirie tukoria twacoka reke ni tugucoka thini wa kirekano he mundu wetagwo Karevu yes Ngai akiuga ati mundu uyu wetagwo Karevu he is of a different spirit tukwanjia hau twacoka ni wega riu ndiona ni cihanda tha igiri handite karara ungikuririkania ni ati Rebesa riu ni njoku uroya thimu yaku kahana tari kuhura urahura ugathie haria ha kuhura ukahinya *272 *1 wona warikio guo umuthi ni milioni imwe no umuthi kwina ciringi 100,000 good morning thaigire nayo nirikitie gukorwo ihandite ni mitambo ya Inoro FM Roshine rwega ithaini riri twarikia kuingira ria thaa igiri uri mucini wa tuginotana Inoro FM ngomenyithie mohoro ma ithaa riri na njira nguhi aikaria kimuri kuria wardine ya Murinduko gicigo-ini mbunge kia Mwea Kirinyaga marenda riu mihango ya kwenja kwara itura-ini riao ihotomio kaimana moigite aria menjaga mahiga riu maigirite nginyagia migunda-ini yao na rungu goko nacio nyumba ikiambiriria kugia na miatuka na cia kumomoka ihinda riothe kware iyo ni yarugamitio kwa ihinda kuri mweri-ini wa kanana mwaka wa 2023 thutha andu atatu guthikanio ni tiri makienja mahiga na magikua riu aikari makienda thirikari ya Kirinyaga oro hamwe na ruhonge rwa kuramata maria maturigiceirie NEMA gutacukia makinya ma na ihenya ma kiwatho kuma mwena wa Kirinyaga. Johnson Mureithi ni ekinyetie itura-ini riu ria Kimuri na agaturehera uhoro uyu
hangite rera ini ugu na no iboboke kwa ni ndirathamire tondu ndironia ni tugukwira kuna ciana ndiramaigua na kuuthe makihura mahiga ngaiguaga kibui ati ono ngiaka nyumba no wikore utuku uikurukite na nyumba ona kuu thiini yara maikaraga bakuvi na kwareno yake muri thiini wa wandino ya Murinduko gicigo-ini giki umbunge kia Mwea na kuria kwirigite gukua andu athatu mweri-ini wa kanana mwaka-ini wa 2023 guku makiuga kwa ivinda riri ni makuriiro maitho ni gikuo na marikia kukwira guku marutwa nitwecirie thirikari gututeithia na njira nene muno no tutiacokire kuona uteithio munene tondu mathirio na mbere na gwikatira kubura mathiga macio kuringana na mwingi wa itura ria Kimuri utongoretio ni James Kamau andu aria makoragwo makiethera voco wa muthenya na gukorwo makienja mathiga thiini wa kwareno ya Kimuri ni maingirite na rungu makiria kilomita 5 undura maugite ni ugwati munene kuona ni makoragwo nginyagia makimeigo makivura mathiga na rungu undura maugite no makorwo makimomokero ivinda-ini o riothe na riu mathiete nginya gwitu marabura iboi twitoro tutirakoma na twi kilomita ta 2 na bara mainkagira muthuri ucio wa mabere mugunda tetikagira guka kuvinga murango ucio nigetha maumire no mundu wa makomborithirie makiritie mugunda ure makomborithirio merungu makingira migunda yitu riu nginya ona mwene we mwene ariagira migunda ona rungu akarira nginya yitu gwake ni gwathirire andu aya mathiete magathie riu makahutia mugunda gwakwa maingirite mugunda gwakwa nditoronga maigua kibui na kuuthe gikihura mahiga cijikarite abangi mundu akiruga aiguaga ku nene andu te 15 gume gukurungu makivura na iboi gutingiaga andu ta kenda guku gwakwa mugunda na kamugunda gakwa ni kanuthu koguo ni gathiru na wina andu ta kenda marenja kuu njigua makivura ngirima guku makiuria ciura nyingi kana thirikari ni bamwe na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga igekinya thiini wa itura riri ria magakorwo magikunekanio ni kwareno matuthamie guku matutware migunda ningi twengutire andu aya methere ciana na ithu tuthi tukethere ciana kundu kungi guku ritu iguru ria riera guku no ndaiko yothe no ngiringithia kundu karingithia muno tondu no wigue waboboka ugwe thi guku gwakwa mabetukire mwaka muthiru kinya nyumba ni njatukangu riko ni ria tukangu kioro ni kiguu ni kandirarigwa ngurira ku ndikwa momoka ndiroragia atiriri thirikari igathikuria magathike kana makandethia na njire bana atia riboti no FM kuma thiini wa kwareno ya Kimuri wandino ya Murinduko Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi tuthio tetini na atongoria athiriti a mugathe William Ruto no marathie na mbere kuha muingi wa gitaro gia kirima-ini ndukae gwitikira gutirika thirikari magitongorio ni mubunge wa Laikipia irathiro Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na mutongoria wa Raigi bunge-ini ya Senate Aaron Cheruiyot ni moritie muingi kuhe Ruto ihinda ria kuhingia ciiraniro iria eranĩire maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno marĩ kĩwanja-inĩ kĩa Wamagana kuria gĩcigo-inĩ bunge gĩa Tetu Nyĩrĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhũra njeki ikundi cia muingi mwandĩki Tũrware nĩ Theuri wa Mbogo moho wa atongoria a Kenya Kwanza no mathiĩte na mbere kũria muingi kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kiugo muingi wa gĩtarũ gĩkĩ ũrĩ moko-inĩ mega rungu rwa wathani wa President William Ruto ona tugethie guthura ri no nginya turirora kabo witu tuyaine tumenyaga kira twekanagira nake uria atiriri guku turatwarwo ri ni njungurie kana ni njungumerie William Samoei Ruto twamuthura guthie miaka 5 tungiitie tuwe president ungiri aguthie miaka 10 mbea everywhere lakini nyimbo kubwa Uhuru maliza uende na mulianza kuimba 2017 2018 akiwa miaka 5 sijui maliza uende zako mkaimba kwa sababu mulikuwa na alternative. Hata mkimwambia Uhuru maliza uende kulikuwa na mtu mnaona huyu anaweza kuwa kiongozi. Tuangalie hapa. Na thutha wa thirikari ĩno gũkorwo ĩgĩkũmithio nĩ kũrũgama gwa tabarĩra cia ũthii wa nambere atongoria maugĩte thirikari nĩ gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa nambere nĩ ciarĩka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya gwatarwo mbeca cia thitima ndaigua kwĩna 1.4 billion no gũthiĩ tũrathiĩ na mbere na gũtara gũkũ Tetu guothe thitima nĩ cingĩrĩte nataka huo mradi mwende mudesign ndio tuubadilishe na sana akasema watu wa hapa wanapata maji siku 2 kwa wiki ama siku moja akaniambia ile mfereji tubadilishe tutoe ile inchi 8 tuweke 14 inch akasema treatment works tutoe 2 million liters to 10 million liters per day so that the people of Tetu can get water every day and whenever they need it. Na hapa kwa mlima peke yake kwa program ambayo tunafanya last mile 42 billion Kenya shillings
10 billion iko hapa kwa mlima. Situpigia rais wetu makofi. Hede ya mshamanio wa kuhura njeki ikundi itiganite mwena wa magana tetu kaunti ya Nyeri. Atongoria thirikari ni maugite mubango uria makoretwo magitwarithia na mbere ni ukoretwo na uguni kuri muingi matura-ini, kuona andu aria mari aikiro cia thi nio mathiete na mbere na kugunika na kigina giki. Oho atongoria aya magitatira mubango wa urigitani wa SHA makionekana kunyururia aria makoretwo makiuga mubango uyu nduraruta wira. Mimi ningependa kuwahimiza, kama kuna mtu ako katika mkutano wetu siku ya leo na hujajiandikisha katika bima ya SHA, tafadhali wacha kupoteza wakati. Jiandikishe ili siku moja, wakati, sababu sisi wote ni binadamu, itabidi uende hospitali, utajua kama inafanya kazi ama haifanyi. Hadu-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Ja bũrũri rĩu na thirikari ya Amerika o rĩngĩ nĩyanĩrĩire nyongerera ya marĩhi ma igoti na gĩcunjĩ kĩa 25 makĩria kũrĩ indo cia cuma iria ireingĩragio kuma mabũrũri-inĩ ma ũgeni-inĩ. President Donald Trump no aheanĩte mwerekero ũcio akiuga nyongerera ĩyo rĩu ĩrakinyia gĩcunjĩ kĩa 50% na ĩkambĩrĩria gũkinyanĩrio mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩũkĩte. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno akĩarĩria kĩrĩndĩ kĩa arũmĩrĩri ake gĩtarũ-inĩ gĩa Pennsylvania, akiuga ikinya rĩu rĩrongoreirie kũgacĩrithia thoko ya cuma iria ithondekagĩrwo Amerika. Rĩanĩrĩra rĩu nĩ hamwe na mĩerekera kĩhĩri ĩrĩa Trump akoretwo akĩgathĩkĩra indo cia wonjoria kuma mabũrũri mangĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa acokire thingira-inĩ wa iregi wa White House Januari ya mwaka ũyũ. And today I have a major announcement, and are you ready to hear this? This is on behalf of Scott, Secretary of Treasury, Howard Lutnick, Secretary of Commerce. We are going to be imposing a 25% increase. We're going to bring it from 25% to 50%, the tariffs on steel into the United States of America, which will even further secure the steel industry in the United States. Nobody's going to get around that. Amukira mohoro maya riu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ici mbeca thikũ ici itiraigana. Tarora rĩu ici ciagũra maguta, igũre thabuni na igũre mũtu. Ta njĩra nĩkĩ gĩgũtigara? Maya mathogora maracenjia ta kĩmbu. Ũrĩa wa matiga ũmũthĩ tiguo kamakora rũciũ. No kuongererwo. Ndũkamakio na mathogora ma indo kũhaica gũgĩkĩa na gũgĩtuka. Mathogora mahũrĩtwo ithanwa makahutia thĩ nĩ Kanini Haraka Wholesalers arĩa mena head office Thika na oho mena rũhonge rũrũ mwena wa Naikuru na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Ũhoro mwega nĩ atĩ Kanini Haraka Wholesalers nĩ mahingũrĩte nduka yao njerũ mwena wa Naivasha taũni hakuhĩ na thoko njerũ. Kanini Haraka Wholesalers tũkwendagĩria na wholesale na retail na tũkũrehagĩra mũrigo waku nginyagia harĩa nduka yaku ĩrĩ. Tũtegũkũrĩhia ona kĩ. Hũra 0720 971 392 kana 0706 505 201 uige oda yaku. Yes, rĩu cihandĩte wega thaa igĩrĩ ĩrĩ na ndagĩka 10. Thaa igĩrĩ ĩrĩ na ndagĩka 10 namo mathaa kwa Inooro FM. Thiĩ na mbere na gũkũmenyithia nĩgetha nawe ũgakorwo ũkĩmenya nĩ thaa cigana. Rĩu tũgĩcokeria tũraingĩra na Wandaro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu kwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwone thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haya, koguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe ũkeheranĩrio na stress.
tũrakurehera My Mobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. Yes, rĩu nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thaa 2:11 tũgĩcokereria na Wandaro nĩ wega ngwĩre atĩ muthenya wa ũmũthĩ twĩna rebesa na ngũkorwo ngĩheana ciringi milioni 1 thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 na nĩ wega ngwĩre atĩ nĩ ngũheanĩte ciringi 100,000 ndinahota gũkinyĩra mũndũ ũrĩa ũciamũkĩrire tondu yukire code ni hindi kuracokereria riu ni code yukire ti namba yake ya thimu yoka 202 50 53 10 63 054 na riu tondu mitaratara mieru ni hindi iraigwo ya kweherio kora riu ngwehoka niyo yukire i code ugikinya thainya yatigia ndagika 5 ni ciringi milioni 1 na ngwire ningi thaa 3 mohoro magithira hena ciringi 100,000 ni mitambo ya Inoro FM ureka atia rebesa njerũ urahinya *2 urathi tari kuhura urahura thimo yaku ukahinya *272*1# ate wauga atia *272*1# ukahihinya tari kuhura urahura thimo hau neho hagukurehere ka prompt neho haguka ati wikire namba yaku ya M-Pesa na njira nguhi ino niyo njira iria huthu muno tondu weka uguo no namba yaku ya M-Pesa no pin ya M-Pesa ugwikira mbeca ithie no korwo kingira thiini wa draw *272*1# weterere nigukurehere ka prompt wekira hau ni waingira thiini wa draw Wandaro twiha yes toria ngwirire umuthi turario horo wa gutuika mundu wa mwanya na andu aria othe mwarimu mucio twaragia uhoro wao mengumo ni mundu wika undu ekire agigeka nja ya uri andu aria angi mamenyerete. Yes, mundu watongoririe andu wega agitongoria na njira ya mwanya mundu ucio ni twendaga kumuririkana muno. Mundu wainire rwimbo akeina na njira ya mwanya. Yes, mundu ucio ni twendaga kumuririkana. Ni horo wa tungitura ithuothe tuinaga o undu umwe andu matingĩigua cama wa rwimbo. Nikio iguaga mundu ina rwimbo kaigua iya mundu ucio ina rwimbo ru ni unique. Yes, ona he rwimbo rungi ndaiguaga rimwe ribari akihura haha mundu inite ataratwarana na beat ona ki ona ciugo ciake itire na harmonization ona ki. Yes, no ne athiete studio na akarekondi rwimbo na ribari ni endete muno guthaka na rwimbo ru. Yes, akiuragia mundu ucio eroho-ini uriku ainite na undu wa mwanya. Yes, mundu wothe wikaga undu na ageka na njira ya mwanya mwarimu mucwe mundu ucio nionagwo ekite undu mwega. Yes, njuge atiriri toria ngwirire tukiambiriria Ngai atumbire na akiumba o mundu witu ngurani na gitumi giake nigetha thino ri igie cama na ikarikage. O ungiona o mwe witu ahana kuongerera value thiini wa thino kana arataria tucemanagia nao tungithi tukiongagirira value tungikorwo na thi njega muno na value ingiongererwo ni mundu kwimenya akamenya we ni wa mwanya na njira iriku. Yes, tari mwehumbire waku ni wa mwanya tiguo wakwa. Yes, no keitikira uguo uguo ubitwo ni Ngai ukeitikira ati wi wa mwanya na wi mwega. Yes, gutwika uguo hana wi wa mwanya ti kuga wi moru wi wa mwanya na wi mwega na ni wagiriire no guo niguo Ngai onire wagirwo ni guikara. Riu ri nijirite gucemania na muthigari handu mwarimu mucwe. Yes, na twathiete gwetha muthigari ucio twina muthuri murata wakwa. Muthigari ekire uguo akirugamia ngari haria Westlands. Yes, ngari yarugamio ri ni muthigari oiraguo ngari guoko ri mundu agikiiga ngari kando. Yes, muthigari agioka akirora marua make sticker eno ya insurance akimera sticker eno yaku ni rathirire hwai. Akimwira what do you mean? Akimwira ino ri ithiaga nginya thaa 6 cia utuku
Leo kuma thaa thita cio tuko ginya thaa ici nduri na insurance. Yes. Akimwira riu ri njitikiria to ndathie na town ni nguthie kugata no ndiuma wia ati ni thirire. Akimwira ni sawa ngari ino yaku ndire na kuguru kumwe ni guthiru pio kuhana rurimi. Akimwira ni uria mathina me maingi bururi uyu no ni gwikira ngari kuguru. Muthigari akimwira atiriri na ngari ino yaku takinya bureki. Akimwira na nduri na matawa ma bureki meri. Akimwira niri agagire na mathina maingi muno akimutariria kuria thiaga na mathina maria namo. Muthigari amwirire atiriri riu ukwenda tuge atia eri muthigari otoria okiwitu muthigari ciiragwo. Akira muthigari riu munene ri we riu ndi moko-ini maku no uria ungikienda ungienda kunjohera no unjohere uria ugukienda. Riu ri akiroiga ngari wega haria kando akiiga ngari kando. Aiga kando ri akira muthigari ni handi na 2,000 na no cio tu ndi nacio mbere na thutha. Muthigari amwirire atiriri nona kuguru guku gwaku utari guthiru tatengera o haria nona haria na kiaria mari tatengera hau wetie kuguru kwa ngari ino kwa 1,000. Nona haria kuguru kuguthiru tengera haria wetie kuguru kwa 1,000 ni ukwenderio kuguru kwega kwina barabano na weke oguo ro riu. Muthuri akiona muthigari ni athukire agitengera agithi ndagika agiuka na muikamba magicenjia kuguru na magikira kuria niguo. Akimwira atiriri nona haria tatengera haria uge witirwo mundu witagwo Kawaya. Agithi agiuka na Kawaya akirota cenjia ngirofu ici 2. Kawaya agicenjia ngirofu icio 2 o ngirofu ni 100 na akireho 100 riake ria gwikira. Yes. Akirwo riu wina kuguru wina matawa tonya thimu-ini yaku hihinya kina. Akihihinya agitumirwo ga third party ka insurance ga third party. Akirwo ni wakona ni goka thimu-ini riu utengere haria uthio printirwo uke ogekire haha ngari-ini. Yes. Arikia maundu mau mothe akirwo muthigari riu ukwenda atia. Akirwo riu ndiro ndungwenda ngari yaku ikiri njega wina kuguru kuria kuma guthiru matawa meho wina sticker ya insurance thie kuria guthiaga wira ucio wothe aikarire hau ta nuthu ithaa. Akirwo riu thie kuria guthiaga mundu ri kindu kwenda onake akimwira thie mihango yaku riu ngari yaku ni njega. Igua turari uhoro wa being different. Muthigari ucio ri githe ti mundu wa mwanya ni muthuri ucio anjethire akinjira arenda tuthie tugethe muthigari ucio. Yes. Nginya ceceni kuria arutaga amutwarire ndurume. Yes. Twamutwarira ndurume atuge hihi ria raithi muno ya 10,000 ya dopa. No muthigari ucio ri ateithirie muthuri ucio na akirega kuoya bia ciake na ihaki. Yes. Agituika mundu different. Ni mwarimu mucio ria ndathomithagia ri ciana iria imenagwo ni arimu tondu ni gwithagia miniscori na we wari mwarimu ni miniscori ni kuga ati ari ni ni ndaciendete muno. Yes. Tondu ndamenyire mwana wothe utaperformaga wega ni ari ka history karia kagiragia mwana ucio eke ta ciana iria ingi. Warikia ku discover ka history kau ka mwana ucio mwana ucio ajagia gwika wega o ta ciana iria ingi na mwarimu wothe urathikiririo muthe aigue mwana wothe wikirathio ta performaga wega mwana ucio ngitwiria mwarimu ni ari ka history he haria atereire ikinya mwana ucio ngihota kumu understand performaga wega ta ciana iria ingi. Ndakorire nginya ciana ingi riga perform wega mwarimu mucio ni rejection. Ta kimwana kimwe ndathomithagia kiendete kuragwo ni nyina gikia miaka 2 agatherukia mai agacoka arikia gutherukia mai akoya gaikia mwana agigikayururuka na mukaruruko munene muno na nyina akiura ndakone mwana akihia ucio atiga muruga amuikia mai-ini kiraini na mai matheruku. Mutumia wa itura niwe waiguire mukaire ucio wa mwana ucio hari undu wathi na mbere agiuka tengerete neighbor agiuka agitonya agikora kana kiraini karastira gukuma na mai ni mahiu agikaruta agigaitiriria mai mahehu ona ndacokire nako nyumba agikoha na tauro agigatengeria thibitari.
kana kau tondu nigagikũrire ngĩkamenya rĩu arĩ mũndũ wa Stradivarius ekĩrema kĩnene mũno na gũkũ ng'ong'o. Mwana ũcio arĩ ciana iria very rejected thĩinĩ wa thukuru. Na arĩ mũndũ very bitter with life tondũ nĩoĩ gũtirĩ mũndũ ũmwendete. No mwana ũcio rĩmwe nĩndamwĩtire ngĩmũria nĩkĩ gĩtũmaga tũgĩthiĩ swimming we ndũrutaga t-shirt ta arĩa angĩ. Na rĩu ningĩona tũgĩthaka rĩ andũ mangĩrwo marute shati werĩ nĩnyonaga warega. Nĩkĩ gĩtũmaga ndionaga ũgĩthaka na tũhĩ tũrĩa tũngĩ. Rĩu rĩ kĩmwana kĩu rĩ nĩtwagĩthire ũguo tũkĩgĩa ũrata mũnene mũno tondũ nĩndendire kũmenya thĩna wake wĩha. Rĩu rĩmwe mũthenya ũmwe nĩguo kĩangorire wabici gĩkĩnjĩra rĩu ndoka gũkwĩra ciũria iria ũnjũragia atĩa kĩrĩa kĩgiragia thake na arĩa angĩ kĩrĩa kĩgiragia ndute t-shirt maũndũ macio nĩmo ndoka gũkwĩra. Ũkwenda atĩa? Akĩnjĩra niĩ akĩruta t-shirt akĩnyonia kĩrema. Akĩnjĩra no na kĩrema kĩu ndendete kũragwo nĩ mami ndĩ mũnini. Rĩu nĩgĩtũmaga njonoke nĩkĩo itarutaga kĩ? Ndutaga t-shirt. Rĩrĩa ndamenyire mami endaga kũnjũraga ndanene harĩ nĩndatuĩkire so bitter. Rĩu niĩ tũngĩthaka na tũhĩ tũrĩa tũngĩ kandakaria hanini ngũruta mbara. Rĩu ngĩavoidi mbara avoidaga gũthiĩ ithako-inĩ rĩao ngenda kwĩikaria no mũndũ anjogothire. Ngĩembrace kĩhĩ kĩu tũkĩrĩkanĩra gĩoka gĩkũhagio rũcinĩ na hwainĩ gĩkĩinũka tukauganĩra ũhoro na gĩoka gĩkanjĩra nĩ gĩoka. Thaa 4 ngakĩgũrĩra indathi canteen. Reke ngwĩre reke mwana kĩacenjie reke mwana kĩagĩre. Anjĩtie na subject yakwa ya mathabu amahĩtũkaga igana kwa igana mũndũ ũranyitaga kĩbaũ. Rĩu ngĩmũnacha ngĩmuonio na subject ici ingĩ no wĩrutanĩrie na wĩkage we wega ũrehage homework yaku ngarora. Thĩna wa mwana ũcio ndwarĩ ũndũ ũngĩ endaga mũndũ ũngĩ mwenda. Endaga handũ angĩitũrũra oige kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wake tondũ kuma bara nginyo nĩ arĩ mũtiganĩrie. Arĩ mũtiganĩrie na mũmene nake akemena na agatuĩka bitter na life. Mwarimũ mũcwe ũngĩmemerekia ta ũrĩa andũ arĩa angĩ mamemerekagia your uniqueness ndĩngĩiguĩka. Ithuothe tũngĩmemerekia ta mũturi wa mũirũ. Nyendagwo mũturi wa mũirũ ũngĩgathiĩ igũrũ njagĩ amenye kũu ti igũrũ. Ithuothe tũngĩenda gũkobia mũturi wa mũirũ tũtingĩtuĩka akũmemerekia wega tondũ he kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ waku. Njambere ratũthomera mohoro ngĩenda gũtũthomera ta Fidelis ndangĩtuĩka Fidelis. Harry Borwa Jane Muthoni hau rwĩragwo niĩ ndingĩtuĩka we nawe ndũngĩtuĩka niĩ. O mũndũ ombĩtwo na akombo wa mwanya nĩ Ngai. No nĩ tũrutaga wĩra mũnene mũno kwenda kũhana andũ arĩa angĩ. Mutumia angĩenda kũruga o ũrĩa atumia arĩa angĩ marugaga. Kwĩhumba o ũrĩa atumia arĩa angĩ mehumbaga. Gũthondeka njuĩrĩ o ũrĩa andũ arĩa angĩ mathondekaga. Ũndũ ũmwe wa bata mũno wĩgiĩ mwarimũ mũcio gũtuĩka mũndũ wa mũmwe kana mũndũ wa mwanya nĩ self acceptance. Kwĩĩtĩkĩra atĩ o ũguo tariĩ ndũrĩ kĩndũ wagĩte. No tũiguaga ta twagĩte kĩndũ tondũ wa kwenda kwĩhanania na andũ arĩa angĩ. Na tondũ ndũhanana nao ũgakĩigua ta wĩ mũtingiaru. No ũngĩtĩkĩra atĩ ũguo rĩ wĩ mũiyũrĩrĩru na ndũrĩ kĩndũ wagĩte. Na by the way ona nĩ thire live kũrĩa kwa YouTube nĩ ũndũ andũ arĩa mendaga kũnũmĩrĩra ta ndegwa me kũrĩa Seattle na Nkomuoria kũrĩa andũ manumagĩrĩra mũno me kũrĩa mũrĩmo. Rĩu naniĩ nĩngĩthire live tondũ ndeto ĩno ya being different nĩ ndĩraigua ngĩenda kũmĩaria na ũrikĩru mũno nĩgetha andũ meĩtĩkĩre atĩ ithuothe tũtingĩhanana. Tiga kwendaga gwĩka maũndũ o ũrĩa mekagwo nĩ andũ arĩa angĩ tondũ Ngai akũmbĩte na agakũmba wĩ wa mwanya. Ngwĩrire andũ arĩa othe twaragia ũhoro wao thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro twaragia ũhoro wa Ibrahimu. Hĩndĩ ĩyo Ibrahimu atũraga gũkũ thĩ mwarimũ mũcio nĩ kwarĩ andũ angĩ ta Ibrahimu arĩ kuo no agĩka kaũndũ unique. Hĩndĩ ĩrĩa twaragia ũhoro wa Nuhu Ngai akenina andũ othe nĩgetha ahonokie Nuhu na andũ ake nĩ kwarĩ andũ angĩ acio maninirwo no Nuhu agĩka kaũndũ ka mwanya being different. Rĩu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ tũthomaga kĩa Ngai rĩ he ibuku rĩtagwo rĩa Ndari na gĩthũngũ rĩtagwo Numbers. Ndari 14 rĩ mũhari wa 24 rĩ. Ndari nĩ 14 mũhari nĩ wa 24 handĩkĩtwo atĩrĩrĩ. No rĩrĩ Karebu ndungata yakwa tondũ roho ũrĩa ũmũgucĩtie nĩ wa mũthemba ũngĩ. Ya gĩthũngũ yugaga he is of a different spirit. Being different.
Ngai agakirekereria hau kuga atiriri ati 24 haria part B na nianumireire muno ucio nowe gakinya bururi ucio eguthiete na wigwatirwo ni mbeu yake. Ungiririkana ri hindi ria Musa ciana cia Israeli cia kuhiriria gutonya Kanani ri ni atumire athigani na akirwo oe muthigani o umwe thiini wa mihiriga 12 ya Israeli. Arekia gwika uguo ri akimatuma mathie magathigane Kanani niguo marehere andu riboti mamere bururi ucio hana atia. Athigani 10 na meritwo guthurwo mundu mutongoria. Athigani 10 mwalimu Mucwe marehire riboti mugaru 10 makiuga kundu kuu ni kuru muno, andu akuo maigana marimu, ona magitua na ithuĩ mbere yao tuhana ndahi, ona ithuĩ tuyonaga tuhana ndahi twĩ mbere yao. Magikiaria maundu maingi muno megie bururi wa Kanani. No Joshua na Caleb makira andu tigai gwitigira. Hindu andu ni manegena muno na manegenera Musa ni undu wa bururi ucio matwaraga. Joshua na Caleb makiuga aca andu itu tigai gwitigira. Bururi ucio ni mwega, ni munoru, oneyo na nituoka na matunda mamwe ma bururi ucio. Hindu ni makuite ngoyo, ni makuite mithabibu miega minene miega mitungu ina cama. Aya eri mari hane hari 10 mari omwe makiri 12 12 marega matigareri moiga bururi ucio ni tukuwigwatira. Ngai uria waturutire Misiri gutiri undu ungigiria gatukinya bururi ucio, no nakorwo kwina andu mahana atia Ngai ni egutuhotanira. Aya 10 magitongoria andu mende kuhura Joshua na Caleb na mahiga ni undu wa kuhe andu mwihoko. No Joshua na Caleb makirugama nama. In fact kio kia Ngai kiugaga Ngai niwe wa meheriri hindi menda kuhurwo na mahiga. Ngai akimeheria matikoragwo. Ngai agicoka ne hori wa Ngai arauga atiriri ati no Caleb ndungate yakwa tondu roho uria umugucitie ne wa muthemba ungi. Turari ohoro wa mundu gukorwo ena roho wa muthemba ungi, mundu gutuika wa mwanya mwalimu Mucwe, being different. Andu 10 ne moiga kundu kuu ni kuru, no andu eri ni moiga aca kundu kuu ni kwegama, kundu kuu ni kwega muno. Na tondu ni Ngai utwirite nikuo tuguthie ni egututwara nginya tugakinya. Ngai akiuga aya othe mundu wothe waciareirwo Misiri ndagatonya bururi ucio tondu andu aya menderio guoya ni andu aya 10 ni mametikirie. Ni raigwa Ngai ni kuhithahithire Joshua na Caleb ni mangioragirwo tondu andu aya 10 riboti yao ni aiguo muno tondu nio majority. No andu eri nio mena uhoro wa ma, nio mena kihoto, being different. Urauga mundu wothe waciareirwo Misiri ndakinyire Kanani. Ona Musa we mwene ndakinyire bururi wa Kanani. No andu eri tu Joshua na Caleb tondu wa kuheana uhoro wa ma. Ngai akiuga aya eri no makona bururi ucio. Andu aya angi othe ni undu wa kungungura na gwitikia riboti ino njuru na makinegenera Musa muno na magithanganiria Ngai makirwo matigakinya guthie guthigana Kanani na gucoka hau mariri mahuthiria thiku 40 40 days. Ngai yake multiply thiku icio 40 na miaka o muthenya akiutua mwaka magithiuruka kirima gia Seuru miaka 40 othe aria moimite Misiri magikuira ho. Ciana iria ciaciaritwo nja ya Misiri nicio ciatongorio ni Joshua na Caleb gutonya Kanani. Na nikio Joshua matongoretie marakinya ruĩ rwa Jordan. Magikinya hau ri akaririkana andu aya othe tiaru matiaru itheirio kuria weru-ini makenyua rweji tondu rucio Ngai ni ageka undu mweru nigetha matonya Kanani. Joshua na Caleb magikorwo mari andu a roho ngi, being different. Nikio kiugo kiria ndirahuririria. Andu 10 ni marega, andu eri no metikira. Umuthi uyu mwalimu Mucwe andu aingi ni mendaga muno gutuika andu a mwanya kurugama na kihoto no makaigua guoya. No Ngai ni ahithaga andu ake aria mena kihoto. Akiugo kiu gwiciria ni urikiritie mandiko. Kandi mwalimu Mucwe ri ni uru muno tungituruga twikaga maundu o uria mekagwo na undu Ngai no ukone akuhete njira unique ya gwika undu.
andu aria othe twaragia horo wao me ngumo mwarimu ucio ri akiria mundu wekire undu uria wikagwo tondu ringi ndari undu mweru ekire no undu uria wikagwo akiwika na njira ya mwanya ahoria mubira aria me ngumo ndari kindu kingi aguthaga nakio tiga kuguru na mutwe he hindi ya kuhendi he hindi ya kugutha na kuguru na aria angi othe ahoria mubira noguo mekaga no mundu ungi akauhura na njira ya mwanya jigwaga nginya ta mundu ungi kimwana giakwa gitagwo abuke njiraga ati etagwo the scoring machine ndira imagine muhuri wa mubira gitwo scoring machine tondu wore ati ahuraga mubira wakorwo wi hakuhi nake na ethe-ini wa area angiscore ndari gucita na uroria na ngoru-ini uthiaga wingirite ati aniki nimitwo the scoring machine ndari undu ungiekaga wa mwanya no kuhura mubira na kuguru no tondu wa muhurire wake wa mwanya agetwo the scoring machine ikorwa ahuragwo tandu aria angi othe uguo niguo gutuika mundu wa mwanya gwikwa bata ni wega muno tugicokereria no tuguthie na mbere kumenya uhoro wa mundu wa mwanya thutha wa ndumiriri imwe ri haha nake muhia wa Maina ni agukorwo tukinyitanira nigetha nake akorwo agitumenyithia maria agukorwo agiturehera wona ciarikia gukorwo ikihanda thaa ithatu. Here we go. Jitikiria gorie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha ru kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni we go guku kwa we go tuyaga matereba na gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike mo wa ndereba cia we go ni uhuthu urabatara license, good conduct, insurance ginyaniru, kipande na logbook yaku. Wahigia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia gari yaku gathukume riri urenda, uthukume kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya We Go umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go utume kuri 20425. We Go. Let's go. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Right, na cikĩrĩkia kwĩhanda thaa ithatu ĩrĩa yatigaria ndagĩka 27 hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra nĩ atĩ Akenya nĩ matarĩirie matanya mao rĩrĩ bũrũri ũraroka gũkũngũĩra mĩaka 62 ya madaraka mũthenya wa rũciũ. Aikaria kĩmũrĩ kũrĩa wodi-inĩ ya Mũrindũko gĩcigo-inĩ kĩa Mwea Kĩrĩnyaga marahinyĩrĩria wenji wa Kwale ũrũgamio itũũra-inĩ rĩao makiuga nĩ ũgwati kũrĩ mĩikarĩre na mũingĩ wa Nyandarua nĩ ũroria atongoria arĩa methurĩire maigĩrĩrĩke wĩra-inĩ ũrĩa mehokeirwo wa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Nyitanĩra na metha itũ ya mohoro ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatu rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Thaa ithatu na ndagĩka 35 mathaa gũkũ Inoro FM nĩ ithuĩ tũrakũririkania mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana nĩ matokinyo ũtinde ũkĩgia rĩrĩa ũrenda gũkorwo ũgĩthiĩ nduka-inĩ tondu kwina Citizen Duka manyitanĩire wega muno na nduka cia Quickmart. Ũguo rĩrĩa ũrenda gũkorwo ũkĩgũra indo na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ tokinya ũthiĩ nduka-inĩ indo igakorwo nĩ hũre ithenwa wega muno thogora kana wĩna discount nene muno.
uyu ni undu ugukorwo gikinyanira riria kuoya thimu yaku ukorwo kihinya *487*5 hash. Nawe we dereva wa ngari kana nawe wina ngari ni wega ngumenyithia ati kwina app ya mwanya iria iritumaga ukorwo ugikinyirwo ni wira oro hari uri utagutinda ringi ukiuma mucio ngo ni mahiga uretio ngo ni muthii urenda gukorwo gikuwa kana haria hothe uri na app ino yitagwo WeGo. WeGo yandikagwo WEEGO WeGo kana WEEGO. Na app ino no guthi haria thini wa thimu yaku ino ya gicicio uingire haria ha Google Play Store na weka uguo ukorwo kimi download na wakorwo kimi download uhoro ni wathira riu wira ni ukwanjia ukorwo ukiwona. Ningi ugikorwo ningi ona uri na thimu ro iria winayo uhinye kiugo WeGo. Wekira kiugo WeGo utume kuri ni hane na njira ya SMS utume kuri 20425 onawe ni ugukorwo waingira thiini wa WeGo na tukorwo ni twakinya hau. Good morning. Ni wega riu ngumenyithia ati umuthi twina Rebesa na ni wakorwo ni ngwirire muhotani wa mbere ni ngorirwo kana ni akorirwo akiingira no ndinakorwo nie ngimukinyira ndina muhurire mwe kwemwe tondu riu maundu no marathi makigacirithanio handu ha namba yake ya thimu ni code nyamukirire no mbeca ni njui ni amukirire o haria hothe angikorwo ari. Na ni wega ngwire ati urathie thimu-ini yaku riu ni kuhuthite makiria ugathie thimu-ini yaku uri huraga haria hari kanyamu gakorwo gega sata kana star ukahinya *247*1 hash gucokerere ni *272 *272 *272*1 hash ukahura riu *272*1 hash. Wona wahura ni ugweterera kanyamu ga ukwira wikire pin number. Wona goka wikire pin number na wekira pin number ni waingira thiini wa draw. Waingira thiini wa draw ugieterere riu uhotani waku no ririkane ta riu umuthi ni wega ngwire ndugakirie rita rimwe ni riganu na ndugakirie nigetha ungia kuhotana hindi ngiririo gako ningi wina rita na ati no uhotane ugerie ningi no ugerie mathaa mangi kana ona rucio rita rimwe ni riganu na ni wega ngwire wahota kugeria nginya riu rimwe na wage kuhotana ona gutuika ndungihotana utageretie ni *272*1 hash. Riu ni twacokereria wa Ndaro. Very good. Yes. Ramwe na gucokereria wa pada kiri guku ndaranjira ngoithie muno ona mundu gwitwo Professor Kibicho ni anjira ngogeithie muno. Thank you Paul Kibicho, the singing professor. Yes. Ona Castain eguku muno mena Nixon Buru wa Ndugire jamba data yakwa etagwo Peter Kamodia of Nyokafi kigocio wa imeri akenete muno mugo wa bida ni onake eguku ni ukuhete horo wa Shebesh Triza wa shukuru etagwo Maria Loreto aranjira tuthikiririe wega ta wega na ni ndona mwalimu witagwo Ruth ni mutumia wa Reverend John Dongo MCA wa kula gwitu gicofo ndakwirie etagwo muheshimiwa wa Njohi aranjira mami wao na baba wao ni mara celebrate miaka 60 ya kihiko iyo ti miaka iri we ati ni mana celebrate miaka 60 ya kihiko kuria Saint Simon and Jude Catholic Church haria Longonot na akijira tumahoere kihiko anniversary njega ya miaka 60 ona riu nyenda kuigua maundu ta mau tondu sheitani arahena ni hiko itiraruta wira ukaigua andu mena kihiko miaka 60 Ngai ni mwega. Shadrack Kabuto ni ndakuona mutungatiri Stephen Kamau Gatune ni makanika haria Gikuyu garage-ini. Joshua wa Elijah ni ndakuona mutumia witagwo wa Boy wa Hay na ni ndona Mrs Elijah etagwo Maritha Muthoni wa Elijah. Kemiti wa Muriu Dr. Kifisho
arauga aha ii ni ndona thengio muno bona Kibicho githua koino akamacaria na Charles Manji aranjira ati uhoro ucio wa gutuika mundu wa mwanya uramuingira kumuingira mwarimu mucio thiini wa ibuku ria Jakubu ne James yes ibuku ria Jakubu ithano ri muhari wa 17 hena kaundu kandikitwo hau kararigana no horo uturaria handikitwo atiriri Elijah ari mundu umbitwo mumbire umwe na ithui na nĩ ahoire o kuhoya ati mbura ndikoire nayo mbura ndeigana kura miaka 3 na mieri 6 yes 18 ningĩ agicoka akihoya ringi nakuo matu-inĩ gukiuma mbura nayo thĩ ĩgĩcoka guciara maciaro mayo no igwa Elijah ari mundu ta ithui yes no agĩka ũndũ unique no kuhoya ahoire ati mbura ndikoire miaka 3 na nuthu na gũgĩtuĩka ũguo Elijah agicoka akihoya ringi akiuga kure nayo mbura ĩkiura na thĩ ĩgĩcoka guciara maciaro mayo ngurire andũ aya othe twaragio horo wao marĩ atene yes gũtirĩ ona ũmwe wao wombĩtwo na mũmbĩre wa mwanya yes othe marĩ andũ ta ithuĩ no magĩtĩkĩra gũtuĩka different magĩtĩkĩra gũtuĩka you know what we call in English standing out yes gũtuĩka unique ati niĩ ta Wandaro ona korwa kũrinwo othe megwĩka ona rĩ niĩ ndatũitua ũndũ ũcio tondũ ti mwega ndikũwĩka yes ona korwa ngurubu ĩno tuthiaga nayo ya arata othe mauga mekage ona rĩ niĩ ndaigua ũndũ ũcio ndikũhota kũwĩka reke ngwete kwa mũhano he ngurubu tũkoragwo ĩtagwo Concerned Brethren Fellowship yes tũtongoragio nĩ Apostle Wainaina ati andũ acio no mecirie gwĩka ũndũ mundu umwe witu oige ona korwo ni tukoragwo twi ngurubu imwe twi muiga twike ndigwika nyonaga ngurubu ingi mwarimu mucio tukoragwo ringi ni cia itura ringi ni cia kanitha na naku ugakoraga ni turerwo turute mbeca na ni tuiguithanirie ni twirutaga tondu gitonya gikundi ri yes ni witikagira mawatho makio na ukona mundu hindi ciothe ni we origagia na ringi ti kwaga mbia ringi na tubeca tunini no ni kuri mundu uragwo ukona we ni we utongoragia tikuona yes ni gutwe itua akaenda gutuika wa mwanya yes na ukorwo ngurubu ĩrĩa ũthiaga nayo ukore andũ acio he kaũndũ mekaga gatarĩ kega yes we urugame uge niĩ kũringana na ũrĩa ndĩiguaga ũguo ndigwĩka ũgũtuĩka mũndũ wa mwanya yes no wonwo tohĩtĩtie tondũ socially andũ mendaga mũndũ eke expectations iria marenda yes ngirĩtia kwĩra ũhoro wa mũthigari wathondekithĩirie mũndũ akĩmwĩkĩrĩra ngari magũrũ akĩmwĩtĩra mũndũ wa waya ngari ĩgĩkĩrwo bulb cia breki agĩcoka akĩmwĩra ũrĩa gwĩka na app agĩtũmĩrwo third party insurance ngari yake tiga gũikara ĩtarĩ kĩndũ ahũthĩrie rĩngĩ ta ngiri 2 wĩra ũcio wothe no ngiri cigĩrĩe kwendaga kũhe mũthigari amũhake enderee gũthiĩ na mbere na mahĩtia no mũthigari amenya ũyũ mũndũ ndanjũĩ ngũmũthondekera ngari ĩno na ngiri 2 arenda kũhe akĩmwĩra thiĩ ngari yaku ĩkĩrĩ njega twacokire kũmũtwarĩra gĩtũrũme kĩa ngiri 10 handũ ha ngiri 2 na ũgakuĩre bara utai na kũgũrũ kũhũrĩte no tu korwo na thutha nĩ ngari ĩngĩ tondũ rĩ matawa ma by the way you see na watu korwo rĩu nĩ ora ngari ni tondũ na ti insured insurance mambe makũrũge ta ngerwa yes being different no igwa Elijah arĩ o mũndũ ta ithuĩ ũguo gũtuĩka mũndũ different gũtirĩ abatara ũkorwo waciarĩtwo na mũciarĩre special no itua mũndũ atuaga Joshua na Caleb magĩthiĩ gũthigana rĩ mathiĩte ũtathigania arĩa angĩ 10 tondũ marĩ 12 matwarana ũndũ ũmwe magĩthiĩ yes no makinya kũu magĩcoka rĩ hakĩgĩa na ngũrani o makiuga nĩ andũ ngũrani nginya Ngai we mwene akaruta ũira akoiga atĩ aya nĩ arohongi na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu atĩ njiarwa ciao o enyewe na njiarwa ciao nĩ magakinya bũrũri wa kĩĩranĩro tondũ wa gũtuĩka mũndũ wa ngũrani reke ngwĩra atĩrĩ mwarimu mũcwe rĩtwa Caleb rĩminĩte bold kana brave yes rĩtwa Joshua rĩ riugaga God saves Ngai nĩ ahonokanagia Joshua na Caleb niĩ rĩtwa rĩakwa rĩa Zakaria riugaga Ngai nĩ aririkanaga God remembers yes rĩaku riugaga nĩ hĩndĩ rĩu ngũingĩra ũthuthuria-inĩ by the way ndingĩkwĩra wega ũrĩa no ngũcia rĩrĩ rĩakwa rĩtirĩ meaning nĩ andũ aya rĩu John ndũĩ njĩtagwo John
akiri mu ndoire winyuire mwari ana hare ya kafere maritwa uyu ari muruto wa Jesu koguo ria kwaritire maundu maingi ndugirogo aya riu ri undu mwe wa mbere wa gutuma mundu atuike mundu wa mwanya ni hari umithio munene muno riria riothe tweyeherania ukugwa nie gutuika mundu wa mwanya nie ndirakwira mwalimu mucio ni ndirathomithia cukuru private gukigomwo nie ngiuga nie ndiragoma ndiguthomithia tondu ni tuiguithaniria no ndikugoma nie ndikuma wabici yakwa nie ndiguthie kuhuyuka hare rucio njire ciana kuhuyuka ti kwega inywe thiei no nie rekei nie ndeikarire kirathi giako hendio ndikirathi giakwa ngithii ngikora munene ngimwira uhoro uyu hari undu tungiwika na njira ya mwanya akijira tigona ni inywe muregire gweterera ri. It was a private school. Hece kide ndiraheirwo ya milioni 200 kindu ndirendirie na nikio gitumite ngorwo huthirite bia nyingi uguo na ceki iyo etigitie hanini thie through ndiramuriha nginya arias na wiki ino ndiguthira itamurihite korona uhote kuigithia rimu aria umere wiki ino ndiguthira itamarihite nginya arias na nginya ningumuongerera mishara uria ndimuongagirira January ungimaiguithia uguo niguo horo uria wi wama ingimenya na kiuhoro cio ranjira ni wama munene nigetha ndigathie ndimeri undu riu ninge weekend ithire ninge ndikore thina-ini anduteire karatathi karia depositire na kosheki njirega ka deposit slip ga sheki ni sheki ndikigagwo na karatathi muthako ukinyite hau ngethie ngikora arimu kiaria nao na ngimera ni makugomokwo makiuga mundu ureke tumwihoke kuringana na uguo atuhe horo na umeru ke tumwitikie na mundu mwake anatekwaria akiuga uru akiuga at least for the first time let's trust him ndire kundu kungi ndageretie kirathio kia wihokeku no ru no ciugo cia githungu cia gukimenereria na ru ningi akiri murakaru tondu wa mugomo reke ngwire mama gutakinyite hindi iyo muthuri ucio athire akiaria na manager akimwira githe cekino ndona ni njega ii githi gutire na mbia ii kota ngihe mbeca cigana ona ii thie ngwamure handu ngwamite muthenya uyu ungi okire agituriha reke ngwire thoniria ciariho na andu makianjia kuigua ta megutuika intimidated tondu ni uragitongoretie mugomo ati ni muregire kurihwo riu ni mweri wa gatatu na gutingithomithika kuhana oguo na no mekite uria kwagiriire by the way umithio mwe mwarimu mucio wa gutuika mundu wa mumweri uhoro ucio wa gutuika different ukuheaga full satisfaction ungiitikira mwarimu ati uguo tarie we mundu unique we different na we itikire uguo mwikire waku wa maundu no utuike different not kuga urameka uru undu ucio urehaga satisfaction urehaga self that ukaiguaga ni uiganeire no guo tarie ndurafatara gwicenjia ndurafatara kwanjia kwiruta kwaria ta mundu ungi ndurafa ukaiganira uguo ri na gutire kindu kia bata muturire-ini ta kuiganira nikio iguaga mundu no age indo nyingi nage kuiganira uikwaigua mundu utari kindu na neiganeire mundu wina thayo wa ngoro tahana thayo tahuana ona mundu ucio ringi wiciragia ni millionaire mundu uria apotiriaga no kuiganira kuiganira ona gia kuria akagia thayo uguo tu being different brings about satisfaction undu uria ngiri gutuika mundu wa mwanya ni gutumaga andu makuhe gitio kuria mwalimu mucio twana kuruhana nao ukaiguaga andu makiuga ucio ndarangaragagwo ini simple turoga atia nitumuhete gitio na maoni make na muikarire wake tutigeragia kumucenjia tumuoyaga uguo atarie mundu ucio akaheagwo gitio no kaiguaga tondu he mundu njui ungiathire kumuhe ndeto cia mundu tariu gathie twanjie kwaria nawe haha twarie cia Ciro ana Ciro reke ngwire kau kairi tu undu ukonaga amwe akwiraga abotige akahurira Ciro thimu kamana twihana mwarimu mucio wei tukwarangagia uguo akugwetai riu tuiga tugikugeithie reke akwira uria kugaga ta njiro uria kugaga uhoro wa Ciro ungiuga ati ungi uhonokaga orio nguga wi muhonokie na wi mwega muno wikio wira-ini ona no ngugaga nduri mundu wi uru nake
mundu ucio mutingiacemanirie kana mutwarane wajie kumuhe ndeto cia ng'ania na ni akorwo hari andu manogagia mwarimu mucwe ni mucemanitie na mundu agathondeka ndeto iria mukwaria ni cia mundu fulani ni nogaga tondu undu ucio nduri value ungiongerera onaki mwarimu mucwe andu amwari atumenete njiriga kuria andu handu tugemanite turi athuri ngimuria tondu inyuothe ni mumenete muteti witagwo ng'ania ri ndenda munjire haha ni igana moyaine nake ati personal level yes hatire woie guoko no ria mugeithia na ari king'ang'aini ugage ni ndamugeithirie hatire na mumumaneire ki mundu ucio ni ndeto cia mucene iria muhetwo andu angi aria twamenire na tugithondeka ni oru ona ni mucene tu twaheirwo nduri wakuruhana nake omenye ati personal level hana atia ni kumenererio ni andu angi tariu na mundu umwe tungigwetana ritwa ugwitwo Raila ri tariu nie ungijuria uru wake orona umwe ngiuga ni uriku no njirire na riu ugacoka ukona ringi hihi ringi reke tuge tandu aria matari na kugwake makoro ni ana guku ni giuteti riu ukoro nduramukuwa no ritu no ngigeria kurio uru wake na hari mundu anjirite uguo tahe uru wa Raila andu ingi aria tumenete ri tutimamenete ni gutwika undu tumamenete ni kuheo ndeto ciao na kugwatiria tariu na ndagika ino tondu ni anyitanie na president uria wiho gwitwo Ruto ri na hena miaka gathate ageragia guthurwo na akaaga guthurwo ri tungiendeke ate ongi ungienda kumenya mwarimu mucwe ndeto iria tuheagwo cia andu angi ni maheni na ni ndeto cia maheni muno ri yes he muthamaki watwirite atiriri yes ati kimundu kiu kiguruki tutigagithure tugicoka tukiona mageithania na makigiora niguo no ithuĩ ndatwirire uhoro uria ndamwirite ri ndwari wama ona ngeithiria ciĩrĩgĩte cia ica ikuhĩrĩ yes ici irĩ ho rĩu yes githĩ gũtirĩ andũ moigĩte atĩ gũtirĩ ũhoro wa nuthu mũgate gũtirĩ kĩ ikĩgeithanio tũtierirwo no rĩrĩa mũrerwo ũru wa mũndũ na mũkeragwo mũcokereri mũmenaga mũndũ ũcio tu kana kũmenithio mũndũ burĩ very good yani ĩndĩ twamenithagio rĩu nginya we ũgatigwo nĩ wa mũmena ona atete ingĩ mũthĩ twagaga gũthura rĩ ti atĩ ũru agwĩkire nĩ kũmenithio but you can be unique urege kuheagwo ndeto cia mundu o nginya wiyonere nikio kiugo kire turario muthi na ni hau ni ndeto ya bata muno ugage we no nginya wiyonere uru wa mundu nigetho menye mundu ucio niki yes ni muru undu urio ngiri ni ati hindi yo mundu eka undu na njira ya mwanya ri githe tutaigwa rija no kuhoya hoire githe to ndakihoire na njira ya mwanya agikeigua miaka 3 na nuthu gutiaurire o we akihoya gukiura hindi iria riothe wetikira gutuika mundu wa mwanya ri ni uhotaga gwika maundu matangikwo ni andu na andu matangiciria no mekike tondu andu mendaga undu wikwo na mwikire wiho wa muthemba nikio taru kwa muhano thiaga itura ri no kaigwa guku gutiikagwo guo ukaigwa guku gutihandagwo kiu ugathio kenja irima inene muno urenda kuhanda marigũ wega mita kwa mita no gaitirira thumu urenda kuhanda marigũ kana makorofia masha toria kosiekaga na by the course ndiarega kunjira ngugeithie no kuria makorofia nima ni ari na makorofia kuria Miru kuria Naikuru hindi yo wathie kwenja kuhanda makorofia ukerwo tiga guteanga mahinda guku kuhandagwo mbembe na mboco tugeterera mwaka mugima mbembe tugikagetha no mundu munene atua mugunda wake ti wa mbembe no wa makorofia akona andu akumwira guku gutiikagwo guo riria riothe weciria gutuika different ndogaga andu akwenda gukuruta undu-ini ucio urenda gwika wa umwe wa wiki nigetha wiki uria gwikagwo no andu aria othe twaragio horo wao mengumo na aria tugwetaga ni mundu wekire kaundu nja yo uria unduire wikaga gugeka tu na njira ya mwanya undu ucio wiki le mundu ucio handa makorofia maciare ukuigwa andu manjia kuhanda iri ungiahanda iri na hau ungiahanda 3 na hau na hindi yo rahanda mundu ungiakuhoya umwe muhe athi ahande riri ngi ukona kundu kunu no ni mundu umwe wambiriria oiga I'll do something different ndigucoka kuhanda mbembe no njike undu wa mwanya itura riri uguo niguo gutuika wa mwanya guteithagia hamwe na kuheana gitio kiu tuiga ri mundu ucio atumaga maundu akundu kuu gukure agatuma undu ucio andu mone wi mwega andu makanjia gukuhe gitio ni undu woguo wekire you know that is about diversity of ideas yes ati nema uguo muraria ni wega mugathie mucemanio andu othe makaiguithaniria nga chairman ndari kuo ni turaturura chairman uyu niwe tuguithitie andu makaria
no mundu mwakaruga makoiganie tutana vote ni gwenda kumuria na rikorwo no twaririe chairman ucio na tugeria kumuteithia tondu na konde mutongoria muru ni ithu akoretwo agitongoria na ni ithu twamuthurite tungimwariria tumwire haria turona ena thina areke biceri hihi angigarurira kungithia atia tondu twamuthurite ni kuona mwega no tumwaririe twambe tumuhe chance tumwaririe hindi andu aria angi magurukite makiugaga one time no mundu mwakoiga no tumwaririe turorekana hena undu ngikwo differently yes ifukuriga guthomagira ria Jakuburiugaga atiriri ungiteithia mundu mwihia atigane na wihia wake ni wahonokia muoyo wake na riu ri kaingi nira twenda kuona undu muonere ucio andu marona na wona undu mwanya ri ugetigira kuuga guoyo ucio wa gwitigira kwaria ri niguo turagia maundu maingi me mathuku reke tuge riu hau ina dakika 57 hau hangi na ito tugithii na mbere kiumia kiu kiroka ni ukitutire bara good na by the way na hari undu wa dirikania hindi urauga kumenithia tetire yes hari hindi twari miru musamanio wa kahwa yes na tugisamania na abunge riu tukiaria horo wa kahwa na ingi ni mamenagiriria muno maundu mamwe ma kahwa yes no madamu na digwecia ona ngenyona no amenye witagwo Betty Esa wari uria wa Murang'a county ri ndonire ari mundu ngurani muno yes tondu hindinu aya ndameraga kahwa twagirirwo ni gwika ona nona mena uru muingi muno be agithikiriria na vaina ria njirire oguo roiga niguo kwagirirwo ni gwikwo nona aya riu mena maundu mangi ndonire ari mundu wa mwanya muno mundu ngurani muno by the way na aya angi ni hakwa riu riu hakiri mundu ngiuga ni muru kana ni mwega na amenithanio uyu noyo no ni hakwa ndonire ari mundu ngurani muno na by the way Betty ona ngenyona ndangimenya tondu twacamania hindi ingi face to face ni tuyaine na Betty ni tuyaine yes na oguo wonaga yes ni mundu mwinyihia muno hau niho ndoneire by the way niho ndoneire na hari mubungi umwe wa makirie muno tondu ucio na ndiricia ni ndaga ona riu no wende andu mateithike yes na ni ndamukua no wende andu muno mateithike na ndingimugwete no Betty anjirire iribagti yake tadariria na ngimuona ni mundu ngurani muno yes riu ni tukimenithanagio na andu haha na haria ni undu wa itumi tondu na ti mundu njui na kura yakwa ndiri Murang'a kana ona ndiri na kou koguo ti handu tugacamania no uguo roiga nima ndageithio ni mawira wa upendo yes mwarimu Kimiti wa Muriu aya ni ndakwira ni ngoragwo na wakiri undu unyonaga ndi wakiri munata wakwa muno witagwo wakiri Njoroge Kibatia munata wakwa muno ni uri personal lawyer ungenda wega guku thiri yes ikarayo wa miena yothe na ndona Peter Njuguna ni atugeithia muno na ari othe mwiku mitambo-ini ya Kamau Alanet thank you muno Charles Maji ngai amurathime na mwike wega ndoima haha ri yes he kimwana kino hiki gitagwo Isaac the Zealot yes arahikia mwiritu wa murugami uria winaga ngatho ici by the way ni murugami uria watutigire ngatho ici mwiritu wake yes arahika umuthi arahikio ni njamba itagwo Isaac the Zealot yes anake athiku ici matirere gwitwo maritwa ta maitu ati ya thakaria kiki yes ndegwire kandege na wera ita the human riu na no kwenda gutuika unique no kwenda gutuika wa mwanya riu ni undu ucio thengio muno namba yakwa no iria ni 0112956156 0112956156 thengio muno mwarimu mucio ndina andu ingi muno mahete pole ni Joyce wakwa gukorwo atekoigwa mwiri uru wega core akaigwa mwiri uru akarwara na ngai ni amuteithĩtie muno na kodari arauma thibitari ari othe maratuhoera na aria matumireirie ngai amarathime na meke wega asante sana thank you tuonane kiumia kiu kingi tuthie na mbere kwaria urikiru wa uhoro uyu wa being different ni wega muno na iwe no riu nirikitie gukorwo ihandite thaa 4 ya rucini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro
Inoro Oroshine. Kenya gutariria matanya mao riri bururi uraroka gukungwira thigũkũ ya Madaraka rucio ari miaka 62 ya wiyathi. Aikaria kimuri kuria wodi-ini ya Murinduko gicigo-ini kia Mwea Kirinyaga marenda weji wa Kware urugamio itura-ini riao na muingi wa Nyandarua uri kuhinyiriria atongoria aria methurire maigiririke hari wira-ini uria mehokeirwo gukinyaniria uthii wa na mbere. Turabure muthirikari tondu wa riri constitution cia karau ni nene muno na ina ngari imwe ngari yo neyo yuma Pasenga ngari yo coke kwiro mundu ni oraganirwo ruri igathie ngari yo igathie Kaimbaga na Land Cruiser ni imwe ona tugithie guthura ri no nginya turirora kabo witu tuyaine tumenyaga kira twekanagira nake uri atiriri guku turatwarwo ri ni njungurie kana ni njungumerie William Samoei Ruto twamuthura guthii miaka 5 tungiitie tuwe president yongire agothie miaka 10 ndĩramaigua na kũu thĩ makĩhũra mahiga ngaiguaga kĩbũi atĩ ona ũngĩaka nyũmba no wĩkore ũtukũ ũikũrũkĩte na nyũmba ĩyo na kũu thĩinĩ. Rucini rwega uri mucini wa Tuginotana Inoro FM ni ndakunyita ogeni ringi metha-ini itu ya mohoro ngumenyithie mohoro maitha riri ria thaa 3 maria turakurehera imwe kwa imwe kuma guku Communication Center ukiri mwega jitagwo Muhia wa Maina. Cikaro cia guthurima makamishina eru a kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini ya IEBC iraroka kwambiriria rucini ruru bunge-ini ya bururi guku mucii munene wa Nairobi. Kamiti thuranire igie kihoto na watho niwe guthurima mugwanja cio haria marendekithirio ni mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto na Kenya ni maroria mihang'o iyo itabarirwo na njira ya waragania na kihoto niguo bururi ugie na kamiti itari no cuke. Mwandiki Joel Kimani wa Njuguna ni aratumenyithia horo uyu. Ciumia ithatu thutha wao kwamurwo ni president gutuika muikariri giti na makamishina a commission iyo ya IEBC. Muikariri giti wayo ari Erastus Edung na ameba Angeri Derito, Moses Atulala Mukwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Adol, Fahima Arafat Abdalla. Riu umuthi niguo megukorwo magithurimo ni kamiti ya bunge igie watho niguo mahetukio kana mareganwo nao. Tunamalizia hiyo kazi next week. Committee yenye inawapiga msasa ilete report bunge. Uthurimi uyu ukite thikũ igĩrĩ tu thutha wa mucirithania wa igoti inene Lawrence Mugambi gwĩtĩkĩria bunge ithurime amwe a mũgwanja aya aria kwamũrwo kwao gukoretwo gũgĩtetio hĩndĩ arathana marĩtwa mao matikambe gũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari kana mehĩtithio wona mahetũkio. Mũtongoria wa aria aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa akĩũria rũhonge rwa igoti kwaga kũingĩrĩra wĩra wa bunge. Hakuna mtu hata mahakama inaweza kusitisha bunge kufanya kazi yake. Kazi ya kupiga msasa watu ambao wameteuliwa kwa kazi za serikali ambazo zimewekwa kwa katiba kama commissioner za IEBC ni kazi ya bunge. Nao a Kenya ni metereire mihang'o ino na njira nene nigetha makorwo makiona uria igukorwo igitwarithio na mbere na niguo makorwo makimenya kana ni megukorwo makigia na kamiti njeru ya IEBC. Na niĩ no njurie bunge ikihetukia the new members ikorwo ikihuthira njira ya uma na waragania tondu oguo irakorwo ikihetukia the new members anio mekunditamani githurano gia 2027 gikorwo gitari atia. Abunge aya marathie kumathurima ni turahoya meciria mao makorwo me independent. Abunge twamuhoya na gitio ni tuwi aingi ni moyaga orders kuma kuri anene yao na makaga gukorwo makirumirira kihoto na makaga mundu kwaga kwiyaria ageka uria eritwo ni munene wake. Ni twamuhoya muturorere commissioner aya nigetha magakorwo mena uigiririki wa kurugamirira nigetha na bururi ndukanagia na thina na gutikanagia na mundu ogwicukira uri ungi. Kamiti iyo ya bunge iri na wiyathi wa kuhetukia mugwanja aya kana ikorwo ikiregana nao. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ni ushindi wa kila Mwafrika akiwa KANU akiwa KADU
ni ushindi wa kumwezesha Mwafrika kuendesha serikali yake bila vingamizi. Ndugu zangu na dada, nawatakieni wote popote mlipo heri na baraka kubwa katika siku kuu yetu hii ya Madaraka. Sio wewe uwe mtoto asomeshwa na wewe unakaa habibu mibure kabisa. Hatutaki mtu aina hiyo, si mtu saa ngapi? Mambo haya ndiyo Wakenya wanahitaji. Bona sisi kama viongozi tusikuje pamoja, tufanye kazi pamoja kuhakikisha ya kwamba tumetendea Wakenya haya ambayo wanahitaji. I want to assure you that we will work hard to make sure that our politics is focused on an agenda of developing Kenya. Mehariria magukungwira thigũkũ ya Madaraka riu ni marikitie gukinyanira kuria igongona ria kĩbũrũri rĩrarĩirio muthenya wa rũciũ kiwanja-inĩ kia Raila Odinga kuria kaunti-inĩ ya Homa Bay. Muthenya wa rũciũ rũrũ rũrakiana Kenya igĩkũngũĩra mĩaka 62 ya wĩyathi. Mũingĩ ũroiga kũrĩ na mĩhĩnga mĩingĩ ĩragithia kĩene riri wa wĩyathi. Arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ moigĩte ungumania, ũteti wa ngayũkano, ũkĩa na gũtingiara kwa motungata mogima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ mamwe ma marĩa matuĩkĩte kĩremithia kĩnene na igongona rĩa gũkũngũĩra thigũkũ ya Madaraka rũciũ rĩgatongorio nĩ mũgathe William Ruto, mũgeni wa gĩtĩo arĩ president wa bũrũri wa Slovenia Nataša Pirc Musar, ũrĩa nĩ mũtumia na ũrĩa ũkinyire gũkũ bũrũri-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ akĩamũkĩrwo nĩ minista Nyafara Musalia Mudavadi. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ aramũrĩka mwĩhoko wa Kenya milioni 50 na matanya mao, tũgĩikia maitho na thutha harĩa tumĩte mĩambato na mĩikũrũko kuma twagwatĩra kana twaingata mbarĩ ya Nyakeru. O kuma ũtongoria wa president wa mbere mũtigaire Jomo Kenyatta gũka kũrĩ mũtigaire Daniel Moi, kwerekera kũrĩ mũtigaire Mwai wa Kibaki, nginyagia kũrĩ president wa kana Uhuru Kenyatta, nginyagia rĩu rungu rwa ũtongoria wa president wa gatano William Ruto, nĩ gũkoretwo na matacũkia thabarĩ-inĩ ĩno ya mĩaka 62 ya bũrũri wa Kenya, kuma kũrĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, nginyagia wĩgwatĩri wa gatiba njerũ. Maya mothe arĩ o makinya ma thabarĩ ndaya ya bũrũri wa Kenya, ĩndĩ nĩ gũkoretwo na mĩhĩnga karundo. Kila Mkenya mahali popote alipo ajivunie ya kwamba taifa hii ni taifa letu. Akenya aingĩ makiuga ona thenge ya bũrũri ũyũ kwĩgwatĩra wĩyathi kũrĩ ona mũkuru mũnene gatagatĩ-inĩ ka arĩa marĩ na agiĩki gũkũ bũrũri-inĩ, wagi wa mawĩra, ungumania, oro hamwe na thogora wa igũrũ wa ũtũũro, arĩ mamwe mathiĩte na mbere na kũmagithia mwĩhoko na wĩyathi wa bũrũri. Gĩkwĩrahĩra kĩndũ ndĩrehagĩra rĩ no amani, maũndũ mangĩ tũracokio na thĩ mũno mukta mwananchi. Mimi naitwa James Mumanyi, nasema bado tumekosa uhuru kidogo. Ngũrani cia kĩũteti arĩ no mangĩ mathiĩte na mbere na kwagithia riri wĩyathi ũyũ, kuona mahinda kwa mahinda njatũkano ici ikoretwo igĩcokia na thutha matacũkia ma wĩyathi ũyũ. Sasa waachane na habari ya siasa, wahudumie wananchi, waweke wananchi mbele. Wagi wa motungata mekũranĩire ma ũgima wa mwĩrĩ arĩ ũndũ ũngĩ wonekanĩte gũthinĩkania riri na wĩyathi wa Akenya. Akenya magĩkũrĩrwo maitho nĩ wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ, gĩko gĩa ica ikuhĩ na gĩa gĩconoko arĩ nĩ mwana wa mĩeri 11 gũkua atamũkĩrĩte motungata ma ũrigitani Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu kumana na mũgomo wa arigitani kaunti-inĩ ĩyo. Gatũndũ nothi thibitarĩ nene rababa ya Gabon abana ndangĩũka othe meoneke mareka nĩ bũrũri ũyũ tũratũra na mbeca no ndege na makonia. Ingĩhoya atongoria tũtuĩke andũ mangĩhota gũcovu maũndũ thĩna ũtanoneka. Kĩũria kĩgiĩ kana bũrũri wa Kenya nĩ ũrerahĩra ũtũgĩru na wĩyathi arĩ nĩkĩo kĩrĩ meciria-inĩ ma aingĩ. Makĩria rĩrĩ bũrũri ũraroka gũkũngũĩra mĩaka 62 ya wĩyathi mũthĩ wa rũciũ, gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya gĩkĩenda thabarĩ ĩno ĩkorwo ĩrĩ ya ũma na waragania na ya kũhurutĩra gĩcinga kĩa mwĩhoko kũrĩ njiarwa igoka. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami. Rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rũkoretwo rũrĩ gĩtugĩ kĩrũmu harĩ ũkũria wa bũrũri na mũno makĩria harĩ kũhũrana
na thina wa ng'aragu indi miaka 60 na iri kuma Kenya ya igwatira wiathi giconoko kia ng'aragu no githiite na mbere gukurira mamilioni ma Kenya maitho thirikari ikoretwo igitetera mubango wa kuguithia thogora wa fertilizer ikiuga ni itemi nene hari kuhurana kana kuhuthia garama ya urimi. Salome Murugi ni araneirie na arimi na agaturehera riboti ino. Amwe a arimi na aikari a kaunti ya Uasin Gishu iria yoikaine ta ikumbiri ya bururi uyu kumana na gicunji kinene kia mbembe iria igethagwo kaunti-ini ino marauga ati ikinya ria thirikari ria kuruta thumu wa kuhanda na thogora wa thi oro undu umwe na mbegu ni twarire gucokia thi garama ya gukuria irio na gutwarira kuongerereka kwa irio guku bururi-ini na makongerera ati ihinda-ini riri bururi uyu ni ukinyirie gikiro gia kwirugamirira hari mwena wa irio. Thirikari negeretie muno ni undu wa gutuhe mbegu na magatuhe fertilizer onoko ni kugura tukiguraga no riu igakorwo na bei ya thi. Kenya irio ciekuo muno tondu nginya hindi ngi ndiraigure mwe makirora mika nginya micere mathito irio ciekuo na irio ni nyingi magetha marari kuo ona mbembe nginya kwa andu bado mena mbembe cia mwaka ucio ungi mbembe ciekuo. Uguo no njugire ni tuhurite makinya depending na thirikari tha ici ni ingiriire uhoro wa fertilizer iria ituikete subsidized. Uguo no njuge Kenya ni irahura makinya ma kugeria gwituika sustainable na irio no tutikinyete kiwango kiria kiagirire. Uguo till thirikari no irabatara gukorwo igikinya makinya mangi makiria. Maneno ya chakula tunaona juzi ameweka subsidy, ameleta mbolea nyingi sana na tumeona mafuno hapo nyuma imekuwa almost double. So tunaona kwamba president ametilia maanane sana. Anataka tena siku nyingine tusiimport mahindi. Ona kuhana oro uguo amwe ao ni maroria thirikari gukorwo ikirugamia mihango ya kurehaga irio kuma mabururi-ini ma nanja undu uria marauga ni utwaragira arimi a guku bururi-ini kwaga thoko ya magetha mao. Tusiseme kwamba tuna empower wakulima, tuko na subsidies, lakini ikifika wakati wa kuvuna hatununui mavuno ya hawa wakulima. Unaona kama juzi tumeona wakulima wa mchele huko Mwea na Central Counties wakipiga kelele kwamba wamejaza mchele yao kwa bagala, lakini serikali hainunui sababu imeimport nyingi kutoka other countries. Ama the other time tukaona wakulima wa ngano wakilia pia kwamba hawana soko. So serikali iwe ikiempower wakulima, lakini pia ikifika soko wanunue mavuno kutoka wakulima, waache kuimport. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, jitagwo Salome Murugi. Huu ni ushindi wa kila Mwafrika, akiwa KANU akiwa KADU. Ni ushindi wa kumwezesha Mwafrika kuendesha serikali yake bila vingamizi. Ndugu zangu na dada, nawatakieni wote popote mlipo heri na baraka kubwa katika siku kuu yetu hii ya Madaraka. Sio wewe uwe mtoto asomeshwa na wewe unakaa habibu bure kabisa. Hatutaki mtu aina hiyo, si mtu saa ngapi? Mambo haya ndiyo Wakenya wanahitaji. Bona sisi kama viongozi tusikuje pamoja, tufanye kazi pamoja kuhakikisha ya kwamba tumetendea Wakenya haya ambao wanahitaji. I want to assure you that we will work hard to make sure that our politics is focused on an agenda of developing Kenya. Inoro Roshini Muhea wa Maina. Tuthie matora-ini riu na aikari itura ria Kimuri kuria wodi-ini ya Murinduko gicigo-ini bunge kia Mwea Kirinyaga marenda mihango ya kwenja Kware gukuhe na cikaro ciao ihotomio kaimana. Moigite aria menjaga mahiga riu ni maingirite nginyagia migunda-ini yao rungu na kuona ona nyumba ciao imwe riu ni ciambiriirie kugia na miatuka na kumaigo gwati-ini wa kumomokerwo nicio Kware yo ni arugamitio kwa ihinda kuri mweri-ini wa kana na mwaka wa 2023 thutha andu atatu guthikanio ni tiri makenja mahiga na magikua. Aikari riu makienda thirikari ya gavana Anne Mwobioro hamwe na ruhonge rwa kuramata maria maturigiceirie nema gutacukia makinya ma kiwatho. Maraneirie na mwandikito Johnson Mureithi, riboti yake gituhingira mohoro maitu maitha riri. Ile migude hangite rira-ini ugu na no iboboke. Kwa ni ndirathamire tondu ndironi ni tugukwira kuna ciana. Ndiramaigua na kuuthe makihura mahiga ngaiguaga kibui ati
ono ngiaka nyumba no wikore otuko uikurukite na nyumba yo na kuu thiini. Yara maikaraga bakuvi na kware no yake muri thiini wa wandi no ya Murinduko gicigo-ini giki ya umbunge kia Mwea na kuria kwirigite gukua andu 3 mweri-ini wa kanana mwaka-ini wa 2023 guku makiuga kwa ivinda riri ni makurirwo maitho ni gikuo na marikia kukwira guku marutwa nitwecirie thirikari ni gututeithia na njira nene muno no tutiacokire kuona uteithio munene tondu mathirio na mbere na gwikatira kubura mathiga macio. Kuringana na mwingi wa itura ria Kimuri utongoretio ni James Kamau, andu aria makoragwo makiethera voco wa muthenya na gukorwo makienja mathiga thiini wa kware no ya Kimuri ni maingirite na rungu makiria kilomita 5 undura maugite ni ugwati munene kuona ni makoragwo nginyagia makimeigo makivura mathiga na rungu undura maugite no makorwo makimomokero ivinda-ini o riothe na riu mathiete nginya gwitu marabura iboi twitoro tutirakoma na twi kilomita ta 2 na bara mainkagira muthuri ucio wa mabere mugunda ndetikagira guka kubinga murango ucio nigetha maumire no mundu wa makomborithirie makirikia mugunda na makomborithirio merungu makingira migunda itu riu nginya ona mwene we mwene ariagira migunda yo na rungu akarira nginya itu gwake ni gwathirire. Andu aya mathiete magathie riu makahutia mugunda gwakwa maingirite mugunda gwakwa nditoronga maigua akivoi kuu thi gikihura mahiga sijikarite abangi mundu akiruga aiguaga ku na ni andu te 15 gume gukurungu makivura na iboi gutingiaga andu ta 9 guku gwakwa mugunda na kamugunda gakwa ni kanuthu koguo ni gathiru na wina andu ta 9 marenja kuu njigwa makivura ngirima guku makiuria ciura nyingi kana thirikari ni bamwe na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga igekinya thiini wa itura riria magakorwo magikunekanio ni kware no matuthamie guku matutware migunda ningi twengutirie andu aya methere ciana na ithu tuthi tukethere ciana kundu kungi guku ritu iguru ria riera guku no ndaiko yothe no ngiringithia kundu karingithia muno tondu no wigue waboboka ugwethi guku gwakwa mabetukire mwaka muthi kinya nyumba ni njatukangu riko ni ria tukangu rikio kioro ni kiguu ni kandira rigwa ngurira ku ndikwa mamoka ndiroragia atiriri thirikari igathikuria magathike kana makandethia na njire bana atia riboti no FM kuma thiini wa kware no ya Kimuri wandi no ya Murinduko Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rũrũ rwĩmbo rwĩtagwo Githĩtiwe, rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ Phyllis Mbuthia na kweli magithĩtiwe Ngai, githĩtiwe. Mushara wa meya lege kuo na ninga kenye tonikia na kengire konkenane gakyo ya kango duga koa gatorera modeteli rote gongona le atino wo ire tweke oro yo ya mawe ya mako Githĩtiwe mwathani watumire ngoro Yes, rĩu nĩ hĩndĩ ndĩreta mũhotani namba ĩno ya kerĩ nĩ yaruta namba ya mũhotani reke ndĩmwĩte ũrĩa wahotana ciringi 100 cia kerĩ.
Sina weroyo roho wako agetweka moira wama wamorio kyakorea kuo wathorea wathitangaga muke wamba moteiro detorera ndekenere hatare mundu Hello? Leo. Hello. We mwega? Hello. We mwega? Ndemwaga muno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ngwenda kwaria na Susan. Nĩ Susan. Susan we mwena ũrĩkũ? We mwena ũrĩkũ? Ndĩ Muru. Ũrĩ harĩ Muru? Ndĩ Muru mwena wa Ngarariga. Wĩ haha Ngarariga. Nĩ wakorwo waingĩra kana nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca ũmũthĩ? Tuthira kahera koretagwo Ndung'u. Ndamwira Ndung'u nie nĩ ngwenda kũhotana. Nĩguo ngũkeraga tũrĩ o rĩrĩ ngũkera ngakera Ngai nĩ atũmehotane Ndung'u witũ. Rĩu ngiri 100 wakĩhotana. Ngiri 100 Ngai. Ngiri 100. Inoro marĩrotũra. Mũcwe Ngai akũrathime. Yes. Thengio mũno. Rĩu Susan rĩ kwanyu anjĩra nĩ Ngarariga. Nĩ Ngarariga mwena wa Bibilioni. Wĩ Bibilioni? Harĩ Gĩthirioni na Bibilioni. Ndĩ Bibilioni. Wĩ Bibilioni? Ha kanitha wa ngwatanĩro wa AIC. Aya reke tũtige gũteng'era mũno Susan. Atĩ wanjĩra wĩ ha? Ndĩ mwena wa Bibilioni. Bibilioni? Ndakinya Bibilioni haku nĩ haha haha kanitha-inĩ wa ngwatanĩro rĩ. Ũri gwa cũcũ wa Musa. Atĩ cũcũ waũ? Cũcũ wa Musa. Cũcũ wa Mũta? Cũcũ wa Mũta. Haya ndoka gwa cũcũ wa Mũta rĩ. Ndiraigua we kũringana na ũrĩa ũraria tarĩ we cũcũ wa Mũta. Aca ti cũcũ wa Mũta niĩ njĩtagwo Susan Wacera. Rĩu kũu gwa cũcũ wa Mũta. Cũcũ wa Mũta nĩ ũrĩa kũĩkaine. Na rĩu kũu gwa cũcũ wa Mũta we magwĩtaga atĩa haca makũya atĩa? Nyina wa Njoroge. Nyina wa Njoroge. Nyina wa Njoroge kũu Bibilioni. Gwa cũcũ wa Mũta. Gwa cũcũ wa Musa. Koguo ingĩũka njũrie nyina wa Njoroge nĩwe? Nĩ niĩ. Ingĩũria nyina wa Njoroge ũrĩa wĩkaga atĩa? Thaici ndirĩ wĩra ndĩrarĩ handũ stage Limuru. Maũndũ maranyingĩrĩra ndĩramba kũhinga. Ũrakoragwo kũrĩa Limuru taũni? Limuru taũni. Hau stage-inĩ? Hau andũ maragwĩtaga atĩa hau Limuru taũni? Maranjĩtaga ũguo nyina wa Njoroge. Tondũ ũrendagia kĩ hau? Nĩ mũkawa ndĩraigĩte. Ũrarĩ na mũkawa? Waririkana ĩno ya kawaida? Kawaida kahoteri kanini ge container-inĩ. Nĩ ũrakahete rĩtwa kana ũrendagia kĩ hau? Nĩ ndĩrendagia cai na irio ndĩrandĩkĩte tu wa Njoroge. Hawa Njoroge. Hawa Njoroge. Koguo Hawa Njoroge. Rĩu andũ arĩa me kũrĩa koguo taũni-inĩ ya Limuru ingĩũria Hawa Njoroge ndĩmorie Hawa Njoroge rĩ nĩ mahoĩ? Nĩ mahoĩ. Wauga hariga-inĩ na stage kana nĩ hau stage-inĩ? Stage thĩiniĩ. Kũramba kũrehe kĩenji mũtĩ? Kũramba kũrehe maũndũ? Ndĩrahinga. No rĩu na ithe ndwakĩamũkĩra 100? Ndamũkĩra 100. Asante sana. Thengio mũno. Nĩ wega mũno. Cũcũ wa Mũta arĩ o kuo? Cũcũ wa Mũta haha nĩwe njikaraga nake. Ehikĩte mũtumia wĩna mĩaka 100. Nĩ ũkũmenya kanyamũ karĩa ũngĩmwethera ona ongorwo nĩ kaniĩ. Ndũgakĩmũtige oro ũguo. Nĩguo. Asante sana nĩ wega mũno mũno mũno. Nĩ ngwĩrire macini ĩno yakwa hĩndĩ ĩrĩa ndĩmĩgeririe rita rĩa mbere, tondũ rĩu nĩ rita rĩa mbere tũgĩcokereria ĩheire kodi, koguo ti namba ĩngĩhũrwo,
yahe kodi 202 50 53 106 30 54 riu ndina kimenya ni atia no riu haha ni yahe namba na ritwa na njira nguhi ni ndirakumenyithia ati Rebecca riu ikuo no cio ni ageria etagwo nyina wa Njoroge. Nyina wa Njoroge maikaraga na coco wa Muta ni kuria Bibilioni na ararutaga wira haria kamukawa Limuru getagwo hawa Njoroge. Ungiko ni umuyi ndinama ni wa muigua riu hakiri uguo ri hatiri nganja ndirenda riu tukorwo tukinyitanira nawe nigetha ngwitire ciringi milioni 1 thutha wa ndagika 20 na kindu tondu no plus 28 thutha wa ndagika 28 niguo igukorwo na 55 yes thutha wa ndagika 28 igukorwo na 55 niguo ngugwitira ciringi milioni 1 ndirenda wiki atiriri woe thimu yaku mitaratara ni mieru uhinye star woe thimu yaku uhinye star 272 star 1 hash star 272 star hash star 272 star 1 hash riu hatire mundu tananyita star 272 wikire star 1 hash riu weka uguo ona nduri undu ungi ugwika no gweterera utumirwo kanyamu gakwirehe hau kau wikire pin namba yaku ni waingira thiini wa draw getagwo ka prompt ni waingira thiini wa draw koguo ni undu muhuthu muno. Rwimbo ruru rwitagwo muheani ni rwa Phyllis Mbuthia ndakorwo ndathaka ruru rwitagwo githitiwe no ni undu wa muhotani ucio tukwaragia nake hakorwo hagia na kienji muti riu ni hakorwo rugitharario niguo ngugutaragiria uria nginya kuingira star 272 star 1 hash ni gweterera ringi kahota gucera ngirwo weterere goka wikire pin number yaku uhoro korwo wathira uririkane atire bata wa kugeria maita meri na ngwire uguo na ndukanagerie maita meri rimwe nirio riiganu tondu na mundu uyo kuhotana tari ucio hindi amageririe anjira mageririe na kahi gake mageririe rita rimwe ni riiganu tondu na rimwe nirio rikuhotana. Rwimbo ruru rwitagwo muheani rwega muno na ruo no rwa Phyllis Mbuthia ndaruthaka tondu ru ndathaka rwa mbere ni ndamba hihi gukorwo muhotani akioneka na ni undu wa gitumi kiu ndamba gukorwo ngirurugamia ruinetwo ni Phyllis Mbuthia mena Samirungu. Wa
Yes, rwimbo rwega muno rwitagwo muheani rugatukinyiria wega ari thaa 3:33 good morning. Mutumia ucio wahotana njire tagwo nyina wa Njoroge, na nyina wa Njoroge ni arari na kamukawa hari ari Muru stage karetagwo wa Njoroge arahinga na riu aracoka matura aracoka Afrika kwao ni kuria Bibilioni wa soso wa mutari ugikorwe na thire waku murihe mwitie agikwe na thire waku mwitie riu ucio hatire nganja ni undu waku wi ukwenda kugeria no ugerie rita rimwe no ririkane wahota kugeria na wage kuhotana no ngiko nduraigua biu kaundu gagikwira tiga utindo ukigeria no ngiko ni uraigua kaundu gagikwira no uhotane no ugerie Rebesa ekuo urathie thimu-ini yaku *272*1#, *272*1#. weka uguo uhane tari thimu wahura ni hari kanyamu gaguka hau wikire pin yaku na ni ugukorwo ukinyanirie ikiro na weterere riu thutha wa ndagika ciganona nigetha njite muhotani thutha wa ndagika 20. riu haha ni milioni imwe ndiretanira haha ri rwimbo ingi nduthikiririe ruotiri wega no wasubu haha ugaga githanwa hari okaundu augaga we tondu kuri andu mariagwo na njira itari njega tathikiriria rwimbo ru hari okaundu ugiteithia Wasungundira irondo gano ndera theka tango ni wakina wakwa Saimbo kuma theka ya Makongo anajira chini alume aliothe makundaga kindu mundo kihuria mbuiki kirafu akarona wega anajira chini alume aliothe makundaga kindu mundo kihuria mbuiki kirafu akarona wega chunga sana kugurumuka kiroko wikoreru munagitha no takenda kuona ringi chunga sana kugurumuka kinoko wikore na githano wa mutika yotakenda kuona kulia wandoni wo no uraigu hapo Joy no nginya kunyuo nira keroro kiganda rwimbo no nginya rukuinwo ngoro gukena tiuru Joy yakwingira maitho ndikagurumure ciega no bikore withingite na mutika ikiroko Joy yakwingira maitho ndikagurumure ciega no bikore withingite na mutika ikiroko chunga sana kugurumuka kiroko wikore rumuna githa no takenda kuona ringi chunga sana kugurumuka kiroko wikore na githano wa mutika yotakenda kuona Kaka design salimia BNM sana mundurume wa imothigo kone mutumia waku chunga walio kirafu kwarira karata uru hinguria ngofena ugi ndugekore withingite ni undu wa machungu withinge na ina chaga thainya hinguria ngofena ugi ndugekore withingite ni undu wa machungu withinge na ina chaga thainya chunga sana kugurumuka kiroko wikore rumuna githa ndo takenda kuona ringi chunga sana kugurumuka kiroko wikore na githa ndo wa mutika yotakenda kuona Joyce wa mama ndo mainera maigwe skiza ngeta mundurume alikwirire liandaringero watangeka mundurume alikuhutia hana wambui mwikwithia
anda mweso nithio itunda ekorire magerio-ini kiugo nikindeka embu ndurume giukaga thutha anda mweso nithio itunda ekorire magerio-ini kiugo nikindeka embu ndurume giukaga thutha chunga sana kugurumuka kiroko wikore rumu na githa no takenda kuona ringi chunga sana kugurumuka kiroko wikore na githa no ambuti kayo takenda kuona masharia wa wailimo salimia ngeno wakalia sana kirafu kiri matawa marona marundurundu mamenukira murefi neti wa kidangi meona ona susu mukuru wangi twekania kirafu theini ni ukuigwa murefi akiuga kairetu ukonywe musufa ona susu mukuru wangi twekania kirafu theini ni ukuigwa murefi akiuga kairetu ukonywe musufa chunga sana kugurumuka kiroko wikore rumu na githa no takenda kuona ringi chunga sana kugurumuka kiroko wikore na githa no amuti kayo takenda kuona wikore na githa no Riu hau atiri ndungi tondu muini nake ringi hihi ni ohegereire maundu macio na nikio hihi rwimbo ru no ngakiona tondu ringi ni mundu ukiingangagira oguo na ni ohegereire maundu macio hihi no akorwo agiguteithia na njira imwe kana ino ingi ni ndicihandite thaa 3 ndagika 40 Thibitari wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research unyitanirine na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri ni maragwetera uthurimi wa kansa ya mumero hatari marihi kuma tariki 21 mweri wa 5 nginya tariki 18 mweri wa 6 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 cia rucini o nginya thaa 10 cia hwaini. Uthurimi uyu tari marihi wa murimu wa kansa ya mumero ugatafanirio thibitari-ini ciothe cia level 3 na 4 kaunti-ini ya Nyeri. Waigwa ndomereri ino kinyeria uciongi nitunyitanire bara-ini ya kuhukia murimu wa kansa ya mumero. Ni undu horo makiria hura 1558 hatari marihi kana twaririe kugerera email research@kutrrh.go.ke. Riu gwambiriria ku ucio ni mwane thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakui kuma we nyinde thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie gwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya aruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress turakurehera MyMobi njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hina hikuria aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura *531# utangikirwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Muremi wa mahiu riu no ucagure na uhe mahiu maku dawa ya Force 1 Super kana Force 1 Plus kuma Highchem Essentials. Ici ni dawa nguthi hari kunina kaimana minyoo mahiu-ini maku. Here we go. Jitikiria gorie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha ru kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni we go guku kwa we go tuyaga materefona gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike mo wa ndereba cia we go ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku. Wahigia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia ngari yaku gathukume riri urenda uthukume kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya We Go umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go utume kuri 20425. We Go, let's go.
Yes, nĩ mĩtambo ya Inooro FM na cihandĩte wega thaa 3 na ndagĩka 43 nĩ thaa 3 na ndagĩka 43 mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Inooro Muciĩ wa Tuginotana. Ngũririkanie Rebesa ĩkuo na nĩ waigua mũhotani ũrĩa ndetĩra arĩ wa mbere na ũrathiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku ũkahihinya *272 *272 *272 *1 weka ũguo rĩu ũgeterera ka prompt gagũka hau karĩa gagũkũhotithia gũkorwo ũgĩkĩra pin number yaku. Wekĩra pin number yaku nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw. Nĩ harĩ mũndũ wĩtagwo Muigai wa Njoroge. Muigai wa Njoroge nĩ ainĩte nyĩmbo nyingĩ na nĩ ndĩciguaga na ingĩ nĩ cingenagia mũno, no harĩ nyĩmbo cia Muigai wa Njoroge rwĩmbo rũrũ nĩruo rũngenagia mũno tondũ mataro maguo kwanja harĩ mbeũ njĩthĩ rũrũ Muigai nĩ ageretie mũno na ndio nĩkĩ ndigua akĩrũina mũno, no rwĩmbo rũrũ rwa Muigai nĩ rwega. Macaria-inĩ agĩcaria rũbaru rwake tũtwaranĩte agatithia rĩrĩ rĩngĩ akehũgũra ndamũria kanjũria kaitano na kau kahĩtũka mũirĩtu arĩ mĩhang'o-inĩ akĩhang'a mũthuri wake tondũ mĩaka ĩrĩ kũigana onake aciarĩ arĩ thirĩ ũhihinya tondũ onake arĩ matirenda ciana marenda mũndũ ũrĩ wĩra mambe marĩage maica maya nĩ matunda merugĩtio kwĩrua makĩnĩ makũrindwo mahĩngĩce mũgũri macaria wĩcarĩrio caria no carie ũgĩ ngũmathiĩ kũmatha matha no mathe ũgima tondũ mũciĩ ndwĩgeragio andũ ethĩte Ngai matũ mũtanahocania ngoro mwĩtanĩre mĩtwo mwanake wĩmenyerere mũirĩtu wĩmenyerere ndũkainũkie gĩa kũrindwo tũrie mũciĩ na rwagatha hihi nĩ mwĩriragĩria mĩtũrĩre ya cĩrianyu mĩakeo maikaranĩtie mũkarerwo mũkaigana na no kwarĩ na mathĩna na nyũkwa ndoe mĩrigo wenda mũtumia tocio mũriũ nĩ ũgũtumatuma maya nĩ matunda merugĩtio kwĩrua makĩnĩ makũrindwo mahĩngĩce mũgũri macaria wĩcarĩrio caria no carie ũgĩ mũmathiĩ kũmatha matha no mathe ũgima mũirĩtu anake orona magĩkũhĩta tathia ayathi anake nĩra njerũ waku ũngĩmũmenyete egũkwĩra nĩekwendete
Atakĩrĩ ũndũ ũngĩ na no tugire oro ũguo na ningũrie hihi no ũkorwo na mũtoka handũ kana wĩ ndereba na nĩ ũkoragwo wandĩkĩtwo ndereba haha nĩho ndĩrakwĩra maũndũ no marathiĩ na mbere magĩcenjagia na iwahota gũkorwo nĩ ũrakora nĩ ũgwĩteithia no teithĩke mũno makĩria tondũ rĩu to kinya ũkoragwo gĩthiĩ ũgakorwo nĩ ũrathiĩ kũndũ gũtiganĩte ũgakorwo nĩ ũrathiĩ matuka-inĩ nigetha ukorwo gĩetha wĩra aca kwĩna app iho njerũ app ya mwanya muno ũngĩkĩra thimũ-inĩ yaku andũ magagwĩtagĩra wĩra rĩrĩa menaguo app ĩno ĩtagwo WeGo rĩu no kũingĩra harĩa thimũ-inĩ yaku ũthiĩ harĩa thĩinĩ wa Google Play Store hau neho gukora app ya WeGo nĩ WEGO ukorwo kĩingira thĩinĩ kana ukorwo kĩ download hau nĩ wamĩona ningĩ no wandĩke SMS kiugo WeGo WEGO utume kuri 20425 weka ũguo nĩ ũgũkorwo kĩingira thĩinĩ wa WeGo na ngwĩrire Rebesa ũrathi ha star 272 1 hash kejokere star 272 1 hash rimwe nĩ ndigagwo ma ũngĩthiĩ ũguo ũkorwo kwanyu kwarĩ na gĩtumia ta gĩkĩ rĩ na githĩ ti ũndũ nginya ũngĩkiuga rĩu kaba gĩgĩthiĩ Yo
Ucietagwo Karaja David rwitagwo gitumia giki na ungithikiriria rwimbo ru uria ruhuritwo reke njetikire ru ni rwimbo mwerwega muno na no rwa mataro ni kuri mataro na ndirarora ngona kurigana uria ndirona haha software yakwa reke tondu kurigana na software no ni ndirona ina tumathina gwoko nawe ringi ni uratuma ukona ni iramba kurega guthie nyamu iria watuma ni kanyitithanio na draw iria ni ngeka Jumamothi kurigana uria ngakorwo ringi no ngwitire milioni igiri tondu umuthi ni ironania itakuingira wega ya mbere ni ngwirire irehire kodi ya kere yarehe namba riu ha ndirone ikirehe na njira njaga koguo Jumamothi ni nie ngagwitira ni ngakwira mathaa maria ngagwitira kurigana uria hagakorwo hahana na ni wega ni ndacokia ngatho ni undu wa ukorwo nginyitanira nawe ruru ni ruo rwimbo rwa muthia rwitagwo rugwiti rumia gita na rikorwo mbeu njithi hari yori ndukambe guthie handu na rikorwo wamba kuigua ruru Waciarire no ararira tinondekere mwago Kariuki ngwetha ngawaga atheni thino nieri ni kuri muthini wa ngoro na kuri ungi wa mbeca o mundu ni ari thina wake wanyona ngiariria wa maito tingo madinacio ni mathabu ma kiongo no witu kaimana njira kanyere gakaga kwa gakunyinia indi ya thina mubiro yo waitonga na theni ngayurithie irugwitiro miagita itoe mubokirira ni rwaigicanire irwa mondo na rwagithi aya kayole munyakate ugiembesa no gena thayo Kaine muiganania ndungega ya maga imeri kwa mutheni gwethayo na cio mbeca kuu ni uthoni watoka bodengadi na wacimania kurangire mundu uria uri na mbeca noyo ngigwo ndu ukiigua aingira hoteli-ini athuri mokagiriria iti one wa miaka 20 ona gote wa miaka igana rurone rwarundire coro kihuo kuria kwarie rugwitiro miangita ituhe mubokirira ni rwaigicanire irwa mondo na rwagithi aya kuri urarite ngoro mundu uri nduka na githii no mucie wa muthini ndukaigwa murimo wa higo gikuyu nikaigire utari kondo ari kagara mbeca ici kiri ciake mundu arendia muru wa nyina gikuyu mburi ngiura imagwa thutha na makinya ni mwateire cia kuru mukirumirira cia mumo njuki ngioimire mwatu ni hari igongona riekagwo mwikirie rung'uri-ini na mwamenwo mutikemene irugwitiro miangita itule mubokirira ni rwaigicanire irwa mondo na rwagithi Majeli kegoma ngudia mataria mukuru muru na kinye muthuri uria mugi ni uria wigayaga ri muoyo undathimire nyaga na kigamba unyonie ikinya mucio uria ri kanoro thome tuhiu tutitugaga rugwitiro miangita mwana wa kura nduteagwo na ndugakiregeira waciaritwo ri mundu mugo niwe twagitigeirwo kahi gakuru no taithe ni mateire marika makiuga marika ni mbeca irugwitiro miangita ituri mubokirira ni rwaigicanire irwa mondo na rwagithi
Rucini rwega ithaini riri twarikia kuingira ria thaa 4 uri mucini wa Tuginotana Inoro FM ngomenyithie mohoro ma ithaa riri na njira nguhi twambiririe kuria mwena wa gicua-ini kuria mbeu njithi manyururitie ndumiriri ya mugathe William Ruto ya kuhoya urekeri kuri Kenya ni undu wa mahitia maria mangikorwo mekitwo ni thirikari yake kuria mwena wa Mombatha. Andu ethi moigite meri ya Ruto hindi ya mahoya make bururi maria marahanikire guku Nairobi ni ya kunyururia family cia aria moragirwo ni honge cia ugitiri. Matongoretio ni Francis Ouma wa gikundi kia Muhuri riu maroria maabitha borithi aria makuruhanitio na njuragano hamwe na ciiko cia unyitani wa migwate maherithio kuringana na watho wa Kenya. Rais Ruto ana ukweli wa maneno, ana ukweli wa mambo, lazima wajibike na wale waliofanya mambo yale wafikishwe kizimbani. Kwa hivyo atukubaliana na yeye, asituletee kiriba goji na goji kiriba. Sisi wa Kenya tuko soba, tunataka haki itendeke kwa wale waliodhulumiwa. Kwa hivyo hakuna venye rais ataomba msamaha ili hali vile vitendo vya utekaji nyara vinaendelea. Kuna vijana ambao bado hawajapatikana hadi leo hii ninavyozungumza. Na mimi nafahamika kama Abdul. Sisi kama wana Gen Z, mbona tulimpatia nafasi mara ya kwanza akashindwa kutekeleza wajibu wake? Mbona sasa hii akuje tena aombe msamaha, ajipendekeze ili aweze kurudi pale pale, akuje atutese tena? Sisi kama wakereketwa watetezi wake za kibinadamu tuwaona Ruto hayuko sincere. Rais Ruto anacheza na PR, anacheza na psychology ya Wakenya. Msamaha ule ambao aliweza kuomba Rais William Ruto ni wakejeli, hakuna kitu atafanya. Kauli ya rais sasa tukubaliane nao kama vijana hadi pale ambapo wale wote ambao walihusika katika kuwaua wale vijana wa Gen Z wawekwe ndani, kisha wale wote ambao hawajapatikana familia zao zijue wako wapi. Aikaria kuria mwena wa Nyandarua ni moretie atongoria aria mathurire maigirire wira-ini uria mehokeirwo wa gukinyaniria uthii wa nambere matura-ini maheanite ritana riri hindi ya tabarira ya utauku matura-ini iria ratabarĩirwo hwaĩ kuria mwena wa injinia gĩcigo-inĩ gĩa Kinangofu ikigomithania muingi oro hamwe na atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Kuratuĩka atĩ inyuĩ na specifically arĩmi a waru a gũkũ Kinango atĩ mũrarĩma na kemiko, atĩ nĩ mũratwĩkĩrĩra waru citũ dawa. Haya, horerai tugire kwaria ni kwenda na kwaria tike tigotua cira iyo niyo ndeto kwenda twambiririe nayo. Mukawa-ini wa Skylax Annex Engineer Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua nikuo ceceni hakuhi nawe Inoro FM iratabanĩirie tabarĩra ya ũtaũku matũra-ini. Karibu sana muthuri Tikahoni. Ni turarigirwo ni mundu uriku ucio urathire kuga uguo ta kaunti ringi tahuagiririo ndawa. Thengio muno. Muoroto wari kuhe muingi wa kaunti ya Nyandarua mweke wa kuria atongoria ciuria cia ikiro citiganite ni cirerekeirio thirikari nene nginyagia thirikari ya kaunti na ciragia na acokia kuria minista wa migunda thirikari-ini ya kaunti ya Nyandarua Mburu Kinyanjui, murugamiriri wa muthubari wa injinia Njoki wa Gatohi na mwandiki ruhonge-ini rwa mathako Edward Kigo mararugamire ithenya-ini ria thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Thina wa kiara wapia na thirikari ya mugathe gavana thina wa kiara uturite ho maundu tukoretwo tugibanga makonainie na kiara tondu twagura migunda public igacoka kauga hatigwitwo no ni turonire njira turahota kuris handu turatwara kiara. Wa keri ni twekirire matangi onongoro ti maiganu ni kwina matangi mana meguku na o wiki herori ukage gatwara haria matwaragwo ni twikirite mbeca cia kugura kirori giki ki mugongo ta kiria githiururukaga ni undu wa ku enhance kindu gitagwo estate intervention kana mafuroti ngari yo gakorwo ni irathiururuka mafuroti ikirogotaga giko. Hihi thirikari ibangite ta guthi na mbere na kugacirithia wonjoria? Thengio muno Jeff wa Munga na ni ngwenda ari othe marutaga biashara haha Fidelis na Jeff makonifamu ati igoti riria marihaga niria 2022 2023 kana 24 kana 25. Ona kuhana uguo muingi ni uronekanire kurarakwo ni thirikari nene koga kugia na atongoria mangicokia ciuria cimegie kai twake muthurire na muturi presentaga ukikorwo nginya ciuria citu twabatara kumuria mutironeka muragituteithia nake. Ngiribotera Inoro FM kuma injinia kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Ja bururi riu na thirikari ya Amerika ni yaniriire nyongerera ingi ya marihi ma igoti ria gicunjĩ kia 25% harĩ igana
kuri indo cia cuma iria ireingiragio kuma mabũrũri-inĩ ma ũgeni-inĩ. President Donald Trump no heanĩte mwerekero ũcio na aroiga nyongerera ĩyo rĩu ĩrakinyia gĩcunjĩ kĩa 50% na ĩkambĩrĩria gũkinyanĩrio wega mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ gĩũkĩte. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno akĩarĩria kĩrĩndĩ kĩa arũmĩrĩri yake gĩtarũ-inĩ gĩa Pennsylvania, akiuga ikinya rĩu rĩrongoreirie kũgacĩrithia thoko ya cuma iria ithondekagĩrwo Amerika. Rĩanĩrĩra rĩu nĩ rĩmwe harĩ mĩerekera kĩheri ĩrĩa Trump akoretwo akĩgathĩkĩra indo cia wonjoria kuma mabũrũri-inĩ mangĩ o kuma hĩndĩ ĩrĩa acokire thingira-inĩ iregi wa White House Januari ya mwaka ũyũ wa 2025. And today I have a major announcement, and are you ready to hear this? This is on behalf of Scott, Secretary of Treasury, Howard Lutnick, Secretary of Commerce. We are going to be imposing a 25% increase. We're going to bring it from 25% to 50%, the tariffs on steel into the United States of America, which will even further secure the steel industry in the United States. Nobody's going to get around that. Ndagĩka mũgwanja rĩu thutha wa thaa 4 rũcinĩ amũkĩra matemo mangĩ wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Everybody telling me to. You are my love. It doesn't matter in how me cry, I can't find that you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria Gathĩga nginya Mũthĩga, Gakũrwe nginya Mũkũrwe, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩramenyithia ene broti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 rĩu nĩ mahetwo waiva ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana faini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 6 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera wabici ya kanjũ ĩrĩ hakuhĩ nawe kũrĩa mũgũnda kana buroti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana buroti nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo ũheo waiva, no mũhaka mwene mũgũnda kana buroti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa waiva rĩa Mĩĩ tarĩki 31 mwaka ũyũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative rũhonge rwa Kiambu, akaunti namba nĩ 011 037 154 35 001.
He mahiũ maku ndawa cia kũnina mĩnyoo nĩ ũndũ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũhote gũtara umithio kumana na ũrĩmi waku. Ndawa ya mahiũ ya Force 1 nĩ ĩhoketwo nĩ arĩmi a mahiũ guothe bũrũri-inĩ kumana na ũhoti wayo harĩ kũnina mĩnyoo kaimana mahiũ-inĩ maku. Aikaria Gatura nginya Gĩtura Gathangari o nginya Mũthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ihinda rĩrĩ maũndũ maritũhĩte, andũ nĩ maretha kũndũ mangĩhonokia mbeca makĩgũra indo ciao cia mahũthĩro ma o mũthenya, na gũkũ ti kũngĩ nĩ Kanini Haraka Wholesalers. Kanini Haraka Wholesalers mena mathogora ma mwanya kũrĩ we Mũkenya ũrenda kũhonokia mbeca, na to ũguo tu, tarĩki 30 mweri ũyũ wa gatano barabara ciothe cierekeire Naivasha kũrĩa Kanini Haraka Wholesalers magakorwo makĩhingũra nduka yao njerũ. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa Ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi rĩu ĩna ũhoro mwega kũrĩ ene mĩgũnda kana buroti atĩ rĩu land rates nĩ igũithĩtio na 100% waiver. We mwene buroti kana mũgũnda hiũka nayo we mweke ũyũ ũrĩhe land rate ciaku rĩrĩ igũithĩtio. Kũmenya ciĩgiĩ kaunti ya Kiambu na 100% waiver, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria na tũkĩihũria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Watongoririe Musa na etuwekia mwaki ireima besi no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda Jumamothi mũndũ okagwo akĩinagĩra kumomothi mwendwa nĩ ndarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe, tondu nĩ ũramenya ma nĩ rwimbo rumanĩte na thutha thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na ni Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Noneke handa mũgwanja tuthi ũguo nginya 10 hau akĩrĩ hohoro rĩ yũrenda kũigua karĩ kũtaigĩrĩra kagima tũigue ne kĩndũ kĩũru mũno agagũcenjia twĩkaga mũrogi. Na ngĩgĩkorwo ndũĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamũ mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtio guo rĩ gaimagara na rũrũ igakonuma ĩngĩra kĩnyiruke na ndũkagũtheria koroni wĩngai. Mio loco on fire too easy kasikia vibaya uko kweli sabigano de tu like dog everybody telling me to you are my love conqueror the love of my pain now make I got find I love it and I come on anaweza kulicheza sagarumba twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. we're on Only West Studio. Haga wero na guoga kerereria ukayuha makelia ukaga handu hekegunye no kirigiriro kiria kehithitwo ngoro-inĩ thĩinĩ gĩgatũma ũmĩrĩria nginya ũgagĩkinyĩra kĩoneki. Koma,
kana riũa rĩmĩarĩre ihinda rĩayo rĩakinya no kinye gathundũka mbeũ ya Ngai ndĩkoma mbeũ ya Ngai ndĩkoma ona gĩkaragĩrĩrio kana riũa rĩmĩarĩre ihinda rĩayo rĩakinya no kinye gathundũka Ngai nama nĩahandĩte mbeũ thĩinĩ wa Mephibosheth na gũtirĩ na mathĩna anagerera mangĩagiririe mũthenya nĩ wakinyire mbeũ ĩyo ĩgĩthundũka Ngai akĩmũririkana ona ũmũthĩ no tũthomaga mbeũ ya Ngai ndĩkoma mbeũ ya Ngai ndĩkoma ona gĩkaragĩrĩrio kana riũa rĩmĩarĩre ihinda rĩayo rĩakinya no kinye gathundũka mbeũ ya Ngai ndĩkoma mbeũ ya Ngai ndĩkoma ona gĩkaragĩrĩrio kana riũa rĩmĩarĩre ihinda rĩayo rĩakinya no kinye gathundũka tuhirwo nekahotwo nĩ matarania na ciũria mĩrongo mĩingĩ na ndingĩona mũnjokeria njĩrĩgĩrĩire gũkona ciugo ciaku igĩkinyanĩra na mbeũ ĩrĩa wahandire thĩinĩ wakwa ĩgĩthundũke mbeũ ya Ngai ndĩkoma mbeũ ya Ngai ndĩkoma ona gĩkaragĩrĩrio kana riũa rĩmĩarĩre ihinda rĩayo rĩakinya no kinye gathundũka mbeũ ya Ngai ndĩkoma mbeũ ya Ngai ndĩkoma ona gĩkaragĩrĩrio kana riũa rĩmĩarĩre ihinda rĩayo rĩakinya nĩ ũyũ ũrĩa ndĩratũire kĩhiko-inĩ nĩ ũyũ ũrĩa ndĩratũire hoyaga nĩnjamanĩtie na hinya mũnene rĩu ndirabatara kũhoya nĩnjigĩte kĩmani gĩakwa thĩ rĩu ndicoka gũtuĩka thĩna rĩngĩ ũcio wahonia nĩwe wanjĩra njoe kĩmani gĩakwa nĩndware haleluya nĩkũina kĩgoco ikĩrekereirie o Jehova maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke Inoros Finest DJ McGeorge Msapiri nĩ ũyũ ũrĩa ndĩratũire kĩhiko-inĩ nĩ ũyũ ũrĩa ndĩratũire hoyaga nĩnjamanĩtie na hinya mũnene rĩu ndirabatara kũhoya nĩnjigĩte kĩmani gĩakwa thĩ rĩu ndicoka gũtuĩka thĩna rĩngĩ ũcio wahonia nĩwe wanjĩra njoe kĩmani gĩakwa nĩndware haleluya nĩkũina kĩgoco ikĩrekereirie o Jehova ũcio aranyonire ndĩna ruo ekĩra rwĩmbo rwerũ ngoro-inĩ haleluya nĩkũina kĩgoco ikĩrekereirie o Jehova ũcio aranyonire ndĩna ruo ekĩra rwĩmbo rwerũ ngoro-inĩ kĩrega ndĩmwe nerutanĩria mwana njiguĩra tha ndĩna thĩna mwana hethe ndimwĩna ngoro ĩmwe no Ngai nĩakinyĩirie tha ciake makuma kuo matingĩaninirwo nĩnde ndionakana thahabu ĩrabataraga guoko kwinya na nĩtemanĩtie na mwene ũhoti haleluya nĩkũina kĩgoco ikĩrekereirie o Jehova ũcio aranyonire ndĩna ruo ekĩra rwĩmbo rwerũ ngoro-inĩ
wa Israeli Yolinga yuri nyana dohotamo Yondo wagoko gwaku nie nimenyete wega Nikionda inene na kumia na goko Good morning, good morning, good morning Koga idia rushini rwega muna Tongo kugeithia gwika nitwakunyita ugeni thini wa tabarira ya Mwigariko Live ya Saturday Saturday ya mwisho wa mweri wa gatano tariki 31 mweri wa gatano mwaka wa 2025 aguku kwa Inoro mwago ni muingi tu ona ningi ngatho nyingi kumwene hinya ni kwa tuthukira mweke ongi waguka niguo tugomane twegarike hamwe onginya cihande wega thaa mugwanja cia miaraho. How you doing? 2299 Inoro KE Juguna Irimu official DJ ME CJ. Oh karibu sana niguo twegarike twe hamwe onginyagia mida thaa mugwanja cia miaraho guko ni kwa Inoro o haria hothe uratuthikiriria igwe munyite ogeni mene niguo twegarike twe pamoja niguo tukora live hali ha Facebook live ya Inoro FM niguo tukora live hali ha YouTube ya Inoro FM na ningi no gututhigiria live thini wa TikTok ya DJ MA CJ. Oh yeah Buda bado hapo hapo ati bado Ereu one ndio how Yorajigwa edi pio good loud and clear. Good morning kabisa good morning ukaje Budeng ko 15 it's good to see you man. Hata mimi nimebambika kuona atiriri wiki imekuwa poa kabisa. Mweki wako salama kabisa. Tigoka homa karanyitete Wednesday na Thursday. Homa. Kahoma. Homa. Kamepungua, unafeel aje sasa? By the way, niko fiti. Atiriri. Kuma mwekire. Githurai 45. Pandisha hivi mpaka Kawash pale. Ndio. Kuja Roysambu. Yes bana. Kuko fiti. Kila mahali ni kwema. Mpaka Roysa. Ndio. It's good to see you. Mimi nimeshukuru kwa sababu Mungu ametuleta pamoja tena. Kabisa. Atiriri. Dio kana nuramenya ni end month. Ndio daikeno. Ni tondu ni date ya tawanu. Dio ka wena kiugo renda kwira mwathani. Kigie mweri ucio ndamwirete ira ni thengio ni mundu ndatigaga kuga ni thengio ati to ni rugite ira ndirugite ira njuge umuthe bado urendo uge thiko utegutigireria all day all time thiko cigana thiko ciothe you see kira twikaga ri we tend to forget ati nituriganagirwo kaingi na kaingi ati maundu maya mothe wonaga twina muri mega matari mega maboeku macanjamuku mothe mwene mone mwathani we just tend to forget no kuriganirwo turiganagirwo rimwe ri by choice tugatua itua ria kuriganirwo ati ni mwathani utuhete maundu mariku maundu macio anyita ni undu wa gitumi kiu ri we ndirenda guguthara kuma kuri andu aria marariganirwo gwikira list ni aria mararirikana ati mwene maundu mau mothe no ni ngai atiriri ni ukwenda kumwira kiugo kimwe kana igiri ukimwira thengio ngai ni undu wa kiria ndu ndimwire ati uhoro wake by the way tuma topic iriku ndiga ko mo approach by the times atiriri ukumwira ni thengio ni undu wa gukumenyerera ni undu wa kumenyerera family yaku ni undu wa kumenyerera bururi
rä bå rå ri å yå å ngä thå ka ona ndå ngä na gwa gå ikara ndå kä hoe mbaci maå ndå macio rorä ä nä we ndä ra ngaidi niä nä hoete å rä ndä rä u nä we ndä ra ngaidi nä å rä ndä nä hoete rä u nä we ndä ra ngaidi å rä a å gwä ka tondå nä ndä tä te wanyå gå kå rä u thiä ngangä kä ä å gwä ka å guo rä u ti wauma aca nä ndauma ndauma good morning DJ Mark George. Good morning Jona. Rä u rä kuma haha nginya thaa må gwanja non stop music up sawa kabisa buda gusa good morning tokå geithia må no o harä hothe å ngä korwo å gä thikä rä ria kwa inoro rä u tå ranyå rå rå ka nginya thaa må gwanja tå igue mwago twä hamwe twä garä ke twä hamwe twende kwao maundu mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke Inoro's finest DJ Mark George Msafiri Monana na mutumbi wa Israeli Lorenga yore hinyana ndohotamo Nyondo wa wako wakunene nyonete wega Nikyo ndaiteka gukumia na gukugosha Gai monana na mutumbi wa Israeli Lorenga yore hinyana ndohotamo Nyondo wa wako wakunene nyonete wega Nikyo ndaiteka gukumia na gukugosha Ninjo yate niwe ngai No mutola ure ngai Duinainagyo ni maundu Kano ka moyo vyo nimo Tekanage yandumaine Yoka konde ereo deri Ninjo yate niwe ngai No mutola ure ngai Duinainagyo ni maundu Kano ka moyo vyo nimo Tekanage yandumaine Yoka konde ereo deri Nagithĩtwo mũthenya ũrĩa ũmũkĩaga o mwetu ngombo nayo ĩgagĩtuĩka nĩyo mwene indo ũkagegerwo Ngai arĩkia gotha makagarũranagia maũndũ mothe nĩwe watuire ruthu mwene wa mũgũnda na mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu Wainero rĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega Niĩ njũĩ gũtigĩkĩaga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe nĩgũkĩaga mũthenya ũtana ũrĩa ũngĩ thikũ itianaine Thome wandia no gũkĩa gwĩtanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa nĩ kuonania o mũndũ arĩ mũthenya wake mũkĩria nĩ Ngai mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu Wainero rĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega DJ Mark George in the mix Anake nikimagĩrĩte kwa mama Airĩtu ruo rũnene na maithori Wangoma kwa Ngai gũtirĩ maithori Gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori Gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori Gũtirĩ kwa ngoma ũkamũgani Maithori
rikodoma ukamugayake maitho rikwagai gutire maithori gutire kwagai gutire maithori gutire kwadoma ukamugayake maitho rikodoma ukamugayake maithori Chakiri agoma, no, agoma tora gamuenania. We matura kwake gitini. Ane mula nenya pidero no gitio nikie. Kwagai gotire maithori, gotire kwagai gotire maithori, gotire kwadoma ukamugayake. Maithori kwadoma ukamugayake. Kwagai gutire maithori gutire kwagai gutire maithori gutire kwadoma ukamugayake maithori kwadoma ukamugayake maithori kendakenire ekewa yerira netodie nyumba-inĩ ya wako uno yo yere na keuruko yakane na kene kengitagarira kwagai gotire maithori gotire kwagai gotire maithori gotire kwadoma ukamugayake maithori kwadoma ukamugayake maithori kwagai gotire maithori gotire kwagai gotire maithori gotire kwadoma ukamugayake maithori kwadoma ukamugayake maithori Inoros finest DJ Mac George Msapiri. Maundu mothe ni mabe marugame ka twambe twigarike. ya rucine tugitie ndeka 36 guku ni kwa Inoro. Ugeithike muno mundu gwitwo Anto Rudiga, na ugeithike mundu gwitwo Amiri wa Murungaru, ugeithike Jackie Muhambul, Joan Shikegwa, and of course mundu gwitwo Mac Adams Nyaga, thikuciaretwo engineer, mundu gwitwo Mary Michael, na mundu gwitagwo Flozi wa Irimo, wakuma kule gwitagwo Karanji. Ugeithike sana. Ndio na domineri yaku mundu gwitwo Sun City, na linge mundu gwitwo
pano wainaina ogeithike mundu gwitogithua kaina wa Kamasharia Mwangangi Musili ni atia mundu ningĩ mũndũ gwĩtwo Alex wa Jamii Akoiria, mũndũ gwĩtwo Fantastic Njogu, Julia Duati, Miriam Mwenya Makema, Rachel Jenga, na mũndũ gwĩtwo Mother Bob wa Makomboki. Ogeithike mũno mũndũ gwĩtwo Flipper K. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Kamau, thikũ ici tũramwĩta Baba Njeri. Ogeithike mũndũ gwĩtwo dereva Mũgoka Njoro kuma kũrĩa gwĩtagwo Thubukia, na mũndũ gwĩtwo Charles Kungu. Ogeithike mũno onagwo Shalom Bakers, na ningĩ mũndũ gwĩtwo Baba Jose wa kuma Montana Shop Mithiga. Asalimike sana mũndũ gwĩtwo Julia Precious, Jessica Wairimo, Rahab Ng'ang'a, na mũndũ gwĩtwo Joy Diana, Milka Kirago, good morning. Mwashi wa Witaithie, na mũndũ gwĩtwo Jamrata Jose akusalimu eno tafari ya mwikariko, na rĩrĩa mathingĩrĩria kwenda gũthiĩ thabarĩ gũkũ bũrũri-inĩ tũrakwĩra tembea Kenya na View Travel thĩinĩ wa mũbango wĩtagwo local tourism. Atĩ hĩndĩ watu gũcera ũtanakinya kumagara nja wa bũrũri, wambe wone ũgemu na riri wa bũrũri waku ũngĩgacoka kwenda gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Dubs, ũngĩgacoka kwenda gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Saudi, ũngĩgatuĩka atĩ nĩ kwenda gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Madagascar. Nĩwathikĩrĩria ũhoro ũcio Mark George? Acha ndĩrawĩigua wega. Gini wa Madagascar. Yeah, na Dubs atiriri. Madagascar ni ukui. Niki kiri ngumo o Madagascar. Ni nyamu iriku? Nyamu. Ni nyamu tairiku cikoragwo kuu? Advak. Yo neo jo. Hithi tiyo ria thura. Nagirira kiria. Urimi. Irurimi ruhana murinja. Sigoka. Ikiria. Penguins. Ina penguins. Penguins of Madagascar. Penguins. Igithe. Na ikamundu gaka getagwo atiriri. Getagwo atia kau kari twara tutungu uguo. Kahana ga koala. No koala. Ikahana uguo no getwara tutungu. Getwara tutungu uguo. Geka undu getagwo. Kale kainaga atiriri. I like to move it. I like. Wakamenya. Drakona. Atiriri. In the spirit of local tourism. Yes. Neko uthiete locally gucera. Uteguthiĩ wĩra. Akoria thiete muno ni Mombasa. Mombasa nimeenda sana. Sasa upunguze Mombasa, uende pahali kwingine. Naweza taka kwenda Kisumu. Kisumu bwana? Na Turkana. Turkana bwana. Turkana na no nyende guthina ndege. Nimemagerere kuma haria ni Turkana irajiriria. Twende hivyo nichekizo ma island zote. Mpaka mwisho. Ageithio muno. Nĩ mũthuri mũrataka wĩtagwo rĩrĩ. Waweru Kamau. Waweru Kamau rĩ akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Umoja Serious Limuru. Nice. Anauzanga kwĩna hĩndĩ ĩrĩa athiĩte hau gwetha kamande. Nĩ kamande ũrĩkũ? Ndiye marĩtwa no njũĩ gakorwo karĩ kamande. Ndizijui hizo manini ma kutofautishana. Nĩ kamande. Nishaikula. Aya, ni ndeuga kamande mundu. Unasema kwenda kununua kamande. Gwetha, ndauga gwetha. Kwena best yako etagwo kamande. Era best yako etagwo kamande. Ndiathiĩte kumwetha rĩu hau kiria. Ndoitagwo Waweru rĩ. Akoragwo Umoja Serious Limuru. Ameniambia nikusalimie na nisalimie watu wote wa pale Umoja Serious na watu wa Limuru wasalimike.
Wasoko riu kuu area ori ungehinde mwe ngucerie gwinangie kuu mta nini gutware base iria thiaga ki gweterie kanini ona kaira no ga mind Suez mind ka clear kana darkness tunapanga na clear na darkness ala hiyo darkness inakaa kwa poa darkness inakaa kwa poa Sikugwira gatiriri tembea Kenya na View Travel bana. Ndio bana. Aliule upange siku uende Meru bana ukone atiriri uria miraire magwo upange siku ingine uende Nakuru Lake Nakuru National Park ndio uingie pale ndio umehau uone maflamingo uthie Oldonyo Sabuk uthie Busia Border yote ni View Travel bana. Nasikia watu lipa pole na View Travel hiyo ndi ati atiriri wina mbeca no nini citingiga na thabari kana wina mifango ingi unalipa thau 2 unakaka unalipa thau ingine 2 unakaka unalipa thau 1 mpaka inafika thau 5 package yako ya thau 5 inajaa unafanya nini unaenda game drive ndio tiwega mani athungu makiuma Australia moke mone muruthi na wendo ui no riu uru wa miruthi ya guku ri mundu arihaga kumiona kuu thiini arafu mukino kega kiravara githie migunda kuria ng'ombe nonetheless kule hando ne area ciako ne cia Machakos kana Kitui haria hakoragwo gravity iri reverse na Machakos pahali mlima hivi ukiambata kirimari wina kamuithikirire no unyitire buriki to ni uratengerio ugiikuruka ri no urugameire ni kurugamira kamuithikiri kurugamira atia yaka bike kurugamira ugacocera utaikarire giti ni kati kawio ni art unajua hiyo ugiikuruka ri no urugameire tondu aigua niguo kwina kirima no ni guikuruka lega atia tembea Kenya na View Travel bwana. Ndio 0703254254 0703254254 ona ningine waandike SMS iyo no waandike na WhatsApp 0703254254 wage oguo na kule kundu by the way ebu ati haure ndirenda guthie hindi imwe ati andu manyuaga mai marauma na thi mani ati masamaga soda inachemkanga hivi kutoka chini hapo kuna mpaka kuna tunini tujag tumewekwa hapo unaenda unachota maji unapiga kama ni soda iko carbonated unaget pale Embu bana. Sasa ukiwa miti zako alafu sasa uko tu karibu na ka spring zinakunaice mbaya bana. Shera reda ide viewtravel.com wona ginya mufango wa lipa pole na View Travel. Riu ndeka 15 nicitigarite mbere ya thaa 5 cia rucine. Good morning. Twende kwa akaria kiugo kimwe cia wagacitwatu na kama sonolithio gutura kugoca
ciothe itũraigũcokereire nagateithĩka andũ acio nawe kũruta mũndũ mwĩrĩ ahaicie mbarathi athiĩ agathiũrũrũkie athiĩ akĩanagĩrĩra mũndũ ũyũ tũracambia Ngai anjĩra ndĩmwĩre nĩ wake gwĩthurĩra gũtũra kũgacaga we wiki mwathani tondũ marĩa wĩkaga ona niĩ ndimenyaga koraga nĩ wĩkire ngoro yakwa ĩgakena kumona goci ciothe itũraigũcokereire. Na rĩu thutha wa buriki ya ihinda mũtambo wa kĩndũ gĩgwĩtwo Rembesha Maisha we back in action. Thutha wa buriki ya ihinda Rembesha Maisha rĩu nĩ rĩkĩtie gũcokereria gũkũ ceceni hakuhĩ nawe tũgĩkũnengereria mweke wa kwĩhotanĩra mbeca. Nĩ wega ngwĩre atĩ kwĩna mũigana ngũrani wa gũkorwo ũkĩhotanĩrwo kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Rembesha Maisha. Mũtaratara no gũcenjetie hani wa kũnyita itemi thĩinĩ wa Rembesha Maisha nĩ tondũ ũrahihinya *272 *1#. Ũrahihinya *272#. Ũrahihinya *272 *1#. *272 *1#. Wona weka ũguo hena makinya mekũrũmĩrĩra makinya marĩa mekũrũmĩrĩra ũmakinyũkie ikinya gwa ikinya ũcoke weterere thimũ cia kuma kwa Inooro FM cigĩgwĩtĩra mbeca cia kuma kwa Rembesha Maisha *272 *1#. *272 *1#. Ũrũmĩrĩre makinya marĩa ũkuonio weterere thimũ cia kuma kwa Inooro FM tũgĩgwĩtĩra ngũnja cia kuma kwa Rembesha Maisha. Wewe ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega no kanyenda hingo ciothe ona ingĩumbũra mĩkuru-inĩ ngĩndumata ya gĩkuũ ngĩkũmenya gĩgũkorwo wĩ hamwe na niĩ ona ingĩumbũra irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga ona ingĩumbũra mĩkuru-inĩ ngĩndumata ya gĩkuũ nĩgũkorwo wĩ hamwe na niĩ ona ingĩumbũra mĩkuru-inĩ ngĩndumata ya gĩkuũ nĩgũkorwo wĩ hamwe na niĩ. Utukorera twetoro Weneo tũrangagĩra Na kwarĩkia gũkĩora tũringariga Kuma irathĩro rĩa riũa Wakinya ithũĩro rĩarĩo Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo Kuma irathĩro rĩa riũa Wakinya ithũĩro rĩarĩo Jehova Ngai rĩrogocwo
ndereva thikiriria horo mwega we ndereva wa kindu gigwitwo taxi undu mwe na ndereva wa boda boda tondu hihi wina ngari yaku na ngari ino yaku ndirakunengereria mbeca tore obataire ukaigua ati ringi na ringi mbeca ciaku athingiriria kunengerwo igakorwo itinitio mbeca nyingi muno we ndereva wa taxi ningi we ndereva wa boda boda andu kaigwikora hatikaini ta icio hindi ingi ani tondu ina mutaratara mweru wa guthondeka mbeca rungu rwa Wigo. Wigo ino ni platform jeru iria irakuwa no ritukio giaku thini wa wira igakurihoria kwagiriire ana kire votaire gwika no kuingira thini wa Wigo umuthi utwarithie ngari yaku ria ukwenda ukenere commissions na ni commission iria njega muno utangiona kundu kungi. Urabatara PSV license, good conduct, insurance kinyaniru, logbook na ningi kindu gigwitwo kibande na hau ngucokera niguo wingire thini wa mutambo wa Wigo. Urabatara kindu gigwitwo PSV license, good conduct, insurance kinyaniru, logbook na ningi kindu gigwitwo kibande. Hindi no ugukorwo wi muhitukie na njira huthu na njira ya mituki na nduraheo ng'ano wathigiriria kurihwo commissions. Download app ya Wigo WEEGO. Download app ya WEEGO itagwo Wigo app thini wa Play Store kana thini wa App Store. Ona waga oguo magi oguo wandike kiugo Wigo WEEGO kuri SMS number 20425 kana wandike kiugo Wigo kuri SMS number 20425 SMS number 20425. Ona wewe wingire thini wa mutambo wa Wigo. Wigo, let's go, drive smart, and more. Maundu mothe ni mabe marugameka twambe twigarike. Utomaga mbura yure ikagunya thina yothe ibegeme murugu igakugoca. Utomaga nyaki kure irareagwo ni nyamu ugakũrigĩrĩire ni andu aku kuma irathĩro rĩa riũa makinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Kuma irathĩro rĩa riũa makinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Inoros finest DJ McGeorge Msapiri. Johana uria mubatithania nyanyitirwo na gĩikio korokorwa rutwo ake magĩũka kũmũhe ũhoro ũrĩa monete nginyagia makaigua. Nake Johana gĩtũma rutwo erĩ akĩmera mathiĩ kwĩ mũhonokia makamũrie kana nĩ ũrĩa woka kana nĩ arĩ na ũngĩ twetereire. Tũigua nĩ mũiguĩte na matũ manyu kuona nĩ muonete na maitho manyu ona nĩ mũhutĩtie kuja. Maundu mothe ni mabe marugameka twambe twigarike. Riu kwaria ma ithuĩ nĩ tũraigua wega mũno tũkĩgarĩka, no ningĩ nĩ haraingĩra tũmehia tũnini nĩ tondũ DJ McGeorge nĩ arĩkĩtie kũmenyeka, nĩ arerutanĩria mũno gũtunya karani rũthira mwendwa wake. Nĩ tondũ rĩu thutha ũyũ DJ McGeorge arenda kũhikia Natasha, nĩ tondũ nĩ ararorire arona
Gũkũ itũra rĩothe rĩa Punjab rĩu gũtirĩ mũhiki mũthaka gũkĩra Natasha. No kĩndũ kĩrĩa kĩa magegania nĩ atĩ Natasha arenda karanĩruthĩra. No DJ Mark George akoretwo akĩmũhũrĩra video call nginya ũtukũ. Hĩndĩ ĩno agĩtanya kũraria ndũgũ yake na karanĩruthĩra. No ũndũ ũrĩa kũrĩthie mũico nĩ atĩ DJ Mark George harĩa kũnyitwo nĩ mbarĩ ya Ruthĩra hatikũmera nyeki. Ongorwo no arenda Natasha nĩ ahuhe kĩhũni. Rĩu kwaria ma ona ndaretĩkia. Ihũni rĩu ihanire mahuti. Ihũni rĩu ihanire mateke ndaci-inĩ. Araigua ndekũhikia Natasha akagũrũka. No ningĩ ũru wake nĩ atĩ ndarenda Natasha wika. Arenda Natasha, akenda Prita Arora, akenda Kiritika, akenda Tata Salia. Na rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩa magegania nĩ atĩ ona Anupama ndaramũkinyithia thĩ. Nĩ ahũre nduthu Kĩongoro arenda ahiki atano. Nĩ ahũre nduthu Kĩongoro kwenda ahiki ana. Rĩu kwaria ma nĩarĩkĩtie kũmenya kĩrĩa kĩrĩ bata mũno. Ti ahiki othe kũhika, nĩ athuri othe kũhikania. No na ningĩ agacoka agataũkĩrwo nĩ kaũndũ kangĩ atĩ no thĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmũthũraga ng'ombe igĩrĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũmahuti tũthiaga tũgakunde. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, koguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Here we go. Jitikiria ngũrie kĩũria we ndereba wa taxi kana boda boda bas ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ royo no ritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega tũrakũnyita ũgeni Wigo gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano rurumia ngari yaku gathũkũme rĩrĩa ũrenda ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Asiru ni thaithano cia rucini tobe tuigue matemo ma mohoro kana kuga atia mundu ona tũcokererie nĩ gĩthaa gĩa kau gĩa tabarĩra ya nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ na nĩ ngetwo DJ Mark George Msaperi nani mwingine wewe na rĩu nĩ thaithano cia rucini mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro mũciĩ wa tũginotana mũgeni mũtare Inoro FM. Inoro Oroshine. Rucinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithano ũyũ nĩ mũciĩ wa tũginotana Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ mũikarĩri gĩtĩ mwamũre wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC Erastus Ethekon
neranĩire atĩ nĩagathingatithia waragania nĩguo gũtabarĩra ithurano itarĩ no cuke mwaka wa 2027. Ethekon aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno agĩthũrimwo ũkinyanĩru wake nĩ kamĩtĩ ya kĩhoto na watho mbunge-inĩ ya bũrũri ĩrĩa yũĩkaine ta JLAC, na nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mahinda-inĩ maya kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Thengia Ethekon ona makamishina angĩ 6 amũre nĩ megwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩyo gũthũrimwo ũkinyanĩru wayo mbere ya cokete gũtabarĩra riboti ĩrĩa ĩgacoka kũhetũkio kana kũreganwo nayo nĩ mbunge ya bũrũri. I took this role knowing very well that there's a lot that is expected from us. The issues, of course, of guaranteeing them free and fair election as per the Constitution, the issues of credibility, the issues of trust. We will play our role as IBC. I will play my role as chairperson in the sense that I will be guided by the Constitution of Kenya and the laws of Kenya, and that through that fidelity to the law, I should be able to follow all the laid down processes that will lead us to credible, free, fair, verifiable elections. So we have to begin by trusting in ourselves. Number 2, trusting that our constitution works, that our laws governing our elections work and can be implemented, and that we will comply with these laws, and that then the institutions created to manage our elections are given an opportunity and that benefit of doubt to be able to work and to deliver results. Tuthiĩ ũteti-inĩ na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua nĩ arutĩte mahĩtia mwerekera wa thirikari wa kuoyaga ngombo gũtarĩ kĩharĩro. Karua roiga ikinya rĩu nĩ rĩcũngĩrĩire Akenya gũkuithio mũrigo mũritũ wa kũrĩha mathirĩ na ũguo kwambatĩria ngarama ya mũtũrĩre. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno akĩarĩria atongoria a matũra na arũmĩrĩri a kĩama gĩake kũrĩa mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga. No nginya tutige appetite for debt na thirikari itige go compete na mũgũri wa biashara kuoya loan thĩinĩ wa bank. Hĩndĩ ya Kibaki kĩrĩa gĩatũmire wone bank igĩũka ikĩmwĩra goka imũkobe literally hawking loans nĩ tondũ thirikari ĩtĩakobaga. Thirikari yatigĩrĩragia ĩkobe ĩke biashara na kona ciothe cia Kenya andũ makĩbana ta magucia rĩera na andu magika biashara mundu akiona kindu giake kana tegukuri kwoguo tutingikorwa tugikoba aimlessly gutikage mundu ono umwe wina guoya ino nyumba ya PLP ni nene ene ithaku nyingi reke mundu wothe oke na guti mundu ukonerwa guti mundu ukabingirirwa ona gite kimwe kiakorwa na candidate ya 5 mageka free and fair nominations. Mwingi wa gukinyira mbureki ugakiririria wa gwitikiria ugeka atia ukabetuka kwoguo gutikage mundu wina thina. Ningĩ Karua nĩeranĩire atĩ mwaho wa mũng'ethanĩro ũngĩkahotana ithurano nene ciũkĩte nĩ ũgatigĩrĩra ũtonga wa bũrũri nĩ ũragayanwo na njĩra ĩrĩ na waragania. Cost of electricity na maundu acio angĩ ndirenda gukwira maundu acio mothe mararetwa nĩ goti gukorwo wĩ igũrũ tondu mekĩra goti munene magutani na ũguo maguta megwĩka atĩa. Cost of living has a lot to do with taxation na tumwirire tutikwenda excessive taxation. Kwena register ya minerals gũkũ no tutiũĩ nĩ ao macionjorithagia ũndũ ũcio nĩ mũbithe na twĩna ma atĩ nĩ tũrarũgua twĩ bũrũri wa Kenya. Aya nĩmo maũndũ arĩa tũkamenyerera tondũ wĩra wa mũtongoria nĩ gũcokanĩrĩria ũtonga wa Kenya ũbũthĩrwe nĩ andũ a Kenya na ũkorwo wĩ baida kũrĩ andũ a Kenya na njiaro cia rũciũ. Aya nĩ maũndũ tũkarora. Famĩrĩ ya kairĩtu ka mĩaka 7 karĩa koragirwo na njĩra ya ũnyamũ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Rware no ĩrathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria kĩhoto gĩthingatwo mwĩrĩ wa Tamara Blessing Kabura wakorirwo thikĩtwo nyũmba-inĩ ya mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ĩyo ũrĩa rĩu ũrahũngwo mahori nĩ borithi na maumĩrĩra motuĩria ũrĩa ũrekirwo mwĩrĩ-inĩ wa kairĩtu kau mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Nyĩrĩ na onanĩtie atĩ kambĩte kũnyitwo kĩa hinya mbere ya gũitwo na kũragwo. Theuri wa Mbogo nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Tamara Blessing Kabura akuire kumana na kwaga rĩera nĩ kũringana na ũthuthuria wa mwĩrĩ ũrĩa ũtabanĩtio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Nyeri County Rifaro. Jacqueline Rũgũrũ-Kagu ũrĩa nĩ mwaria wa bamĩrĩ augĩte kũringana na riboti ĩrĩa mamũkĩrĩte ya ũthuthuria wa mwĩrĩ wa mwana ũyũ kũrĩ na ũhotekeku Tamara Blessing ambĩte kũhamwo kĩmwĩrĩ mbere ya oragĩtwo. Na niĩ no njuge igana kwĩ igana ũrĩa kweragwo nĩguo tuona kwahanĩkire
na tukahoya kihoto kwi mwana we witagwo Tamara tondu as much as ndienda kuga maundu maingi mwana ucio ni akuire ruo na ruo ru tutikareke rurire tutikareke Tamara kiriro kiria arerire onoko tutiakiguire muthenya ucio ni tukiigwe riu na kuthukuru-ini wa Juda kuria Tamara Kabura arathomagira kiriro na maithori nicio irathamakaga igongona-ini ria kiririkano ria Tamara Blessing Kabura. We shared together. You never said I'm leaving. You never said goodbye. But only God knows why. Arutani hamwe na arutwo makigweta Tamara ta mwana mukeni mwendi thayo na uroe kuiga urata. Arutani makiuga Tamara arari mwana uranyitaga maundu na ihenya na ni moritwo ni mundu wa bata. Her positive qualities like kindness and love towards her classmates. Her absence has left a void that will be deeply felt by everyone, especially her classmates and the teachers. Tamara, you have left a big gap, but our Lord will fill the gap. Hadu-ini Inoro FM kumaka untea Nyeri Jeta Theuri wa Bago. Ni ndagika 7 ihetukite thutha wa thaa 5 rucini ni ukwamukira matemo mangi wona ciarikie kwihanda ithaa riri ringi riroka ria thaa 6. Uyu ni mucii wa tuginotana jitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mio, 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 loco. Alililili on fire, too easy. Kasike vibaya uko kweli. Sabi girl no they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me carry your girlfriend, cause you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka, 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 yaka. Twakinya ni mwigariko tuticaguraga cia guku ona cia kuraya. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ni unogetio ni kugura indo na mathogora ma iguru matuka-ini hamwe na guthinika hindi rorekirwo delivery. Riu Jumia niyo ina kionia giaku. Guku kwa Jumia urona indo ciothe iria urabatara ta thimu, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo na ni uraheo discount ya nginyagia gicunje kia 70% Indo cia Jumia ni cia kuma brand-ini cia gikiro kia iguru ta Infinix, Xiaomi, Gania na Nivea. Na mweri uyu magikungwira birthday yao ndukamakio ni haria uri amu Jumia mena iceceni makiria ma 240 guothe bururi-ini kuria makinyagiria customers aho indo riria magura. Ko download app ya Jumia thimu-ini yaku igira gwa Play Store o download onawe wambie gwitia kiria urabatara kana uhure 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Hukiamenyo kuma mahini maku kaimana ukiuthira dawa ya Force 1 kuma High-Chem Essentials. Force 1 ininaga minyo narua na mituki na mahiu maku makagia hinya na riri. Rimwe muturire ni urituhaga makiria na maundu makaga guthii uria mundu angienda. Undu uria uthingithagia ugima wa mundu wa meciria. Riria uraigua toratangika na guthumbuka meciria ni wega gwetha uteithio. Etha mundu ngiaraniria nake uhote kwiiturura. Ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services. Nitugwiciragia. Murimi wa gitaro kia Mount Kenya Redstone Machinery Company Limited aria makwendagiria matinga na thogora mubashirire. Makamco Kenya Limited riu nimakureheria itinga ria FM World Harvester. Riri ni itinga riria riagirire hari ugethi-ini wa mucere. Twina promotion haria wagura itinga rimwe ria kugetha mucere uraheo rubber track hatari marihi. Promotion ino igathira tariki 30 mweri wa 6 mwaka uyu. Ni uraheo warranty ya mwaka umwe ukareherwo itinga ria kuginyagia hari uri. Kwina backup spare part ukaheo motungata maria ungibatara thutha wa kugura itinga riaku na oho ni uraheo financing ya gicunje kia 80% kuma bengi. Oho twina matinga mangi ta combine harvesters, crawler rotavator, wheeled tractors na matinga ma kuhanyeki ya hay. Wewe mwana wa moya hura 0735 333 403 na wewe mwana wa Kisumu hura 0735 333 402. FM World, your world, my world, our world.
Moruna, kai wina mucemanio wa marori goko gwaku na cibo ndanaheana kimenyithia. We nawe nĩwendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kai cikĩrĩ nake, ici iratũngithania marori goko kuma ng'ongo na ng'ongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ, manene, ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4, ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka, na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtoragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire, na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye Agrovet-inĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana dealer, ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Reke ngogoyo ĩtuoe ngogoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Wa mbere ndũrĩ wanjonora mbere enda kũnyota irio nĩ ngogoyo ya igwai ĩreragĩra rũkũ-inĩ nyanda cia tene cigaga mbere na kuna ngogoyo back to back. Nyitanĩra na niĩ ngavana wa ngogoyo Kamau wa Kang'ethe o mũthenya wa Kiumia. Thaa 6 cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Inua ĩgĩtua ya kwĩtũkĩra Inoro FM ĩratatata ũkĩ. Inoro Mio, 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 loco. Alililili on fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no they too like dog. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me carry your girlfriend, tell you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka, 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 yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Ndĩmwe Johana ũrĩa mũbatithania nyanyitirwo na gĩkĩo korokorwa rutwo ake magĩũka kũmũhe ũhoro ũrĩa monete nginyagia makaigua. Nake Johana gĩtũma rutwo erĩ akĩmera mathiĩ kwĩ mũhonokia, akamũrie kana nĩ ũrĩa woka kana nĩ arĩ na ũngĩ twetereire. Kũigua nĩ mũiguĩte na matũ manyu, kuona nĩ muonete na maitho manyu, arĩa atumumu rĩu nĩ marona, ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio. Kũigua nĩ mũiguĩte na matũ manyu, kuona nĩ muonete na maitho manyu, arĩa atumumu rĩu nĩ marona, ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio. Mĩaka 12 arĩ athĩna kwĩ mũtumia wairaga thakame, gũtiandĩgĩ cia kuoya mũhonokia, akĩonia andũ othe makĩonagĩra. Gĩceracera itũra rĩa Maĩni agĩkora kũu kwĩ mũndũ ũkuĩte, nyinawe arĩ mũtumia wa ndigwa na ndarĩ na mwana ũkĩrĩ wa mũmwe. Kũigua nĩ mũiguĩte na matũ manyu, kuona nĩ muonete na maitho manyu, arĩa atumumu rĩu nĩ marona, ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio. Kũigua nĩ mũiguĩte na matũ manyu, kuona nĩ muonete na maitho manyu, arĩa atumumu rĩu nĩ marona, ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. DJ McGeorge in the mix.
ya kana ya gari Ibe iguthira mwe matanyuite Imera maiyurie ndigithomaya Githondeka njega kuria mbere Fatima uria wari mutumumu Mbere iguire Jesu ni arahituka Akianira kiuga njiguira tha Mwonokia kimwira coka kuona Kuigua ni muiguite na matu manyu Kuona ni muonete na maitho manyu Aria tumumu riu ni marona Ona aria kuriu ni marariukio Kuigua ni muiguite na matu manyu Kuona ni muonete na maitho manyu Aria tumumu riu ni marona Ona aria kuriu ni marariukio Honohonokia nĩ ũtũkinyĩire thĩni makaheo ũrĩa mwega arĩa mena makũ nĩ marahonio igua nacio kuona nĩ iretwara naguo hinya ũrĩa ũrĩ guoko-inĩ gwake nguo cia mwana nĩ imwathĩkagĩra makũmbĩ iria-inĩ no kũhorera kaimono nacio ciunĩkaga ikĩũra igua nĩ mũiguĩte na matũ manyu kuona nĩ muonete na maitho manyu arĩa tumumu rĩu nĩ marona ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio igua nĩ mũiguĩte na matũ manyu kuona nĩ muonete na maitho manyu arĩa tumumu rĩu nĩ marona ona arĩa kũrĩu nĩ marariũkio Kĩrathi kĩmwe kũrĩkite mũngĩona rwathi witũ nĩwoyũkĩteo akũnjĩra manyitanĩte na peni gaitũ mena mĩtũkĩ kwĩna riboti okona ihenya twambe tũinũke kwĩna riboti okona ihenya twambe tũinũke twakinya mũciĩ twakorire andũ aingĩ aitũra o mũndũ arĩ cuguri-inĩ ciake maitho na mwena na itaneciria nĩ atĩa kũrathiĩ Nĩho ndĩiguire athuri arĩ makĩng'ung'uana ithe ndarĩ ho athuri arĩ makĩng'ung'uana ithe ndarĩ ho menyagĩrĩra rĩrĩ okuorota thema mũtino ningĩ nĩ mũndũ ũrĩ kũngĩruma Ngai arathima wona wanjĩni anyitĩte ngita ti wa kawaida nĩ kĩũmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo nĩ kĩũmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo mũndũ gwĩtĩkĩra nĩguo kũrĩkĩa gĩakirĩte itũra igima magĩtigwo atĩa ona maithori matathirĩteo cio maitũ Jane akĩrwo ndangĩhota kũmarera reke tũkĩone akĩrwo ndangĩhota kũmarera reke tũkĩone Ngai nĩarĩtha nĩatũrerire atũkĩgana mũrori wa ciana iria ciatigwa tũciarĩ muoyo mũteteri andũ arĩa matehoto cio ndakomaga watho wake nĩ ũthamagia mai irĩma cikawa watho wake nĩ ũthamagia mai irĩma cikawa menyagĩrĩra rĩrĩ okuorota thema mũtino ningĩ nĩ mũndũ ũrĩ kũngĩruma Ngai arathima wona wanjĩni anyitĩte ngita ti wa kawaida nĩ kĩũmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo nĩ kĩũmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo Inoros finest DJ McGeorge Msapiri Nĩngagwo nĩ tha taririkana Jeni mũirĩtu twendanĩte tũithuerĩ ndĩramwethanga mwaga tũraga twĩ hamwe harĩa arĩ noho niĩ ndĩ na rĩu nĩatuĩkĩte wa kwaga ngoro-inĩ ndiramwona citicokacokia wendo wakwa ndige mathitire thi ndũkamakĩrĩkie ngoro yakwa ngũigua mũtumatumo ciĩranĩro cia wendo wendo niĩ nĩngũhingia tũrĩa ngwinaga switi ũrĩa wakwa tũtũranie na wendo
Kenogia Neideria tim kabudus mono Doire nasiagago Kumareria gatire Ikeno siatukire maithori Ndionaga gwaka kwega Irehoyaga Ngai Akugarure ngoro Mugabibo wa wendo uyu witu Nario riruke ringi Sitisokosokia wendo wako ndige mathitire thi Ukamakeri ngoro yakwa kuigua mutumatumo Ciraniro cia wendo Ndonie ninguingia Tore ngwinaga switi uri wakwa Tuturanie na wendo Dimo yaku koyo ne mudonge ngose meka igandu yaku mudonge mone ngoro ingagira nyumba midori maka nyuma ati wakyuria Ngai wakwa kyuria kaenda mwikiria atia sitiso kaso kyenda kondire maditire thi ukamakeri ngoro yakwa kuigwa mutumatumo ciraniro cia wendo ndonie ninguingia tore kwinaga switi uri wakwa tuturanie na wendo Engineer Theuri Wena engineer Amodi Ekado Mwenye kwesiragia Idhari makanyuma Kahoya tu makoro amenya Haria ngwigite ngoro Irengu magathutha Narenga kona ringi Irema siurete ngoro-ini Mwendo ataringu nitha Sitisokaso kia wendo wako ndige mathitire thi Ukamakeri ngoro yakwa kuigwa mutumatumo Ciraniro cia wendo Ndonie ninguingia Tore ngwinaga switi uri wakwa Tuturanie na wendo Ninomekinya kahora mwana wa maito Omekinya na githori ugutere thogwe Ugamotitu wage muteithia Amundu ngikenia ndwothe thu nicio nyingi Na niĩ ngũthio ũguo ota mundu Nginye gwakwa ota mundu Ngũthagũthe ota mundu Niĩ hingũrĩrwo ota mundu Maina wa Tubros Nangojini wa Generation Furnitures Kore Nyeri ota mundu Na ugeithike muno mundu gwitwo Javia Chicha kuma kule gwitagwo Chicha Hair Palace ugeithike mundu gwitwo Shiko Gakere Super Girl Kore Nyeri ota mundu mundu gwitwo Teresia Mwangi na kusalimia sana kuma kule gwitagwo Miti Tano Charles Wanyaribo ugeithike muno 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 alwenda bia guthoma ndumiriri cia kindu gigwitwa Facebook Niguo naguo tuone andu aku kundu gugwitwo Facebook wanasema nini eti ugeithike mundu gwitwo Mato Mwas mundu gwitwo Monique Ng'ang'a usalimike mundu gwitwo Erwa Keyboard Mato Mwas Shix Justin Pano Wainaina mundu gwitwo Angeshi wa Kavio Cowgirl mundu gwitwo Mato Mwas Jerry Washege Duplicate Karis mundu gwitwo Anita Maina Amili Jesse nakusalimia Naomi Mwangi ugeithike mundu gwitwo Patrick Gakungu ugeithike muno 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 mundu gwitwo John Berere anacokio geithania kuria gwitagwo Mugumo Shop ugeithike mundu gwitwo Angure orogo nawe wikuo sana Amarman ugeithike muno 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 urauga naina isiaku ikamuthru ugacoka kwa jeshi ya kule gwitagwo CD Steady wasalimike urauga Mugariko Live mundu gwitwo Paul Kamal kuma kule gwitagwo Islando Julia Doati na mundu gwitwo Wango Munga usalimike sana kuma kule gwitagwo Juja Wamboi Wangari na mundu gwitwo Sami Kamal Esther Adu ageithike
naugo geithirio mundu gwitwo wa Kihara Kiganda, mundu gwitwo Fabish Mugo, ana mundu gwitwo Irungu. Ucio ni mzai asalimike sana. Arogio ni jeshi yothe yakura gwitagwo Gituru Junction, mundu gwitwo Estadu, mundu gwitwo Simon Gaviru. Good morning. Ogakura gwitagwo Roka Kwema. Oga brother yaku ali na birthday, etagwo Alex Kaviru. Happy birthday to him. Akiwa pale kunaitwa Nyahururu Mairoinya. Ogethike Young Prince na mundu gwitwo Milka Kirago. Ogethike mundu gwitwo kijana wa Embu. Anegwiritwo gugeithia mune emena. Anekuithitio ni riri. Mundu witagwo riri. Mundu witagwo Yathieko. Susan Wairimu. Susan. Na Terry Njeri anasema nikusalimie pia. Salamika. Na anasema kwa area. Na mimi naona pale upande wa TikTok. Naona modo itago Masha wala net. Bana we. Anasema watching na Jizi Motors. Ule jamaa anakuanga pale Mombasa. Ndio. Jamaa alikuwa ametuuzia kandae hapo. Bana we. Jizi Motors vipi? Asalimike. Very cool music na modo itago Baraka. Hello. Hi. Na modo arauga mwana wa Laikipia University. Yes bana. Yes man. Alituna dakika 28 hetokete icio hetokete thutha wa thaa 5 cia rucine na wageithio na mundu gwitwa Njiro Karori. Agithika. The Danish Diva. Kwa sasa wako pahali kunaitwa Italiano bana. Pale kunaitwa Romu. Wajua Romu? Romu wakujua pale? Unakujua. Ndio. Pale Romu. Kukawa ndiko watu wengi sana wanatamani kwenda ili wakaingia katika mtaa wa Vatican. Ndio. Ule sio mtaa tena. Ile ni nchi ya Vatican City. Ndio. Ile ambayo inaongozwa na Papa. Papa. Wajua Papa? Ndio. Aitwa Papa kwa Kiswahili. Kile sanifu bana Sasa mpya. Ndio. Nasikia ametoka US. Ndio, ametoka Amerika ndio. Pahali kuitwa Chicago. Sasa lazima kuje huko Italy. Ndio anakuwa sasa kutoka sasa kwenda mbele. Sio peke yake ila popo wote yani. Wanaendanga huko. Wanakuwa ndio viongozi rasmi wa Vatican City. Kisha wanakuwa ndio viongozi wa kidini wa pale kunaitwa Rome. No, la hasha, wa Vatican. Ndio, wanakuwa ndio viongozi pale. Rasmi yani ndio ushaelewa ndio kisha wanakuwa wakishachukua uongozi wa pale Vatican wanakuwa sasa ndio walio katika muktadha ulio juu zaidi ndio inakuwa akadheli tokeka Jesu agikata thaici ugika nie agiuka togu kimugeithia kohana atia brother ithu ari tukiri ciana cia mwathani ungi okumugeithia tu gukimwika ati ungi ngithito ngithongeithi kana kumunema ajagi mai maki ndio mai ni maki kiri long weekend really yes, it is a long weekend. No. The better. Oria mari maigire gwegega Leuli. Dia anegua ndiakwira atiriri mai magione kame maigaigire neguo wegega Leuli
ngukwea cia mundu gwitwo Popu. Popu Popu ri niwe utuikaga munene mutongoria wa bururi wa Vatican City. Yes. However nduri raia ingi. Raia aku anga ni 900 me kanyamu. Raia akua. Raia akua ri. Citizens. Nona riu ri Popu ri niwe utuikaga bishop wa Rome. Rome riwe Rome Italy. Na one akiragia Kilatini. Kilatini ni kio ruthiomi rwa muthingi rwa kanitha wa Katholiki. Kilatini ni Latin. Na riu ta Popu we kwenda ikeno ri Leo ri ni ararie nginya Hispaniola. Tondu atanatuika Popu ri arari bishop wa bururi witao Peru. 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 South America. Alikuwa pale sasa anaweza kuzungumza nini? Hispaniola. Tondu kuria Peru ri kwaragio Hispaniola. Wanyita? Riu ri na Kilatini ni akioi na Githungu ni oi na ni aratwitite na Gathweri. Wikio ino aratwitite na Githweri. Riu ni arakiguika ta ategukirara muno. Na ni uramenya atiriri kwina muthuri witagwo Professor Ngugi Thiong'o. Ndio. Ni mui. Ule wandikite wega ta wega ibuku rietagwo The River Between. Yes. Na ibuku ru no rio joy kwisi. Petals of Blood. Petals of Blood. Okay. Petals of Blood. Na rino ri popular na ringi ritagwo atiriri Weep Not Child. Niro ria kiria mbere ritagwo Weep Not Child. Ni akuite no aku itura ria gwitu. Itura ria gwitu ni ria andu bado makurikanite muno thiini wa thi globally. Tondu riu ri ta kirore mundu ta Professor Ngugi, ukirore mundu ta CDM Kiratu, ukirore mundu ta Njuguna. Maundu mothe ni mabe marugameka twabe twigarike. Joyce wa mama ndani ya Wixton Studio. Terore mwana tiga kodera mahida no tiga kora githaka ikwenda ukenothio otirio ndo mwero kiuga tiga no maria danero terore ora kienda ne yenya mahida ne pesa na isiaku na toko di kwenda ne umokani ore orenda tiga kora rurimi na isiaku na toko di kwenda ne umokani ore orenda kaende sana. Wewe mothe wajera beste yakwa ni wendete nyimbo ciakwa hindi kuhutagia ngoro na wathaitha kuhamweke tunanene kwa twaragie na riu niwe ayohanire tukirwarire itumia na isiaku na toko ndikwenda ni umokani uria urenda tiga kure rurimi na isiaku na toko ndikwenda ni umokani uria urenda kaende sana wewe Jerry wa uchi dakika 30 na ithano thutha wa thaa ithano cia rucini na ni turaigua wega muno tukigarika twi hamwe muthenya mwega wa Sato ya mwisho wa mweri anogirike muno mundu gwitwo Mora Manchester acokio girike muno mundu gwitwo Baba Jao mundu gwitwo Mongangi Musili ngukuonete mundu gwitwo Steve Touch ajira kale makaria tukuheana gohoro wako agetagwo
Chamwilu Hills kule Masaku. Ugeithike mundu gwitwo Joan Shikego. Vipi Amiri mwenye makema, good morning. Ugeithike muno mundu gwitwo Ruja Wanyama, mundu gwitwo Mary Michael. Ana ugeithike muno. Aya by the way mundu gwitwo Pastor Gativali arajira ati mamu wao ni ahurukite. Pole sana kwe mundu gwitwo Gativa. Gativa wa Gitau ajira mathiko ni muthenya wa Thursday kule Gatundu South hakuhi na wa Muguma Factory. Pole sana kwa hiyo familia wale ni marafiki zetu pole sana mundu gwitwo Gativa wa Gitau. Ugeithike mundu gwitwo Mujiristi Original, mundu gwitwo MC Terry Kenya, I greet you bwana. Mundu gwitwo Jaribeba JB, mundu gwitwo Karuki Musobi wa Gadhambi, mundu gwitwo Juguna wa Luthuri, good morning. Jambo wa makutano na kiageithike, mundu gwitwo Githua Koina wa Kamasharia, good morning. Joroge Trocadero ageithike, mundu gwitwo Jenga Kajerio nake salimike. Kamano wa Kirere ageithike, Jabere itago under 14 upcoming star, good morning. Ageithika mundu gwitwo Samuel Gatia wa 2NK. Ana wageithio muno ni mundu gwitwo Honorable Nango. Sama nikusalimie. Arauga andu akule Naivasha magaithike muno. Mundu gwitwo Honorable Simon wa Nango. Anasema salamu kwa wingi. Na yeye unamjibu? Sawa. Alafu unampigia nini? Bana we. Ugeithike mundu gwitwo Dr. Kamau akuma kule gwitagwo Lanet Farm Care. Morning. Maundu mothe ni mabe marugameka twabe twigarike. Tokoneta mwana mwega wa gukoninira mathina mabesa na mameciria ndiende kichwa ngumu odoragwo na nawone ate ndiende chui hore nderemirie nderi ciothe itumagogo nitaki naina isiaku na toko ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ naina isiaku na toko ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda kaende sana Toiga ngũrĩre ithe wa twana twakwa nĩ twana twa njĩra nĩ tũramisi dadi twenda gũkũgeithia Mukwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku. Mukwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku tondo kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire aina watu sasa mwatokeria kile Abakusa baba Toiga ngũrĩre ithe wa twana twakwa. Riu kwaria ma DJ Mark George kuma thura Natasha riu ni agite nguthi nyingi ni tondu ona ikia guku Kenya muno makiria githura imwe kina haria mwihoko aramatua menyere no ningi no kurigwa rigitwo ni tondu Natasha ari o wika ndehotana nake tondu hau ni akihika wa mbere akwa pavilioni wa keri ekirwo kadoti ga kurekodi wa gatatu riu ningi we na Natasha mohanio na mukanda munene ne mutungatiri morio kana he mundu raregana no hiki ucio ni ahuthiire muno kana ni ruthira onake no ekumira uge ndarenda hiki ucio thie na mbere ni tondu ni arikitie kumenya ati DJ Mark George ni arahurira Natasha video call utuku no riu DJ Mark George ni wega tukumenyithia ati Natasha ni anyoteire muno kwendana na mundu gwitwo Karan Ruthra no ningi
Ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũkũhota kũiyũkia Natasha, ũcoke ote tata Salia, niĩ ndigũkuohera. No ningĩ ogo nĩ ũgwĩtĩkĩra tata Salia, Natasha, Kritika, Prita na ningĩ ũkorwo wĩna nginya Anupama, nĩ wega ũhuhe kĩhũni. Nĩ sawa, kĩreke tweherie Natasha tuone kana nĩ ũkwenda acio angĩ. Kĩreke tweherie Kritika tuone kana nĩ ũkwenda acio angĩ. Kĩreke tweherie Prita tuone kana nĩ ũkwenda acio angĩ. Kĩreke tweherie tata Salia. Hau nĩ kuga ũramwende wika. Maundu mothe ni mabe marugame ka twambe twigarike. Ndoigangũrĩre ithe wa twana twakwa, nĩ twana twa njĩra nĩ tũramisi dadi, twenda gũkũgeithia. Mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku, mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku, tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe. Aina watu bros kacoca mwatũkĩria kĩndĩ mũiguaga atĩa we ũtigĩte ciana ciaku, ũgathiĩ kũrera ciana we ũtaciarĩte, ciaku ikĩrĩa thĩna. Ndũiguaga thoni ũkĩinũka na macungwa, na hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciana ciaku irĩire kĩ, tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe. Tũmicaga ithako twathakaga nawe, ono kũnogete switi ũkanogoka, ithuĩ na twana twitũ. Na kuma we wathiĩ ndũire ũrĩa wathire, na kuma we wathiĩ nĩ ndũire ũgathirange, tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe. Kayogotũra ũnjambĩtie nginyare, ndeto ciakwa wacitire mũkinyi, wĩkinyage ũgĩthũkĩria rĩtwa, ũnjambĩtie kũndũ guothe njũĩro, ũnjambĩtie kũndũ guothe njũĩro, ti ũhoro kuga ti ũhoro. Maundu mothe ni mabe marugame ka twambe twigarike. Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi, DJ Mac George in the mix. Toto wa Kiambu ndani ya Winston Studios. Kayogotũra ũnjambĩtie nginyare, ndeto ciakwa wacitire mũkinyi, wĩkinyage ũgĩthũkĩria rĩtwa, ũnjambĩtie kũndũ guothe njũĩro, ũnjambĩtie kũndũ guothe njũĩro, ti ũhoro kuga ti ũhoro, mũkũrĩri nĩakũrĩhaga wega, ti ũhoro ciarie ũiganie, na warĩkia thiĩ ũkagĩre mũcara. Jose wa Auto Empire, the Volvo Shop, Volvo noyo. Ndũkĩrekaga narĩ mbere gĩitĩke, ũkiumagaria ndeto ciakwa kũrĩ andũ, ndeto tũrĩ ndeto cia maheni, nĩndigagwo ũgakĩhũmũkarĩ, nĩndigagwo ũgakĩhũmũkarĩ, ti ũhoro kuga ti ũhoro, mũkũrĩri nĩakũrĩhaga wega, ti ũhoro ciarie ũiganie, na warĩkia
thiokagire musara getawa streko na ndindori eithira maina kwa maina kaibucha ale maroroi yenda sana etoire anaga niandisioe ningenenge ninde siguaga nando nogokorirwo ndikeoewega kanogekoroti cia kuheanaga kanogekoroti cia kuheanaga tioro uga tioro mokoreri niakũrĩhaga wega tioro ciarie ũiganie na warĩkie thiũkagĩre mũcara Inoros Finest, DJ Mac George Msape, DJ Mac George in the mix. Nyawira wa mashina Diuragiawe ogunekaga nake Okejambia nogethũkĩria rĩtwa Na ndaririkana ware mũrata koko Na rĩu nĩwe ũhũragia ngakuarĩ Na rĩu nĩwe ũhũragia ngakuarĩ Tiũhoro, uga tiũhoro Mokoreri niakũrĩhaga wega Tiũhoro, ciarie ũiganie Na warĩkia thiũkagĩre mũcara Mami ni waro matirio Ĩkũrĩa thĩka Geithia Sara Njũgũna Arĩ ũkũrĩa Island Dun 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 dun. Dun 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 dun. Arä tu ndeka 13 itigarite mbere ya thaa thita cia mĩaraho athini wa ndeka ici 13 nĩ wega tũkũririkania atĩ thutha wa burĩki ya ihinda rĩu Rembesha Maisha icokete ĩrĩ bigger and better nĩ tondũ na mũtaratara rĩu nĩ ũhũthĩtio na makĩria o kũhihinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash wona wahihinya ũguo nĩ kũreherwo mũtaratara wa ũrĩa ũkũnyita itemi thĩinĩ wa Rembesha Maisha ũcoke weterere thimũ cia kuma gũkũ kwa Inoro ũgĩtĩrwo mbeca cia kuma kwa Rembesha Maisha star 272 star 1 hash weterere hotani wa kuma kwa Rembesha Maisha. Rembesha Maisha is back. It is bigger. It is better. It's the kids, baby. Alafu niweka tukwiri ati wewe uri dereva wa taxi kana wa bodaboda ona kana hii wina gari yaku itakoretwo ikiruta wira wa taxi ani tondu wa gutuika ati ndrona commission story ciagiriire ani tondu wa thigiriria kurihia mbeca ciaku gatuika ati kwina ngano iraingira ukona ati mbeca ciaku ihiukitio ndari ikariga ari ndukae kumaka hindi ingi we dereva wa bodaboda na ningi wa taxi ani wega tukwira ati wina njira njeru ya guthondeka mbeca itagwo Wigo aniguo mutambo uria mwega makiria riu uria unarora kindu gigwitwo o kio giaku agikoyo no rito ukanengerwo commission story ciagiriire athini wa kindu gigwitwo Wigo riu ukiri na ngari yaku ni na kaundu kamwe tu ubataire gukorwo gitigire ati ni wahingia agukorwo wina PSV license, a good conduct, insurance ginyaniru, a logbook na ningi kibande giaku wina indo icio tu riu wewe muhituku kwiyandikithia thiini wa kindu gigwitwo Wigo Up riu wambiririe gukuaga andu wina mutambo wa Wigo ani wega wakihingura thimu yaku thiini wa Play Store kana App Store whether we go up, we go W-E-E-G-O up, W-E-E-G-O up, we go up thiini wa Play Store odomo na kindu gigwitwo App Store kou wiyandikithia thiini wa We Go Up mushara waku ne wega commission yaku ihure wega wigue mwago wa kindu gigwitwo wira uria uraruta nakio mine download We Go Up thiini wa Play Store kana App Store ningi to uguo ungikorwo tena thimu
iria cietagwo smartphones na wandike kiugo we go kuri SMS number 20425 wandike kiugo we go kuri SMS number 20425 ona wewe ingire thiini wa kindu gigwitwo we go let's go drive smart and more. Mr. Kiss, baby. Ali tunandeka kenda itigarite mbere ya thaa thita cia miaraho aguku ni kwa Inoro atithini wa tabarira ya mwikariko live ni jitagwo Njuguna wa Irimu tuna DJ MACJ OJ DJ Mark Jojo baby. Riu kwaria ma DJ Mark George ni ahitite akoiga ati ni ekuhika na tondu arahika arenda kuhikira andu eri na hau ndamurite wega ekwenda mundu uriku gatagate ka andu aya eri hihi na niguo amure ekuha kihuni nikio gigutuithania no ekwenda kuhikira hihi arenda kuhikira Saria ni ahuhe kihuni gukindira kwaria ma titarenda Saria ni sawa ni akihuhe kihuni ongoro ni ekwenda kuhikira Raki riu kwaria ma icio ihuni na neikerire kwaria ma DJ Mark George ni akubataire biũ gukorwo akihika nona ningi riu rakiona ni twamweheria tondu Mark George ni agurukire ni athure ringi either ahikire Saria kana ahikire Recho Njenga ongorwe kwenda Saria acha ongorwe kwenda Recho Njenga ni ahure nduthuki ongorwe basi kwenda Saria ni akihuhe kihuni riu kwaria ma DJ Mark George ndarenda muhikio no mwe wa Kenya arenda hikia kuma Punjab kuria India riu kwaria ma athurite Raki na agathura Saria nitugucoka tumuongere mundu ngitagwo Shiristi no ningi tukumunengera kairitu kangi getagwo Bulbul kau angigathura hatari nganja ni ariona mundu wa kumurugira tuirio twega mucere ugekirwo firifiri kwa wingi ugacoka ugathigirwo magoko he tugoko twikiragwo ni uhindi tu ni tu DJ Mark George anyoteire makiria riu reke ndimwarire muhari wa hiki wa mbere ni Raki wa keri ni Saria wa gatatu ni Shiristi wa kana Bulbul wa gatano Anupama Kiritika wa gatandatu na ningi ni njui hatari nganja guti undu kungithie arege kuhikia Plita nona ningi kihitahitano kinene ma kiriuma kuri mundu gwitwo Rishab na Vanraj Shah gutiri umwe wao kumureka hikia iretu aciothe ningi DJ Mark George na githomo athomete ate gutire mundu uthuraga ng'ombe igiri ithatu inyona kana ithathatu ta cia Mark George kiria ringi na ringi gikunderaga ni hi DJ Mark George ni ahuge kihuni gia kuhika leo ni tuthie kwao Inoro's finest DJ Mark George Msapiri maundu mothe ni mabe marugame ka twambe twigarike baby ni chumwa dharani minataka waumie baby ni kisi dharani minataka waumie no salale ulikuwa wapi kipindi nalizwa ulikuwa wapi kipindi naumizwa baby ulikuwa wapi kipindi nanyanyaswa mimi vile nakupenda akitoka mama anafuata mpenzi ambaye ndo wewe you're my happiness
wakitoka wazazi wanafuata mpenzi ambaye ndo wewe, ndo my happiness. Mimi kwako tete nidekeze kama mtoto, ukitaka nibebe mgongoni, nifunze kutembea. Mwigaiko mateke dashine ni haha. Maundu mothe ni mabe marugameka, twabe twigarike. Definitely. Atiriri DJ Max George. Atiriri. Niki itara kuigua wega. Ate? Hapo? Bana, hapo nakusikia. Atiriri. Hei, nireke ngwire nderwo undu wa makia muno. Ni ukwenda ngwire undu ucio nderwo wa makia tondu he maundu ngithoma uguo umake. Rauga atia? Ni ukwenda ngwire uria nderwo DJ Mac George oya thimo. Ai. Acha oya thimo muthuri tondu riri. We bore ria nyendete muno kuhura nyingi no akatia. Ani owi tukwambia na ruitha riri ringi. Ndoi tiko inuka turainuka. Twira ithegi maha mbere. Tutingihura nyimbo ingita icio ndira. Nake oya thimo. DJ Mac George. Jogona. Oya thimo wega. Oya thimo. DJ Mac George. Muhiki muthaka. Muhiki muthaka. Aniroa thimo yo riki. Eni riu ni kurora ringi ukuriviewera kana ni ukoretwo ukinyita thimo iria ndirakuhe. Ndatiga kwa gugithinjwo. Ate? Ndatiga kwa gugithinjwo. Tiuria ni uri. Tiuria gikiuria haria muico ate kana muhiki muthaka ndatigaga kwa gugithinjwo. Acha ucokie a statement. Not a question. A statement. DJ Mac George. Muhiki muthaka atiga kwa gugithinjwo. Ye tugoda ugite last time no kijira nima. Acha nda wagwa rita riri. Nikigira guthike. Wakijirite niguo by the way. By the way wajirite niguo. Atiga kwa gugithinjwo. Acha rita riri ni wagwa. Rita riri ni wagwa. Thimo ni ikuraga. Ona thimo na ruthiomi ni cikuraga. Kuguo haria twari 1950 ri tiho turi in terms of ruthiomi, in terms of language. No anyita language onayo ni ikuraga, thimo ni ikuraga. DJ Mac George cokera thutha wakwa. Muhiki muthaka oragia no wija nyume. Muhiki muthaka oragia no wija nyume. Uguo ni kuga atiriri muhiki muthaka ri ni endagwo ni andu aingi, koguo ri no muhaka be menye no wija kana ni mundu uria nake angienda. Nigetha ngoti mundu angienda ndakaume na kuja. DJ Mac George riu tutionanite. DJ Mac George Jogona riu ri nie ni ndamaka tondu riri muhiki muthaka oragia no wija nyume. Thita
mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushie watu binotana Mogende motare Inoro FM. Inoro miaraho. Mĩaraho mĩega no rĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtie thirikari gwĩkĩrĩra ũthundũri hamwe na kwaramia iganda nĩguo gũthondeka mĩeke mĩiganu ya mawĩra moigĩte bũrũri ũkĩhingia mĩaka 62 ya wĩyathi mũthenya wa rũciũ. Ihinda nĩ ikinyu rĩu andũ ethĩ mehokerwo gũkinyũkithia Kenya ikĩro-inĩ ingĩ cia ũthii wa na mbere. Mwandĩki Victor Kĩnuthia nĩ aramũrĩka matanya ma Gen Z mwerekera-inĩ wa thigũkũ ya Madaraka mũthenya wa rũciũ. 62 ya wĩyathi bũrũri-inĩ, andũ ethĩ maugĩte mũgambo wao ndũkoretwo ũkĩiyũkio na gũkuo na ũritũ ũrĩa kwagĩrĩire. Arĩa twaranĩirie nao maugĩte andũ ethĩ nĩ marĩ hinya na ũhoti wa mwanya hoka nĩ nginya ũthundũri, na kaunti ya Murang'a nĩ kũmwe tũngĩorota kwaneyumĩria njamba nini kĩonereria kĩa ũrĩa andũ ethĩ mangĩka. Amarĩtwa njĩtagwo Gĩkonyo na ndĩ mũikari wa Murang'a taũni. Wambere nyambe njuge mĩeke ya mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩheo mweke thĩinĩ wa ũthundũri ĩhũthĩkĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tarĩu mwena wa kũrĩa gĩcigo mbunge kĩa Mathioya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩkoe, kũrĩ mwanake wa thundũrĩte thitima cia maĩ, na mwanake ũcio ona aĩkĩrĩra andũ thirikari ndĩamũnyitire guoko. Kũrĩa mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri nĩ tuonete andũ magĩũkĩyumĩria, ũngĩathondekete ngari, ũngĩathondekete ndege, no marĩ o gũkũ. Aingĩ a arĩa maneka maũndũ manene ma mwanya na mangĩteithia thirikari mekoraga tuo makĩgiginya na marĩ oika, na mũico magakua ngoro magĩte wa kũmanyita guoko kana kũmonia njĩra. Thirikari handũ hayoe mũndũ ta ũcio ĩhũthĩre ũũgĩ ũcio ĩmuonie na ĩmũtware thĩinĩ wa kĩganda handũ angĩhota kũrutithia ũũgĩ ũcio wĩra, nĩgetha innovation ya mbeũ njĩthĩ yoneke na makorwo magĩcangĩra wĩra. Mũndũ ũcio by the way no andĩke andũ aingĩ na gũthondeka ndege, tondũ nĩ agwĩbatara mũndũ wa kũmũnengereria tũcuma twa kũnyitithania ũndũ ũmwe na material cia gwĩthondeka indo icio, no agĩkorwo agĩthiĩ na mbere na gũkĩria economy ya bũrũri. Ona ti rĩmwe thirikari yanekore ĩkĩgathĩka mawatho marĩa kũringana na andũ aya ethĩ nĩ makũmahinyĩrĩria. Innovations kwa youth haijachukuliwa na uzito kwa sababu ikifika ni mambo na kama photography, for example unapata kama drone, youths wanakuwa limited kuitumia, like ndio utumie drone unapata government wanataka ukuwe na license, kama una license unakuwa limited. Alafu kuna kama AI, youths wanakuwa limited kutumia AI. No macakaĩte gũthutũkanio rĩrĩa kwaumĩra mĩeke ya kwamũrwo iturwa-inĩ itiganĩte cia thirikari, ona thengia wa gũkorwo nĩo aingĩ bũrũri-inĩ, makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ ũtũmaga mage wa kũmaiyũkia na kũmanyitĩrĩra. Amarĩtwa njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Murang'a, na tarĩu wona mũyuthi nĩ eyũkĩrĩria, ena mũgambo kana hena matete namo, nĩ ũkoraga nginya nĩ marakirio, ũkoraga rĩngĩ nĩ manyitirwo, nĩ maratengerio, nĩ marenderio guaya, ũgakora twĩ ta yuthi nĩ tũrahinyĩrĩrio mũno. Yetĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na thirikari-inĩ na tũheo iturwa, nĩgetha ona ithuĩ tũhote kũrehe mateta maitũ na maiguo, na nĩgetha tũhote gũkũrania hamwe na ũthundũri ũcio. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Kĩnuthia. Tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na Kenya nĩ morĩtio mathiĩ na mbere kũiga ũtheru na njĩra ya gwĩthambaga ũthiũ mahinda mothe nĩguo gwĩthema na mũrimũ wa maitho ũrĩa ũĩkaine ta trachoma. Nĩ rĩtana rĩheanĩtwo nĩ ataaramu a kũrigita mũrimũ ũcio makiuga ũgũmagĩra bamĩrĩ iria igũmĩirwo mũno nĩ ũkĩa mũnene na ngarama ya kũrigita ĩrĩ igũrũ makĩria. Mwandĩki witũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Salome Mũrugi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Kũringana na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mũrimũ ũcio wa trachoma Jefitha Karamurio, augĩte atĩ ona gũtuĩka mũrimũ ũcio nĩ ũnyihanyihĩte gũkũ bũrũri-inĩ, he bata wa thirikari cia kaunti gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagĩa na maĩ ma kũigana nĩguo ũhote kũiga ũtheru na ũguo kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũcio. Trachoma is a disease which is found in the very poor communities, places where there is no water. It is a disease of poor hygiene.
trachoma is one of the diseases we can wash from our faces. If water was available and we have got the practices where our communities accept facial cleanliness, then trachoma would disappear, because the issues around washing the face is very expensive. Mwena-inĩ wake, coordinator wa foundation ya Fred Hollow Dagitari Gilbert Bayenda akiaria gũkũ Eldoret hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũrarehete hamwe anyiti itemi matiganĩte, nĩ ahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri gatagatĩ ka anyiti itemi acio nĩguo gũcaria kĩhonia gĩa gũtũra igũrũ wa mũrimũ ũcio wa maitho wa trachoma. Elimination of disease is a combined effort. Collaboration is key. Various government departments, NGOs that make a contribution to disease elimination or suppression of transmission. It is important that they come together to understand and work together to how do we synergize, how do we work together to ensure that we have water available, to ensure facial cleanliness, to make sure that there is behavior change in school and even out of school. Nake gavana wa kaunti ya Baringo Benjamin Cheboi ũrĩa nake ũrekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũcio nĩ arahinyĩrĩirie bata wa thirikari ya bũrũri kwamũra mbeca nyingĩ kũrĩ thirikari cia kaunti nĩguo ihote kuerera ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ. We are appealing to the national government and its one sharing revenue to consider the fact that health is a devolved function. Sufficient funds need to be given to counties who are at the forefront in the fight against any kind of disease, so that we can eliminate such diseases like trachoma. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Ja bũrũri rĩu andũ matanyihĩire igana rĩmwe rĩa 10 nĩ makuĩte thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa kĩguũ gatagatĩ ga bũrũri wa Nigeria. Ndũmĩrĩri ya honge cia kũhũrana na mogwati yugĩte mũiyũro ũcio ũracũngĩrĩirwo nĩ mbura nene ĩrĩa ĩroirire kwa ihinda rĩa mathaa maingĩ kĩrũmanĩrĩrio. Abitha wa rũhonge rũu gĩtarũ-inĩ kĩa Niger Abdullahi Baba Ara aroiga andũ arĩa marakuire nyũmba ciao irahobanĩirio nĩ kĩguũ na irathererio, namba yacio ĩtanyihĩire 50. Nake minista wa mohoro no kinyanĩria bũrũri-inĩ ũcio wa Nigeria Mohamed Idris aroiga thirikari nĩ ĩracakaya na bamĩrĩ iria irahutirio o rĩrĩ mĩhang'o ya ũhonokania ĩrathiĩ na mbere. Ndagĩka 7 rĩu thutha wa thaa thita amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciehanda thaa 7. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, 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 loco. Alililili on fire, too easy. Kasike vibaya uko kweli. Sabi girl no they too like dog. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. The love of my brain, how me carry a girlfriend, cause you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka, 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 yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda. Jumamothi mundu okagwo akiinagira kumomothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke handa 7 tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue irune kendo kioru muno agagocenjia twikaga murogi na ngigikorwo ndwi maundu ma gucina ni rwimbo pa na kanyamu mundu angikira muhuko kungihitio guo ri gaimagara na ruru igakonuma ringira kenyiruke nanduka ngutherinja koroni wingai. Here we go. Jitikiria ngũrie kĩũria wendereba wa taxi kana boda boda bus ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ royo noritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega tũrakũnyita ũgeni Wigo gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku wahingia maundu maya urahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano
tũrũgano rurumia ngari yaku gathukume rĩrĩa ũrenda ũthukũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya WeGo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo WeGo ũtũme kũrĩ 20425. WeGo, let's go. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩramenyithia ene broti na mĩgũnda arĩa matamirĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 rĩu nĩ mahetwo waiva ya gĩcunjĩ kĩigana kwa igana kĩa maciaro kana faini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 6 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera wabici ya kanjũrĩ hakuhĩ nawe kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo ũheo waiva, no mũhaka mwene mũgũnda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa waiva rĩa Mĩĩ tarĩki 31 mwaka ũyũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative rũhonge rwa Kiambu. Akaunti namba nĩ 011 037 154 3500. Ici mbeca ndikũ citiraigana. Tarora rĩu ici ciagũra maguta, igũre thabuni na igũre mũtu. Ta njĩra nĩkĩ gĩgũtigara? Maya mathogora maracenjia ta kĩmbu. Ũrĩa wa matiga ũmũthĩ tiguo kamakora rũciũ. No kuongererwo. Ndũkamakio na mathogora ma indo kũhaica gũgĩkĩa na gũgĩtuka. Mathogora mahũrĩtwo ithano makahutia thĩ nĩ Kanini Haraka Wholesalers arĩa mena head office Thika na oho mena rũhonge rũmwe na Naikuru na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Ũhoro mwega nĩ atĩ Kanini Haraka Wholesalers nĩ mahingũrĩte nduka yao njerũ mwena wa Naivasha taũni hakuhĩ na thoko njerũ. Kanini Haraka Wholesalers tũkwendagĩria na wholesale na retail na tũkũrehagĩra mũrigo waku nginyagia harĩa nduka yaku ĩrĩ, tũtegũkũrĩhia ona kĩ. Hũra 0720 971 392 kana 0706 505 201 uige oda yaku. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwone thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Here we go. Jitikiria ngũrie kĩũria, we ndereba wa taxi kana boda boda, bas ũhoro wĩ haha. Rĩu kwĩna handũ royo no ritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni WeGo. Gũkũ kwa WeGo tuoyaga matereba na gĩtĩo, tondũ tuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia WeGo nĩ ũhũthũ. Ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku gathukume rĩrĩa ũrenda, ũthukũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya WeGo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo WeGo ũtũme kũrĩ 20425. WeGo, let's go. Reke Ngogoyo ĩtuoe Ngogoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Wa mbere ndũrĩ wanjonora mbere ũrenda kũnyota tũirio nĩ Ngogoyo ya igwai ĩreragĩra rũkũ-inĩ na cia tene cinyaga mere na kuna. Ngogoyo back to back. Nyitanĩra na niĩ ngavana wa Ngogoyo Kamau wa Kang'ethe o mũthenya wa Kiumia.
thaa thita cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Inua ĩgĩtua ya kwĩtũkĩra Inoro FM ĩratatataũkĩ. Inoro Mio, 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 loco. Alililili on fire. Too easy. Kasike vibaya uko kweni. Sabi girl no they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. Conqueror. The love of my pain. I make you get fine. Tell you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka, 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 yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo. Mundu muradhime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Mio, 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 loco. Alililili on fire. Too easy. Kasike vibaya uko kweni. Sabi girl no they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. Conqueror. The love of my pain. I make you get fine. Tell you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka, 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 yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Panema nyimbo citũ wĩinaga atĩa kĩnyinaga atĩrĩrĩ ndĩkinyĩire na mwana wa rwendo akĩonga nyina nyinago atĩa na ũngĩ karia rũthiomi rwakwa ngenete nyinago na ũngĩ karia rũthiomi rwakwa ngenete. Mheshimiwa Maiki wa Miale Subukia sana waigua ngĩaria gĩkũyũ gĩakwa ndũkarakare mũndũ nĩarie rũthiomi rũrĩa nirio nĩ nyina nyinago atĩa no ũngĩ karia rũthiomi rwakwa ngenete nyinago no ũngĩ karia rũthiomi rwakwa ngenete. Shadi wa Naflax Collection Biga look sana Ingiheana Ningotigia tonini twasiana Mutito wakwa Ndukanage mĩtĩ mĩrũngarũ Nyinago atĩa naũngĩ karia rũthiomi rwakwa ngenete nyinago naũngĩ karia rũthiomi rwakwa ngenete. Mwari witũ ũgĩthakathakĩra rũgongo no gũthe nguo tondũ kĩanda nĩ kĩa mwene mbũri nyinago atĩa naũngĩ karia rũthiomi rwakwa ngenete nyinago naũngĩ karia rũthiomi rwakwa ngenete. Magi wa Ithĩra wa Mĩtumba
hota kwaria gikuyu kiega na uithiomi Senya kero twendagirio mbeca Inago Atia Naonge Karia rũthiomi rwakwa ngenete Nyinago Naonge Karia rũthiomi rwakwa ngenete Nyinago Naonge Karia rũthiomi rwakwa ngenete Nyinago Naonge Karia rũthiomi rwakwa ngenete Arome Mai uria njiguaga njorie niguo kwari kana mane itheru ati uguo mundu urume ari umuthi tigua atari mundu urume atari ndakionereria kiega kindu kingiririo Olivi wa Forest Co makiaria na rĩngĩ makĩrana atĩrĩ handũ ha kũigwo nĩ mũndũ ũrũme gwake nyũmba atĩ nĩ kabarĩa marĩ koinange magĩthera ciana gĩa kũrĩa ndagĩtarĩ wa Landmark Gardens arĩria rũrĩrĩ mũthuri naiguaga mũndũ ũrũme nĩ wa bata mũno nĩ kĩongo kĩa mũciĩ nĩwe watuirwo nĩ Ngai kĩganda kĩa mbeũ ũheani wa muoyo kũngĩaga mũndũ ũrũme no ta kwaga kĩmera mũndũ ũrũme kũrara mũtaro ciarĩ thoni nyingĩ yamenyaga nĩ gĩtugĩ gĩa gũtira mũciĩ tene ndũngĩonire mũndũ ũrũme ũkũnyua njohi ĩtarĩ na gĩtũmi Kwendete niwe utamenyaga ni kwendete maitho makwa makuroraga kata maithori na mane wendo maitho makwa makuroraga kata maithori na mane wendo mwale wamu tamaki ndoke uyoke goro ya kwegekene memoro wamu tamaki ndoke uyoke goro ya kwegekene Irikana uria twanathie gũcera baby mana barathi ũndũ thaka wĩna ndutura na njũĩ thaka na magakena ũndũ thaka wĩna ndutura na niĩ ngakena we mwale wamu thamaki nduke wĩyũkie ngoro ya kwĩgĩkene ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge Trocadero mũno aranjĩra ngũgeithie mũno agacoka akongerera koiga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Professor Ngũgĩ Thiong'o nĩ arakũngũĩrwo gũkuhĩ na kũraya thĩinĩ wa thĩ no bũrũri wake rĩ nĩ wamũingatire aracokire kũgwĩra ũgeni-inĩ anyita karugano kau nĩ ũkoĩ korega Professor Ngũgĩ Professor Ngũgĩ rĩ Ngũgĩ Thiong'o rĩ 1977 nĩguo rĩrĩ nĩguo ũndũ nĩguo acenjirie mbere ĩyo before 1977 rĩ etagwo James Ngũgĩ Thiong'o James Ngũgĩ Thiong'o kuma rĩu gũciarwo nginya 1976 etagwo James Ngũgĩ Thiong'o
1977 ri 1977 ri na hindi no yothe nginya 1976 ri guothe andikite mafuku make na githungu 1977 akidrop ritwa James agitigara Ngugi Thiong'o 1977 adrop ritwa riu James ri 1977 ri hau no amekire U-turn neho ehugureire kuma muthenya ucio riu guthie na mbere akiambia kwandika mafuku make na Gikuyu. Riu ici ciothe cithomagwo muthi uyu mafuku ri ni transcribe cia Gikuyu andikite primary na Gikuyu igacoka riu igataurwo ni andiki angi magathoma magataura makandikana na thiomi foreign nigetha mafuku mau makinyire audience nene. Riu matuko-ini macio ma 1977 ri 1977 ri niguo ambiririe kwandika mafuku mago criticize riu thirikari ya mundu muiru na kuu mbere ri andikaga mago criticize thirikari cia colonial cia thirikari ya UK. Riu kuma 1977 ri akiambiririe kwandika riu mafuku mago criticize thirikari cia andu airu aria etaga elite Kenyans aria marahinyiriria a Kenya aria angi. Hindi niguo bara ya mbere ri etagwo class war ri ni uraiguite hindi ingi ikiendio ni riri ni thirikari ya UDA ya Kenya Kwanza niyo yendetie class war 2022 na ni yarire niguo waigua makiuga mimi ni hustler class war yonanagia atiriri ati nie ndire ni tondu we wina kio wona we nie njagite ni tondu we wina kindu kiu wanyita iyo ni class war. Riu class war ya mbere ri yambiriirie 1977 Ngugi wa Thiong'o akiuga atiriri elite a Kenya ri aria mari the political class at that time maraiya resources cia Kenya magitiganiria mari athigani betrayers a mundu muiru. Riu makaiya indo cia mundu muiru at the expense ya bareria mundu ucio muiru aruite niguo kuona wiyathi anyita 1977. Riu kuguo theri niguo ambiririe riu kwandika riu hau no andikire riri niguo andikire ibuku riake ria muico ria Githungu rietagwo Petals of Blood. Riu nirio riari riake ria muico ria Githungu. Riu kuma hau ri akiambia kwandika riu mabuku ta Ngahika Ndenda. Riu iyo nego correct ni kwandika mena mundu ungi ni meciria make na mundu ungi na Saitani mutharabaini. Riu ni ritaurĩtwo rigetwo The Devil on the Cross anyita na riu kuma hau Ngugiri ni acokire akiura ni tondu ni anyitirwo akihingirwo mwaka umwe without trial 1 year without trial. Riu haria acokire kurekererio ri 1978 ri akiumagara agithie UK. Hindi ya book launch imwe yari ku UK ri akiuga guku Kenya kwina plot ya kumuraga. Aikarire miaka 22 years ari exile agicoka agiuka oka riu hau riho kwagire mathogothanio after 22 years. Riu haria acokeire ri amukirirwo na gikeno kiingi muno iria cietagwo jubilation no acoka ri hoteli ria athire ri agithia kihurwo muno ni andu matamenyekire mamuhura ri magicoka magika family yake maundu moru muno anyita na hau ningi agicoka agikatia agithie. Riu Professor Ngugiri aracokire gukua bururi-ini wa ugeni na amenanite muno na thirikari cia andu airu ni tondu black supremacists hindi yo ri o nginya riu guka guku riu matuko riu maya modern ri citurite ciri oppressors cia muraiya o nginya riu muthi black supremacists anyita
mothamaki ma andu airu makoragwo mari ugwati kuri andu airu ona nginya umuthi uyu na nikio rona andu magicakaya ti Kenya asa guku Kenya turi akenu ni thirikari kawe nduri mukenu kawe nduri mukenu we nduri mukenu ona nie tutukenete muno Kenya gutie na mundu rakarite ni guza Maundu mothe ni mabe marugame Maundu mothe ni mabe marugame ka twabe twigarike tuthie Ucio Saimo igibaruanie ni ndutaga aruta muthenya no tuko iria musara waingira ruaga tari thira thama gecicaria aikithionaga no tario makoira tapura itari gitago kimundu no tenacio ni switi na bebe anekio toiga ikuonoka igane na iki ikuonoka igane na njoi uire nie ikuonoka igane na iki ikuonoka ige mitukuru asare yuko mitigeno ikuite kware na irongona mutabania kiuga ngeithanie ndokera andu makeinama imoirie no gutuguka andu agakanie nditumagia ninyemenya kanua monjore gutiri undu uhitukaga gitagwo koi uria utenagwo andikio toiga ndikuonoka igage mucene ndikuonoka ige meme uie nie ndikuonoka ige kanua kaingĩ ndikuonoka ige meme ucio Saimo urata wakwa kĩrathimo akĩgũra gakari na gĩaka ũndũ ũcio nĩ mũndũ angenirie era andũ ahoyaga ngoma atĩ kwao ngĩcera ũtukũ wĩnyau igambaga ũtukũ ukawe ũrĩa wamatigire yũkũrũ nĩwe ũmarĩaga andĩkio toiga ĩkuonoka igane na ũiru ikuonoka ige gĩcabanio uie nie ikuonoka igage kanitha ikuonoka ona niĩ ndathimwo ũnjia marĩ guoya gĩcagi gĩtagwo Kaguarũ ngũragia macira gwa Thibũ ndĩherirwo anyitwo na ndirũ ekirwo tairi na njino maitũ atũraga na inegene akĩũria kaciarire mũciũri baba aturire njũgũma na njĩra ĩgatĩmĩra kanua andokio toiga ĩkuonoka igane na ũici ĩkuonoka igio maramari uie nie ndĩkuonoka ĩkuonie mĩtugo ĩkuonoka aciari makene mwigariko mateke ndaci-inĩ nĩ haha urie nie ndĩkuonoka igane na iki ndĩkuonoka igane na njoi gũtĩkuonoka igae mũcene ndĩkuonoka ige meme urie nie ndĩkuonoka igane tatiga ũkĩũria ũkiuga ũmeneire kĩ kĩagia kwĩrũria ũmeneire kĩ na gũtirĩ kĩndũ kwendanagĩria nawe kũmena gwaku no gwatũ kũmena gwaku no gwatũ tondũ ndirĩaga kwanyu ndikomaga kwanyu ndirĩokae muoyo
kumena gwaku no watu tariu eka ndenge hau inyona ikaigua gutahika nani kuigana ngoro ona ndũgĩtahĩka ndiwĩraga andũ atĩ ndũnyendete na nĩ sawa ũcio ti ũndũ mũnene no nĩ kwenda ũmenye niĩ Seka Junior kũmena gwaku no gwatũ kũmena gwaku no gwatũ tondũ ndirĩaga kwanyu ndikomaga kwanyu iwe ũkahe muoyo kũmena gwaku no gwatũ mwigariko mateke ndaci-inĩ nĩ haha na mere karitũ tamaga kwĩ mũndũ ũkomenete ũguo bure Maina ya ng'irainĩ na Samburu manjĩraga kaingĩ no ndiĩtĩkie atĩ kũrĩ mũndũ ũmenete tu no kũmena gwaku no gwatũ kũmena gwaku no gwatũ tondũ ndirĩaga kwanyu ndikomaga kwanyu iwe ũkahe muoyo kũmena gwaku no gwatũ Wajetuma Siwo inde tene rutagio kũĩ gĩkĩ kĩhiko nĩ kĩarema mwĩrĩ ndigĩtie ndĩ rĩmwe nĩ kũrumio nĩ njeri gĩtutha muoyo wĩ hatĩka-inĩ nĩ tharo kwĩ njeri gĩtutha irĩrĩ ciothe nĩ itangire nĩ kaba ingĩahikirie njege ndũre niĩ ndĩgĩtaga mĩgue Ngai aingĩahikirie njege ma maya monaga rĩrĩ urĩrwo akunda iria rĩkaga gata rĩgakũgwa ngauma mbĩa na gwĩkĩra tũri ndabane muoyo wĩ hatĩka-inĩ nĩ tharo kwĩ njeri gĩtutha irĩrĩ ciothe nĩ itangire nĩ kaba ingĩahikirie njege ndũre niĩ ndĩgĩtaga mĩgue Inoros Finest DJ McGeorge Msaperi maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke mamĩrengaga na rũhĩ ngona tarĩ rũhiũ rwatinia kũrereria ngima kanua arĩaga toyo rathama muoyo wĩ hatĩka-inĩ nĩ tharo kwĩ njeri gĩtutha irĩrĩ ciothe nĩ itangire nĩ kaba ingĩahikirie njege ndũre niĩ ndĩgĩtaga mĩgue tũrĩ nawe cingo tũikaranĩtie metha ĩmwe we mwena ũrĩa ũngĩ na niĩ ũyũ ũkĩnjarĩria ngakĩra wĩrorire tu na maitho nĩ maingĩ ndirikanaga maingĩ wana nduria ngoro tũtanakinya kwendana na nĩkĩo wonaga rĩmwe njũkaga na ngoma ciakwa wandũta igoti ngakĩra wandehera irio ngaikia nja icio ciaku Ngai ndamania nganja gũgũta mũkũbo nĩki nĩ mwĩrĩ agatagwo tũcukuru no ti baby ibeka mũthuri ndaririkana hĩndĩ ĩmwe tũtona tũnini ciko tũnarata kwa rũĩ-inĩ magĩthamĩra mĩtaga narithoni gwĩtũirĩtu ndaikarĩte kanyaki-inĩ nawe na kazini ciaku mũgĩ kana mĩtũngi ndatũrĩtwo mũno ciko mũikara thĩ kwĩrorera mwana magĩcanjamũka mũno ũrĩa mareka wega mamĩtaga na marĩtwa nyeki-inĩ ngĩrutia nditi ndarogire kuota kĩũrai atĩ nĩguo ngũgũcirĩrie
wega kanithemwe agemetio nake biũ nawe wathiaga wengi irigĩtwo na Ngai abau tũkĩwakũrũkia mwaka gwitũ gũtiarĩ na kĩaca tũkire na ruci wanyui ndingĩrũgia mwaka toro nagũcaririe na maitho ngĩkwaga na ndũkũingĩha akinya na yuthi kũina ngĩkuona raini ya mbere tũrĩ mũrigainĩ nake Ngai hinya tendiaririe mwarĩkio kĩhoya rwĩmbo ũyũ kĩmwĩta mũine nake Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Koria makatea, nie moro wangasi, inyie ndomererie no, kore mutumia ndahiketie. Teta minyani, kegu yakaga irigoi, korona nyoekana, rucio nirikoroka gutemo ndomererie no. Gokinyire ariori, Esther mwari wa Ndii, ngĩkũmenyithia nĩndakwendete ndũmĩrĩrie nwe. Gokinyire ariori, Esther mwari wa Ndii, ngĩkũmenyithia nĩndakwendete. Ũthamaki wa Rome ndũgathira, njũng'wa mũndũrũme mwakendere aikarĩrwo nĩ ũngĩ. Ndaimagaraga waiga mbaka nĩciathiĩ mbĩano ciĩtaware na ndainũka mwathani arogocwo ũkaĩmĩrio kae pole cia wendo woi mwarĩ wa Ndii hĩndĩ ĩyo ũnyumĩkĩire kĩirũ ũkaĩmĩrio kae pole cia wendo woi mwarĩ wa Ndii hĩndĩ ĩyo ũnyumĩkĩire kĩirũ. Arũme kwĩna mbu kimeitwo miuge kana inyuothe mũkome thibitarĩ manĩ cukari kana inyuothe mũkome thibitarĩ nĩ ngoro cianyu ĩkũrumia nĩ harĩ na ũgwati ndemethio ndĩrona maica marũme aingĩ marĩ aceke biũ ta uthi nĩ harĩ na ũgwati ndemethio mbona ũrĩ mĩrango-inĩ kwanyu mĩciĩ. Mwigariko matekendacine ni haha Gũkoma nĩ thĩna nĩ citureci macia wĩra-inĩ kahinda kanini njaraga kanja gũcenjia mocithi marima arũme kwĩna mbu tondũ Kamau ũrĩa mũthekagĩrĩra atĩ nĩatigĩte itherũka rĩmwe aigana ta nguona na gũkwĩtwo no nginya nĩenjoga o nuthu ona gũtheka karĩ ikanie na thĩna Ngai akũherori gĩtuĩka ruo marokorara gũgĩthiĩ na tuko tondũ ndereba nĩahũra thimũ ĩtũrĩkĩire magũrũ kauro mũtumia nakĩa kanjia gũthita atĩ akerwo nĩũngĩ atĩ mũthuri wake ndararaga nja gĩkinyaro rĩa kaigani mathũku ũgũthiĩte gũcaria iki. Arũme kwĩna mbu kimeitwo miuge mobairo yaku ĩkanjia gũthomwo nĩo andĩkĩte communication ciaku igatambota gwaku yarĩ borithi wanyothi na nũ wakũmunia nũ waendithi nũ na wamaria ciũria tabote ũkanya kũĩnja ta waikania wetũmire kwa ngoma igerero. Ulisema ati sina pesa, ulisema ati sitoweza, ukaniwacha nenda peke yangu. Sasa mama we, nalia mwenyewe, mama leo mtoto wangu. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Gizemon
sitoweza ukaniwacha nenda peke yangu. Sasa mama we alia mwenyewe ana riu thaa thita ya miaraho ihitukitie ndagika 45 ni kuga tuna ndagika 15 tu mbere ya tuiguite mohoro ma thaa mugwanja. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Makamishna arĩa mendekithĩtio kamĩtĩ-inĩ ya IEBC nĩ hĩndĩ marathũrimwo nĩ mbunge. Mbeũ njĩthĩ kũnyũrũria mĩario ya Ruto ya kũhoya Kenya ũrekeri. Ana andũ 110 nĩ moragĩtwo nĩ munĩko wa kĩguũ bũrũri-inĩ wa Nigeria. Amacio na mangĩ maingĩ mekuo. Nĩ tũgũthomerwo na njĩra ndaya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Maina hĩndĩ ĩyo cigũkorwo arĩ Inoro mĩaraho thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Wakaiga yo ng'ombe ici ciaku kaĩ citakenia muno na cianyoroka ngothi kunyoroka kare maguta ũrambĩrĩria gũcihaka ai ciume igĩrĩ thiru ng'ombe ici ciaku ciragĩthararĩte gũtharara kaĩ tarakĩmenyire thiri nĩ Force 1 ati Force 1 eni Force 1 nĩ ndawa ĩna hinya na yũragaga mĩnyoo ya mĩthemba yothe ũringithanĩtie na ndawa iria ingĩ cia mĩnyoo rĩ. Force 1 ĩkoragwo na cobalt na selenium iria itũmaga mahiũ magĩe na appetite na oho igateithia kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ na gũtũma mahone na ihenya. Force 1 no ĩheo mahiũ marĩa mahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na tũcaũ na tũũri. Nawe mĩnyoo mũthĩ nĩ kũnyinamĩria ndathiĩ kũgũra Force 1. Force 1 nĩ ironekana na ithimi itiganĩte cia Force 1 Super na Force 1 Plus duka-inĩ ciothe cia ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. Force 1 kuma Highchem Essentials. Thibitari wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ maragwetera ũthũrimi wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kuma tarĩki 21 mweri wa gatano nginya tarĩki 18 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũyũ tarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na 4 kaunti-inĩ ya Nyeri. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyeria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre bara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana twarĩrie kũgerera email research@kutrrh.go.ke. Everywhere you go in Kenya, Coop Bank is there. You go to the east, they're there. You go to the west, they're there. You go to the south, they're there. You go to the north, they're there. The north? Yes, the north. Don't you mean the north? No, I mean the north. The north. The Nord Mall in Ruiru. Coop Bank's newest branch has arrived at the Nord Ruiru, the new mall along Ruiru Kamiti Road. Karibuni tufanye biashara. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda Jumamothi mundu okagwo akiinagira kumomothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke handa mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue
na ngĩgĩkorwo nĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamu mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtio guo rĩ gaimagara na rũrũ maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke Rĩu kwaria ma DJ Mark George nĩ atuhutĩria cia gũtiriha ithuĩ nĩ twambĩrĩria gũtheka kwĩ ng'aũrĩra twĩna Wanyambura wa Vision 2030 na ningĩ ngari KDA 598A ya GMT Sacco ĩmĩtambo-inĩ na ndereva etagwo wa mami konda etagwo Mũrago acio nao nĩ megwetherwo ahiki acio megwetherwo ahiki kuma kũrĩa India na rĩu ndarora mũndũ ũgwĩtwo Mũrago ndaruthĩrĩria na maitho makwa ma ngoro ũcio ndangĩrega bulbul nake ndereba kwaria ma ucio kwaria ma arenda shiristi o eri nĩ tũkũmabanga o mũndũ agĩe kĩũmbe gĩake mũndũ gwĩtwo Maseboro Peace onake arauga tũthiĩ kwao ekũrĩa gwĩtagwo Pioneer Timber kũrĩa stage ya Mobi nona ningĩ mau mothe magĩthiĩ na mbere ũhiki wa DJ Mark George nĩ warũgamio kwa ihinda na nderwo rũgame ũrarũgama nĩ tondũ wa professor ũrĩa ũgwĩte rĩu ũhiki gũtirĩ ũmũthĩ DJ Mark George nĩ megũkorwo makĩaranĩria maranĩrie na ahiki acio mũgwanja endaga maiguana Saturday weroka hatirĩ ũndũ ũngĩ no ũhiki moja kwa moja matũranie mendane o kwendana no kwa ihinda rĩrĩ ũru wa DJ Mark George ti arũmĩrĩre Natasha wika ti arũmĩrĩre Sari wika ti arũmĩrĩre Shiristi arĩ wika ti arũmĩrĩre Bulbul aramaguĩ mothe no nake mũhutithia acio ahiki acoke ambĩrĩrie kũgucia ihinda ithuĩ tũkũmũhũra mbara njeke ta uthi nombe tũthiĩ kwao under attack. Oh my God, we are under attack. Woi. Lord, yeah. Oh, Mrs. Brown, Mrs. Brown, Mrs. Brown, Mrs. Oh, Lord. Oh, Mrs. Brown, Mrs. Brown, wanna hold right down. Mateke dashine ni haha. Oh, Mrs. Brown, you're too wicked. Hey, hey, hey. Oh, Mrs. Brown, you can't hold right down. Lord, under attack from friend foe. From Mrs. Brown, mũndũ gwĩtwo Mbui Wangari kuma kũrĩa gwĩtagwo Ituramĩro mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Shosho Julia Duarte MC Sonko Stella Francis Wajehia wa Gakio na mũndũ gwĩtwo Terry Njeri Morris Kenyua John Berere we are under attack Lord Almighty I couldn't take the deal that they were giving, so I walked right out their door. Now Mrs. Brown, them a frown. I call that goose is gone. She planned a secret to war. Said she wanna even the score. Inoro's finest, DJ Mark George Msaperi. Lord, yeah. I'm Mrs. Brown, Mrs. Brown, Mrs. Brown, Mrs. Oh, Lord. I'm Mrs. Brown, Mrs. Brown, wanna hold right down. No, I don't know. Oh, Mwigariko, mateke dashine ni haha. What she did, but she made
this way. I don't know what she did, but I love it anyway. She is my sweet cherry. Oh, yeah, she is my sweet cherry. Every time she comes around, my whole world comes tumbling down. Every time she comes around, my whole world comes tumbling down. People saw me on the street, they think I'm a different man because of the way I flex. No, they just can't understand that I've got a woman to give me love more than I can stand. So if they see the change in me, it's more than I can say. Cause I don't know what she did, but she made me feel this way. I don't know what she did, but I love it anyway. Cause we fed up and tired of your madness. Cause you never mind your own business. Now we fed up and tired of your madness. So you better mind your own business. I got a right to be what I wanna be. Why you blocking my way? You put me under pressure. Money ruining my day. Even the way I walk and talk, I see you want to complain. I'm a victim of your bad style. Stop picking on me. Now I'm a fed up. Yes, me man, I'm fed up and tired of your madness. Cause you never mind your own business. Yes, we fed up. Everyone are fed up and tired of your madness. So you better mind your own business. Not your obligation to be watching every move I make. I got a life to live, so give me a break. If it is me personality, you got no right to judge me. Back off. Mundu witagwo Shikoga Kere Super Girl arauga tumugeithĩrie